ngiri 500 cia kuruta wira. Comprehensive insurance mieri 3 ya kuruta wira utekuriha ngombo na urihe na nginyagia mieri 72 ukiriha kahora kahora. Tukahitukwo nĩ mweke ũyũ tucerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Netuva wa mathako. Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩire wega ũtarĩ na kaũru na ũrĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ 1-2 o nginya ihaaro-inĩ ciitũ tuone na ciana ciatumĩire gangara o ũndũ ũmwe na gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Njorua ya kũmigĩrĩra kĩharo ta Rucia agĩthiĩ kũrũgamia ũhiki na gũthiũrũrũka ta mbira maita 12 nĩ rĩhenyera mita 5,000 na maita 25 nĩ rĩhenyera mita 10,000. Etagwo Vivian Cherio tahota gũcuria iratũ ciake itara ihinda rĩtarĩ kũraihu thutha wa kũigua mwĩrĩ wake rĩu harĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkururia nĩ ũratũma akorwo agĩtekũhotana thĩinĩ wa mahenya marĩa akoretwo akĩhanyũka. Arĩtie ũguo thutha wa kũrĩkia thĩinĩ wa ihenya rĩa London Marathon mũthenya wa kiumia, na wona arĩkia mahenya marĩa marĩ mbere yake atirĩ ũndũ ũngĩ, ciigana no kũritaya. I'm going to do some marathons maybe. I don't have much time to run. I think I'm going to do some marathons maybe. I don't have much time to run. Maybe 2 to 2. I think maybe 1 to 2 years I will just put off my shoes and just relax. Cherio arĩkirie mahenya macio ma London Marathon arĩ namba 5 na rĩu augĩte nĩ agũkorwo agĩcũrania na kana akorirwo kĩingĩra thĩinĩ wa mahenya maya ndagĩka-inĩ ya mũthia thutha wa gwĩcũrania kana hihi nĩ ekũhota gũkorwo agĩtoria ihinda rĩu rĩa mathaa merĩ. I'm so happy for the position that I got today. I want to say that I got this chance to come to London at the last minute, and I want to appreciate London for giving me that opportunity. I want to say also I'm proud of myself. I've done a lot, and I think today to be 50th position, I'm really proud of myself. Nakĩo kĩrabu kĩa Arsenal hwaĩ kĩrĩinũkire gĩkũnjanĩte thura ta mũndũ ũguo taga mwaki na nguo ya naironi thutha wa kũremwo kũhũthĩra kĩharo kĩao wega kĩa Emirates na kũhingũrĩra timu ya PSG ya kuma bũrũri wa Faranja megangarĩre kuo na hatarĩ kũrĩa marĩgu maratiga maturunania na ngurumo wa kĩbũgũ mũkondo wa mbere wa UEFA Champions League kinyenire semi-final. Ousmane Dembele nĩ waratigire timu ya Arsenal mathamĩtie kanua ta thubana namba 8 na kũingĩria nguru ĩyo ĩramaheire ũhotani mũceke ta uthi. Bakåt och där är 1-0! Där har vi 1-0! Det är Dembélé ut till Kvaratskhelia in till Dembélé och en smart start på matchen för Paris Saint-Germain. Rĩu Arsenal kĩrĩa matigĩirwo nĩ gũkorwo atĩ manyuĩte cũrũ wĩna magi nĩguo makahota kwĩrĩhĩria igũtha rĩa thĩinĩ wa mũkondo wa gũcokera na akorwo nĩ mekwenda gũkorwo makĩenda kũingĩra thĩinĩ wa final ya gĩkombe gĩkĩ. Na mũndũ iharu-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. May Succeed 280 OD kuma Amiran Kenya nĩ ndawa ya kũragaria rĩa mathangũ marĩ na nyeki mbembe-inĩ. May Succeed ĩhuhagĩrwo rĩrĩa mbembe irĩ na ũraihu wa maru ciĩna mathangũ matatũ gũthiĩ na igũrũ na rĩrĩa kũrĩ na ũigũ tĩri-inĩ. May Succeed 280 OD yũragaga ria ta mĩkengeria, mĩhehenja, terere, nyeki ta ngothe, kĩbiringi, thangari, rotefelia na seteria. May Succeed 280 OD ĩthimagwo na ithimi cia mililita 250 harĩ mbombo ya lita 20 ya maĩ na lita 1 harĩ ĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra 0732458924 waranĩria na Andrew Guyo mũtaaramu kuma Amiran kana 0800720720 hatarĩ marĩhi. Ndũgetikĩre ruo rwa mũtwe, magego, mũgongo, icoka kana marũngo. Rũgũ ikarĩre. Panadol nĩ ũkĩhonia gĩa kwĩhokeka. Cerera nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panadol Extra kana Panadol Advance na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Ito ndanyota ũguo mwathani-rĩ, tũgwĩka atĩa? Na ndĩona twendi haha.
kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru Karuibo kari kiwe yariria kegwire njuguna ni nyotete na handi ona ciringi 20 peke yake kota igwite ohoro munene ohoro riku kamata 200 ml na mbao uguo ni kuga atiriri soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200 ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-inĩ ukamĩaga ndukireke nyingĩrio haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Inoro no irashinda Mungu Inoro kuma Gloria F1 rĩu na Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya mboga irakũra ikahana mahatha nĩ kuiganana o wega ũritũ wayo ũgĩkinyia kilo 4 nginya kilo 5 mboga ũrahanda rĩrĩa rĩothe ũngĩenda mwaka mũgima nĩ mboga ĩtatoragio nĩ ũrugarĩ ĩna mĩrimũ mboga ĩretiria mĩrimũ ta Fusarium yellow gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande ĩka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ũkagetha mboga ũroretie thoko rangi wayo nĩ ũrĩa wa kũgucĩrĩria maitho wa blue green na gucema wayo ndũngĩwĩtigithia kuhora makiria cera nduka ya Simlo Seeds Kenya ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe Simlo Seeds superior and reliable Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpu Ndago kaera Jehova ni mweya munya mareki Tondu matha makune maingendo yo agakora kara Othambia na mothobi waku nigetha njeru yo taira Tusotua thengoro-inĩ yakwa nĩtĩra wĩrũngĩ mwerũ Mwei wa gĩthima gĩũke nĩguotheria ngoro yakwa Gĩthima gĩakwa gĩtikaya kũruta maĩ marũrũ Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao Nakũrũga ndũrĩire kanua-inĩ gakuorota ngaita Ndũkae kũndũ thĩ Jehova atĩ nyume kanua gaku Kũngĩkinya nĩ kũndũ ithia ũroke njokagia mũciĩ Nĩũndũ wa tha cia kĩgongona ndũkahithĩre thiũ waku Mwei wa gĩthima gĩũke nĩguotheria ngoro yakwa Gĩthima gĩakwa gĩtikaya kũruta maĩ marũrũ Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao Nĩguo Mũrungu wendo kanyone Mũkũbuĩria ingĩbuĩria ningĩ mĩcerere oro taitu Njũrĩre rĩera-inĩ ta ndogo na ningĩ ndegwo nĩ thĩ Ndũkahithĩre ũthiũ waku atĩ nĩguo ndũkanyone Mwei wa gĩthima gĩũke nĩguotheria ngoro yakwa Gĩthima gĩakwa gĩtikaya kũruta maĩ marũrũ Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao Ngoro yakwa nĩgurarĩte ironda igũita thakame Ironda iria nĩngurarĩte irabatara mũrigiti Tondũ we mũrigiti mwega kĩrigite ngoro yakwa O nĩ ironda cia ngoro na cia mwĩrĩ we Ngai wakwa Mwei wa gĩthima gĩũke nĩguotheria ngoro yakwa Gĩthima gĩakwa gĩtikaya kũruta maĩ marũrũ Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao
gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa mathĩna na magerio ndaga nyũmba nĩingĩire nĩ kwaga gwa kũgerera kĩnyũrũri kĩrĩa ngereire nĩ kĩrĩa kĩarĩ na hana thondeka njĩra ya kũrĩra ndigathirĩre ndũ-inĩ ũyũ mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao manaunĩirie kũrũgama ciĩranĩro-inĩ Jehova Shaitani arenda gũthũngũthia ngoro yakwa ũtangano ndirĩ na ũngĩ wa kũndeithia na ndirĩ na hinya Mwathani ũndũrĩra ngoro Jehova mĩcokie ciĩranĩro-inĩ mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro tumwitaga Samiro Go rwĩmbo rwĩtagwo mwai wa gĩthima na rwatũkinyĩria wega thaa 1:32 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũikaire tũrenda kwamba gũgũtwara kũrĩa barabara-inĩ citũ rũcinĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Yes. Atiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria rĩu kuma thaa ici tũgũkorwo tũrĩ o nawe rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ũguo tũrana hamwe na ithuĩ nginya ciahande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Samiro Go na rwĩtagwo mwai wa gĩthima ngehoka ũkiumagara rũcinĩ na ũgĩcoka Mwathani nĩ agũkorwo tũranĩte hamwe nawe. Reke twambe tũkinye kũrĩa barabara-inĩ citũ tũmenye ũrĩa gũikaire tũkĩambĩrĩria na gũkũ Central Business District. Hagari ya traffic. Kuri we ũrathiĩ kana ũrenda kũingĩra na taũni kũrĩa Ngara harĩa Kahama kũrĩ na kajamu kanini no ngari nĩ irathiĩ. We na ũrenda gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa Tom Mboya Moi Avenue na kũrĩa kũrigicĩirie no ingĩrĩre barabara ĩrĩa ya igũrũ kũingĩra taũni kũrĩ na kajamu kanini ũgĩkinya harĩa Koja ngari no irathiĩ mdogo mdogo. Ũngĩenda gũthira Westlands no ũhũthĩre Forest Road kũrĩ na kajamu no kũrathiĩ na harĩa hangĩ hothe ũngĩkorwo gĩkwamĩte no gũtũmenyithia kwĩtũkĩra 22989. Mũikari wa Kiambu Road barabara cianyu mũthenya wa ũmũthĩ cihana taũ. DCI nĩho barabara kana nĩho jamu ya mbĩrĩria harĩ na bump irekĩrirwo harĩa ũguo ũkĩingĩra harĩa thibitarĩ-inĩ wa AAR harĩ na jamu cia harĩ na Rambo strips na nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo bumps na hau ngari nĩ irauka kahora ũguo gũkũ nginya DCI kũrĩ na jamu mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ningĩ kũingĩra harĩa Thika Road kuma Allsops ngari iroka inyitanĩte kũnyitana no igagĩũka gũkĩrekanĩria harĩa mũhunguru wa gũthiĩ mwena wa Bangainĩ oro ũndũ ũmwe na kũingĩra na Murang'a Road. Ũguo nĩguo barabara citũ cikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũrũmĩrĩre mawatho ma barabara, reke tũbuate matawa, reke tũkorwo tũkĩheana itĩo kũrĩa barabara-inĩ citũ. Hagari ya traffic. Bas reke twambe tuthiĩ rĩu kũrĩ mũrĩmi nĩgetha tũmwarĩrie kuma kũrĩa Botakem nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu mũrĩmi tũrenda gũkũrorera ũrĩmi waku ũgacĩre wagĩre magetha maingĩhe ũranwo na hathara ũtige gũtuĩka atĩ we ũrekĩra indo ciothe mũgũnda no ndũrĩ kĩndũ ũngĩgetha. Ta rĩu mũgũnda waku wa mbembe nĩ tũĩ ũrĩa kwagĩrĩte. Mĩgũnda rĩu nĩ ya ngirini, mbembe ona nĩ irakunĩka maru rĩu na nĩkĩo nacio ngũnga nĩ ikuona gĩtumĩro. Ngũnga rĩrĩa ciagwa mũgũnda cirehaga wanangĩki igatiga ciathũkangia na mũrĩmi agatigwo agĩtara hathara. Nĩkĩo tũgũcinina na Amito 5.7 WDG. 5.7 WDG Amito ĩno nĩ ndawa ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri gũtigĩra atĩ nĩ kũhukia kĩndũ gĩgwĩtwo ngũnga na matumbĩ macio na tũkwĩraga tiga gweterera nginya rĩrĩa ũrĩona mbembe ciaku nĩ cianangĩka mũno. Aca hĩndĩ ĩrĩa waigua itũra nĩ kuoneka kana wathiĩ ũkona ta kwĩna ndariri, hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ gũteng'era nduka-inĩ wĩtie Amito 5.7 WDG. Nĩ wega kũgitĩra ona kũrĩ gũtuĩka atĩ rĩu nĩ gũciũraga ũroraga. Rĩu tathiĩ ũhuhĩre mũgũnda waku ikũhuka na ithire na matumbĩ macio na no ĩninaga tuta absoluta ĩkanina thrips, red spider mites na leaf miners. Nĩ wega ũtukanie Amito 5.7 WDG
umetukania na Sky Seal Gold. Sky Seal Gold tukuraga ni ya kunyitithia makiria etendere na etuike ni ya ihuga erute wira wega ni koragwo na githimi gramu 5 hari lita 20 cia mai no coke utukania Metro 5.7 WDG utukania na Sky Seal Gold. No nayo Max Grow turaugire thini wa level oil, the stage oil, the haria cia kunuka cia babata acioka kurutira kiro igioka kuruta matunda riu turakwiria Max Grow ni foliar fertilizer egucagio ni mimera kugera mahuti na yagucio ni mimera kugera mahuti riu igateithia mumera guthondeka irio makiria na ikagia mathango maingi koguo mumera waku gatuika ni wahota kugia irio wega. Ni koragwo na nitrogen, phosphorus na potassium koguo ni teithagiria kuiganania amino acids mimera-ini yaku. Tukania Max Grow na Sky Seal Gold nigetha uhote gutika ni wona ugaruruku. Max Grow ukomiona duka-ini yaku na kwanyu na yuka na ithimi tiganite 0725 504039 niyo namba ya Muriuki mwaririe nigetha aguteithiririe na maundu megi urimi. Nyokabine jowe murimi ni heide warimite bebe na warimite bebe haria hanyu he gwitwo mugutha. Yes. Bebe iria urimaga hihi ciaku cia kuria no ni kuri andu makoragwo makirima bebe cia kwendia. Nikio gukuririkania murimi wothe ni abataraga mundu ungimuteithiriria hari kumiria magetha make maria akugetha nigetha tware tauni. Kana ni bebe iria twitaga cia mikohoro kana bebe iria nyumu kana wi mutu riu ni ngari ri kurabatara. Urabatara ngari imwe muri koragwo mukirutithania wira nayo etagwo the Toyota Hilux. Ni ngari ya kumuthikiriria yakitwo ni tondu waku we murimi ni koragwo igiguteithiriria gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi na ndiri hindi gakugwithia oro na hanini. Ugienda single cab, ugienda double cab, ugienda 2.4 liters kana 2.8 liters engine kana manual muthikiriria na ugienda kane automatic kana ni manual 2 wheel kana 4 wheel Toyota Hilux ni tumiugaga kana tugaga ni kwira wothe. Na nikio turakwira Sifa Mobility mari gwataniro na KCB ni marakuhe mweke wa kwigurira Toyota Hilux. Turaria horo wigie kurugamirirwo kibesha no kabo kanegerwo ciringi 500 urutage wira nacio. Icio ni besha ire tugaga cia working capital. Ni makuhega insurance cover ni comprehensive na mieri 3 ya mbere rukwamba kuriha undu uria ungiru ningi muthikiriria wina mieri 75 ya gukorwo kiriha roni roro. Na oya namba eno 0800723222 ni ndo horo makiria na no twende gukuririkania ati ngari ire guguteithiriria tienge ni ngari ya kuma gwa Sifa Mobility etagwo Toyota Hilux. Ugietereire ki angikorwo duete ngari no mioe muthenya wa muthi na ni ukuona utiganu munene wa kirorenda gukorwo gikareke twambe tuikirie oro hanini na tugicokereria ni tuguthie kuria kuri Pastor Paul Kuria marina muthuri ogwetwo Zakari Wadar. Nono gukuririkania umuthi ni muthenya wa Wednesday tuwitaga WCW tukoragwo na maundu megie ugima wa mwiri ni tugukorwo tukinyitanira na ndagitari Irogo nigetha tumenyithie horo wigie mirimu iria yukaga na magego. No reke twambe tuhiuke moja kwa moja tunyitanira na Pastor Paul Kuria na tugicoka ri tuke tuigue uria ugima wa mwiri wikarite. Uguo muthi ni tariki 30 muthikiriria ni muthenya wa muisho wa mweri uyu wa kana. Matuko merikanaga ni ngorereri na hatikiri undu ungi agikorwo wi hau muthikiriria na ni ugikoretwo wi ugikiuria uria kurathie ukinyitie maundu ha mweri 30 ni umuthi ti rucio ni umuthi. Uguo mweri uyu ni guthira rathira rucio ni ngai rucio ni holiday neguo tomorrow is a holiday. Haya ke nadogoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Wadaro eho uguraga nyamaku hanyamari nguraga haria ndakora inoreire kutondu kwenda atia gwenda gukwira atiriri na ne guthima thimoi ugathimure Wadaro buciri ciothe ciendagio nyama niguo problem ni uria uraruga yaku. Thina ni murugire no nyama no nyama na riu tondu nguraga haria gardens ha njugu na wa gardens ri ndionaga mundu ucio waua ha njugu na tathimaga ni nanie nguraga ha thiongo haria muthure niguo no riri ndagura hau ona ingicererwo ngure hangiri ni dipendaga ya rugo atia niguo ni murugire tondu ngino aruge choma ungichemusha ungifry wet na dry ndugitie utindo ngicambia mukaguo haya
Ono nyama. Mutiganu ne murugire. Murugire. Mundu ni aruge yake uri kwenda kuri. No ai ko mugirie maguta na ndagitari ri. Terukia. Itherukia. Ri ko ri nyama. Igithiete no nyama. Igithiete ro nyama. Tutikiorane. Eneguo. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Kwenda ũmũthĩ kũgeithia mũthuri oro ũndũ ũmwe na nginya mwanake ũcio na kahĩĩ kau gathikĩrĩirie nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ ciĩga ciake kana reproductive system ya mũndũrũme, nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo testicular torsion kana gwĩthiũra kwa mbegũ ya mũndũrũme. Ũkoria nĩ atĩa? Dr. Patrick Muigai Mararo, Equity Afya Medical Center kũrĩ mwena wa Uphill oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Thika, reke atũtarĩrie makĩria nĩ amu nĩ mũtaaramu kana specialist arĩa metagwo urologist. Ndakwĩthia mũthikĩria wa Inoro FM njĩtagwo Dr. Muigai Mararo na ndĩ ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo na nĩwe wĩtagwo consultant urologist. Ũmũthĩ mũthikĩria ndĩratwarĩria ũhoro wa gwĩthiũra kwa mbegũ ya mũndũrũme na nĩ kuo na gĩthũngũ gwĩtagwo testicular torsion. Now kĩrĩa kĩratũma twarĩrie ũhoro ũyũ ũmũthĩ mũthikĩria nĩ tondũ ĩkoragwo arĩ emergency kana nĩ ũndũ wa hinahi na nĩ ũndũ wagire gũtangĩkĩrwo na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka, tondũ mbegũ ĩyo ĩngĩthiũra na ikare ĩthiũrĩte ũguo nĩ ĩkuaga, na yagĩkua rĩ mwana ũyũ wa mũndũrũme nĩ kuuga atĩ mbegũ ĩyo yakua rĩ ndakahota kũgĩa ciana ciake, especially cingĩkua cierĩ. Na nĩtuonete andũ maroka mbegũ ciakuire cierĩ no na matiamenyaga atĩ thĩna ũcio warĩ ho. Thĩna ũyũ rĩ ũrehagwo nĩkĩ? Maita maingĩ nĩ ũhoro wa mũmbĩre, atĩ ũgakora ũrĩa mbegũ ĩyo ĩkoretwo ĩikarĩte hau rĩ ndĩrĩ na kĩndũ kĩmĩnyitĩrĩire, koguo no yũke ĩthiũre o ndagĩka o yothe. Na maita maingĩ gũtirĩ kĩrĩa kĩmarĩhaga ũndũ twĩtaga spontaneous. Rĩrĩa rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ kũringwo aringwo no aringwo nĩ mũbira, kana akorwo ũndũ gwĩkaga ũndũ araruta wĩra mũingĩ mũno, ta rĩngĩ nĩ gũteng'era gũteng'eraga acoka rĩu aigua ruo harĩa mbegũ-inĩ. Maita marĩa maingĩ nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ nĩguo ũrehaga thĩna ũyũ wa gwĩthiũra kwa mbegũ ĩno ya mwana ũyũ wa mũndũrũme. Ũngĩmenya atĩa hihi atĩ ena thĩna ũyũ? Ũndũ wa mbere nĩ ruo. Nĩonaga kana nĩ iguaga ruo rũnene mũno rwambĩrĩria mbegũ-inĩ ĩmwe, na ruo rũu rũthiaga rũkĩongagĩrĩkaga rũgĩkinina mathaa 6 rĩ rũkambia kũnyiha. No hĩndĩ ĩyo ũkoragwo arĩ thĩna mũno tondũ rwambĩrĩria kũnyiha nĩ kuuga atĩ thakame ndĩracera harĩa mbegũ-inĩ na mbegũ ĩrĩa nĩ yambĩrĩirie gũkua. Ona yaikaikara rĩ no ambie kuona nĩ yambia kũimba, na no makorwo magĩtahĩka kana kũigua kĩnyiria, kũigua nĩ arenda gũtahĩka kana ruo. Na rĩmwe nĩ makorwo kinya na ruo haha thĩ wa nda, ũgakora ruo rũrĩa ona rũtirĩ mbegũ-inĩ rwĩ harĩa nda-inĩ. Maita marĩa maingĩ nĩ atĩ ciana ici ikoragwo ciĩ thukuru hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ ũrahanĩka, koguo mathiĩ he nurses maheagwo ndawa cia ruo, na maita marĩa maingĩ akoragwo arĩ ciana cia high school kinya kĩndũ mĩaka 21 ũguo nĩ ũmonaga thĩna ũyũ mũno. Koguo we wĩ ta mũciari ũngĩkahũrĩrwo thimũ wĩrwo mwana waku ena thĩna atĩ mbegũ yake nĩ ĩratura, thiĩ ũmũgĩre thibitarĩ, ndũkauge nĩ aheo ndawa, mũgĩre thibitarĩ ũmũtware ahe ndagĩtarĩ. Ũngĩmũrehe kwĩ ndagĩtarĩ wona twarora rĩ nĩ tũkoraga mbegũ ĩna ruo mũno na nyimbu. Maita marĩa maingĩ nĩ atĩ ona tũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, tũtimatũmaga laboratory kana ona tũkahũra mbica, tondũ wona yakĩria mathaa 6 mbegũ ĩyo no gũkua ĩkuaga. Koguo kuma ruo rwambĩrĩria yagĩrĩire gũthondekwo within 6 hours, na gũthondeka nĩ gũthiĩ theater ũkahingũra harĩa ĩthiũrete rĩ ũkamĩthiũrũra igatiga gwĩthiũra, ũgacoka ũkoya rũthi ũkamĩnyitithania nĩgetha ndĩkanethiũre rĩngĩ kana thĩna ũcio ndũkanacoke rĩngĩ. Na tugaga nĩ kaba ũtware theater ũkore ndĩgwĩthiũrete nĩ thĩna ũngĩ, handũ ha weterere wage kũmũtwara theater ũcererwo ũkore nĩ ĩkuire. Ĩtagwo testicular torsion. So ũngĩkaigua mwana waku wa kahĩĩ nĩ ararĩra ruo rũnene mũno rwambagĩrĩria thĩinĩ wa mbegũ yake, ndũgeterere, mũgĩre ũtware thibitarĩ, tondũ wona yakĩria mathaa 6 mbegũ ĩyo maita maingĩ nĩ gũkua ĩkuaga. Rekei tũcaĩrĩre mwana ũyũ wa kahĩĩ, testicular torsion. Njĩtagwo Dr. Muigai Mararo, consultant urologist. Ngai mũrathime. Nĩ waigua ũhoro, nĩ ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga kwĩrora mũthuri ona nĩgetha wonekana hita rĩngĩ mbegũ ciaku itiĩthiũrĩte oro ũndũ ũmwe na njĩra yaku nĩ njega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũrorwo. Ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo harĩwe na kũrĩ bũrũri, ũcokagĩrie Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na uikare wega. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani
nikichill mtaani na wapi kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha Nĩngwenda tũcoke o harĩa tuma twarie na andũ a Botakem tũkwambĩrĩria no horo wĩgiĩ kũmenyerera mĩgũnda itũ. Reke tũrũe na tũtambi. Ithuĩ tũtambi tũrĩa tũkũranĩtwo nĩ tũkwaribia ũhoro wa ũme, nĩ tũkwaria ũhoro wa leaf miners, tũkwaria ũhoro wa tũgunyũ, mũthigiriri, nĩ tũkwaria ũhoro wa ndendũ. Mũgũnda waku rĩrĩa ũrĩmĩte irio ikagĩra, ikatuĩka nĩ ciarirũka, tũtambi natuo rĩu tũkaga rĩu tũgatuĩka nĩkuo tuona gĩtumĩro, ndũkae gwĩtĩkĩra tũtuĩke atĩ rĩu tũgũikara oro hau. Rĩu ndũkae gwĩtĩkĩra tũthũkangie mĩmera yaku. Nĩ tondũ Epic 130 SC kuma kwa Botakem mekĩte ũthuthuria magathondeka ĩrĩa makwĩraga nĩ dual molecule rĩrĩa ĩrarũa na tũtambi ĩrũaga na njĩra igĩrĩ. Dual molecule nĩ kuga nĩ kũrĩ systemic ĩrĩa ĩtuĩkaga wahuhĩra mĩmera ĩkagucio nĩ mĩmera ĩgacoka ĩgatuĩka atĩ rĩu rĩrĩa gatambi kaomba hau kana gathiĩ kahute na mũmera ũcio ĩgatuĩka nĩ yakoraga, na nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo contact ĩrĩa nĩ rapid knockdown. Ĩno ĩringaga yaninĩte nĩ tondũ ĩhuhagĩrwo direct ĩkahutania na gatambi. Na tũrakwĩra ũrabatara Epic 130 SC gĩthimi kĩa mililita 10 peke yake harĩ mbombo ya lita 20 cia maĩ. Yonekanaga na ithimi itiganĩte na Epic 130 SC kũrũa na tũtambi nĩ namba na nĩ wega ũmĩtukania na Sky Seal Gold. Ũbataraga o mililita 2 nginya 3 harĩ mbombo ya lita 20 cia maĩ cia Sky Seal Gold, no tukania na Epic 130 SC. Nayo Beloti 720 WP nĩ ũndũ wa kũrũa na mĩrimũ, nĩ ũndũ wa mbaa thĩinĩ wa mĩmera yaku ta nyanya, waru, minji, mĩciri gatagate wa mĩmera ĩngĩ. Mũgũnda waku ũratigĩte wa green hwaĩ ũgĩcoka gũka rũcinĩ ũrarigwo makanyakanya nĩ make ũkarigwo nĩkĩ ciaira ĩgithĩ mbaa nayo ĩraire ĩgĩcigũtha ndũgitĩre. Na nĩkĩo tũkwĩraga Beloti 720 WP kuma kwa Botakem wamĩtukania na Sky Seal Gold nĩ gũkũrutĩra wega mũno. Ĩkĩra Beloti 720 WP gĩthimi kĩa gramu 50 harĩ mbombo yaku ya lita 20 cia maĩ. Coka wongerere gĩthimi kĩa mililita 2 nginya 3 kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Sky Seal Gold, huhĩra yũkaga na ithimi tiganĩte 0725504039 mũriũkia haha nĩgetha aranĩrie nawe. Bas, na niĩ ndahiũka moja kwa moja nginya kũrĩa kwa atwarithia a ngari. Shujaa wa kazi, shujaa wa kilimo, shujaa wa mjengo, shujaa wa mazao, shujaa wa usalama. Turaria horo wa ngari, na ngari ĩrĩa turaria horo wacio nĩ ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Ĩno yakĩtwo kana ĩthondeketwo na endagio nĩ Toyota Mobility na ĩkoragwo ĩgĩtiria maũndũ maingĩ. Nĩ ngari ũngĩhocia harĩo, nĩ ngari ũngĩnyitĩrĩra harĩo na njĩra njega. Nĩ gũgũcokeria mbeca ciaku na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, kana ũkwenda single cab kana double cab 2.4 liters kana 2.8, ũngĩenda manual kana automatic, ũngĩenda 2 wheel kana 4 wheel drive. Ĩno no ũrutithie wĩra o wothe. Sifao Mobility marĩ ngwatanĩro na KCB makũhũthĩirie maũndũ nĩ tondũ wenda kwĩgwatĩra ngari ĩno ũgũthiĩ kũrĩa ũheo ciringi 500,000 ũheo rũni ũgũrĩrwo ngari ĩno ũcoke wombwo ciringi 500,000 cia gũtwarithia na mbere biacara ĩno yaku. Ĩna comprehensive insurance cover, mĩeri 3 ya mbere ndũkwamba kũrĩha, wĩna mĩeri 72 oro ũguo tu, na ta ũguo tu nĩyo tugaga nĩyo njega in the market. Ũngĩenda kũmacerera marĩ kũndũ ta Mombasa Road, Thika Road mekuo, kũrĩa mwena wa Nanyuki, mwena wa Nyeri mekuo, namba nĩ 0800723222. Andũ aitũ a nyũmba ya Gĩkũyũ nĩ mendete ngari ĩno tondũ aingĩ ao nĩ arĩmi, aingĩ ao makoragwo mĩako-inĩ, aingĩ ao nĩ marutaga mawĩra ngũrani. Ona mũndũ ena Range Rover nĩ acokaga akagũra ngari ĩno tondũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩmũteithĩrĩria maũndũ na njĩra njega. Ũhoro makĩria namba nĩ weno 0800
wina namba haha nĩyo ndĩrakuthomera 723-222 0800-723-222 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Ĩno nĩ ngari njega na nĩ ngari ya gũgũteithĩrĩria na njĩra njega gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Nake mũrĩmi athiĩ gwake mũgũnda reke bange wega tondũ Botakem nĩ mũrũmbũĩtie rũcinĩ. Rĩu ithuĩ tũrenda kũrũa na mathĩna ma mũrĩmi wa kahũa nĩ tondũ nĩ tũkwenda kahũa gake agatwara wakorwo nĩ gĩthĩi-inĩ kana harĩa itinga-inĩ agatuĩka atĩ we ndanacokithio na kahũa gake na kwĩrwo ũrĩa agatarĩ karũmbũiye na gũtuĩka atĩ we rĩu ona nĩ ararigwo egwĩka atĩa. Atonya mũgũnda ũrwarĩte wothe nĩ ũrĩa ũrekereirio Bench 300SC mũrĩmi nĩ ũkuona CBD nĩyo twĩtaga coffee berry disease, nĩ ũkuona coffee leaf rust, nĩ ũkuona ũhoro wa bar nĩyo tugaga late bright, ona thĩinĩ wa kahũa gaku mũrĩmi wa kĩreka ĩrĩo ĩthũkange nĩkĩ kahũa gaku na nĩko biacara yaku rĩ, rĩu ndũkahuhĩre Bench 300SC neno tũkwĩraga ĩgitagĩra na ĩkahonia na nĩkĩo ĩninaga mathĩna mothe ma fungal thĩinĩ wa mĩmera yaku ya kahũa. Ũbataraga mililita icio 20 cia Bench 300SC ũgacoka ũgatuĩka atĩ we nĩ wakorwo ũkĩhuhĩra no cokerithie thutha wa ciumia 3 nginya 4. Nĩ wega ũtukanie na Sky Seal Gold nĩgetha ĩnyite wega. Ĩno tũkwĩraga nĩ sticker, spreader na weta ĩgatũma mũmera waku ũhote gũtuĩka nĩ wahũthĩra Bench 300SC nĩgetha ũnine mĩrimũ ĩyo. No nayo Azatone kahũa nĩ kararuta kĩro ndengũ nĩ mboco nĩ minji. Good morning mũrĩmi wa nyanya, aikaria Nyandarua waru itari atĩa, nĩ ũrĩ wona irutĩte kĩro igacoka igatuĩka gĩothe nĩ gĩaitĩka. Ndũhuhĩre Azatone wone ũtiganu ũkũgĩa magetha maingĩ, kĩro gĩaku gĩikare na kĩnyite ona matunda maku. Ndũhuhĩre Azatone, ĩteithagĩrĩria mũmera kũiga kĩro na ĩthondeke wega makĩria, itunda rĩgakorwo rĩ na cama na rĩgakorwo rĩrĩ nene. Azatone tũkwĩraga nĩ kuma kũrĩa kwa Botakem, mĩtukanie na Sky Seal Gold gĩthimi kĩa mililita 2 nginya 3 na nĩgetha ũhote gũtuĩka ũrĩmi waku. Andũ moka mũgũnda matirĩ ũragia milika kana wagaitho wa ndaka-inĩ atĩ hĩ ma namo nĩ marĩkũ, mariugaga ithuĩ tũkwenda marĩa makwa wagaitho mau nĩ marĩ ũtiganu. Nĩkĩo tũrakwĩra Azatone kuma kwa Botakem 0725 504039 mũrĩmi ũkĩrĩ mũrũmbũiye. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na ithuĩ twauma hau tũgũthiĩ gwa Sifao Mobility nĩgetha tũmenye ũrĩa mũthikĩrĩria wũikaire. Tũrenda gũkũririkania atĩ oro rĩngĩ waumĩra rũcinĩ Sifao Mobility marĩ ngwatanĩro na KCB nĩ makũhũthĩirie kwĩgĩra na ngari ĩtagwo Toyota Hilux na tũmĩtaga Shujaa wa kazi nĩ tondũ ĩrutaga mawĩra marĩa mothe we ũngĩciria, kana nĩ mawĩra ma mũrĩmi, kana nĩ mawĩra ma hardware, kana nĩ mawĩra ma mĩako, nĩ gũkua cuma, nĩ gũkua thimiti, nĩ gũkua ona mũthanga, ona mahiga rĩu nĩ ĩrakua, nĩ yumagĩria nginya mĩraa. Ta ũguo tu yatua kũgĩra mahuti ma ng'ombe, yatua kũgĩra macica, ĩno nĩ ngari ĩgũgũteithĩrĩria na njĩra njega. Iyo maũndũ mayo nĩ mega, nĩ gũgũcokeria mbeca ciaku. Na rĩu nĩ ndĩramenya ũrauga Hilux ĩrĩa ndĩmĩriragĩria mũno, ta rĩu harĩ mũthuri wa gwitũ ũkoragwo na Hilux ĩrĩa ngũrũ, na Hilux ĩyo yake ũgwatagia ũguo ngari ũguo tire ya kũgucio na twaya, nĩ ĩrĩa wĩingĩragia cabi ũguo ũkarurumia. Na rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ndĩramuonire ena ĩrĩa njerũ, na rĩu ena double cab. Ngari no ũkeyũria atĩrĩrĩ ingĩmĩgĩa atĩa? Sifao Mobility marĩ ngwatanĩro na KCB nĩ mahũthĩtie mweke waku wa gũkorwo ũkĩgĩa na Toyota Hilux. Makũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 100% magakuongerera ciringi 500. Ngari ĩyo ĩna comprehensive insurance cover, ĩna mĩeri 3 ũtekwamba kũrĩha na wĩna mĩeri 72. Best deal in the market. Sifao Mobility nĩ marĩ na agents gũkũ Kenya kana andũ arĩa twĩtaga dealers in Kenya. Wagĩa na mweke ũyũ wĩgũrĩre ngari, na namba nĩ 0800-723-222 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nĩ ngari njega, weciria kũgũra ngari Sifao Mobility na KCB nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM arĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 6. Reke nyambe ngũririkanie ndeto ĩrĩ haha. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku. Tũrenda gũkũmenyithia atĩ tũtigũkorwo tũgĩkinyanĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ Rembesha Maisha ta ũrĩa tũmenyerete gwĩka radio-inĩ yaku. Ona kũrĩ ũguo Rembesha Maisha ĩrĩ o kuona no gũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra mbeca mũigana ũtiganĩte oro mũthenya. Rembesha Maisha nĩ ĩragũtua mũhotani, koguo thiĩ na mbere na gũthaka wĩhotanĩre mbeca oro mũthenya. Wahotana ũrĩ kinyagĩrwo nĩ njĩra na njĩra ya thimũ ĩmwe kwa ĩmwe. Thaa 3
nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kuma rĩu thaa 2 nginya thaa 3 tũkĩaria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No nĩ ngwenda kũmũrĩka ũndũ wĩ kũrĩa mwena wa Kitale wa famĩlĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩna thĩna. Mũndũrũme ũmwe nĩ araikirio ngono nĩ maabitha borithi nĩ tondũ wa gũkorwo anyamarĩtie ciana ciake gwĩciarĩra. Mũndũrũme ũyũ akoretwo anyamarĩtie ciana ici, ti mwana wa mbere, ti mwana wa kerĩ, ona ti mwana wa gatatũ, nĩ airĩtu megũkinya o ana. Ambĩrĩirie na mũirĩtu ũmwe wake wa mĩaka 8 na nĩ akoretwo amũrutithĩtie nda tirita rĩa mbere na tirita rĩa kerĩ. Acio othe ngwĩciria nĩ mũndũ maita merĩ. No kĩũria kĩroranio atĩ ahotire gwĩka ciĩko ici atĩa. Ambĩrĩirie gwĩtaga airĩtu aya makona thinema na thutha ũcio akĩambĩrĩria kũmarutagĩra mĩkana atĩ nĩ ekũmoraga mangĩhĩtia mauge ciĩko icio nĩ irekĩka. Nĩ kĩeha mũno kuona atĩ mũthuri ta ũyũ airĩtu aya nĩ marakorwo makĩhithũria gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ kĩrekirwo nĩ baba wao. Na tũkoria atĩrĩrĩ, mũciari wa mũndũ wa ndahuhu wandĩ kũrĩa mwana kũu wa ndahuhu wahũthĩra mweke ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wa kũrera ciana ciaku wacithũkangia, rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ angĩkwo atĩa rĩu? Niĩ ndĩrenda gũtuĩka the devil's advocate. Ndĩrenda kũria nyina wa ciana ici arĩ kũ ihinda rĩrĩ rĩothe kũrĩa ararutaga wĩra hwainĩ na ngũria atĩrĩrĩ kuria gũtirĩ saruni irutaga wĩra nginya thaa 5 thaa 6 cia ũtukũ cia gĩcagi. Na reke ngwĩre kuria torĩa Ngai atũraga muoyo, mũtumia mũciari wa mwana wena twana twa tũirĩtu atĩ ithe akanyita ka mbere, akanyitaga kerĩ, akanyitaga gatatũ, mĩaka na mĩaka kuria torĩa Ngai atũraga muoyo, no kanjĩra nyina ndonire, ukanjĩra nyina ndoĩ, ukanjĩra nyina atĩ ndaramenyaga atĩ nyina arerirwo na githĩ ti ndũng'ũ gwa affecto affecto kũrĩa ti kwa ndũng'ũ atĩ rĩrĩa kũratuĩkire mwana nĩ aingatirwo nginya cukuru rĩa mbere. What happened? Kai mũciari wa mũtumia we rĩrĩa araria na twana twake twa tũirĩtu atwĩraga atĩa? Rĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ ekũrutithia mwana nĩ kũruta ihu gathuriti atĩ nĩ gũthiĩ hau nja ũkũrwo igego ũcoke nyũmba, o igego rĩgĩturaga no gatinda nyitĩte akaruta ihu rĩa mbere akaruta ihu rĩa kerĩ, atĩ ciana iratarire kauga atĩ marakoragwo makomete kũu ũguo itĩ-inĩ atĩ we lie down na baba tuonage movie. Mwana wakwa niona Wangari thaa ici na ithe ndareka atĩ rĩu makomage atĩ kũu itĩ-inĩ monage thinema nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tathikĩrĩria, aheaga ciana ici ndawa, acigũragĩra ndawa, agacigũrĩra tauro cia ũtheru, agacoka agacigũrĩra ndawa cia ruo. Toguo tu hĩndĩ yothe maruta mũkana wa kwĩra nyina rĩ athiaga kamera rĩu rĩ nĩkĩ mũranjĩra nyina wanyu ndangĩikara atarĩ naniĩ. Thank you. No igwe rĩu kiugo kĩu nyina wanyu ndangĩikara atarĩ na kĩ? Koguo mũthuri ũyũ nĩ aramenyete mũtumia ũyũ ona truth be told mamu wa twana tũtũ nĩ part of it. Tondũ reke ngũrĩra gwatuĩkire nĩguo atĩ ena ciana Ngai 8. Ũrĩa gwatuĩkire nĩ atĩ ndĩrakwĩria atĩ atumia aitũ twatuĩkire ngombo atĩ nginya nĩ ũkũreka mũrũme guo athũkangie ciana ciaku in the name atĩ nĩ kĩhiko gĩaku ũragitĩra, in the name atĩ rĩu nĩ kũgeria nĩgetha ndũkaingatwo nĩ tondũ wararĩ na thĩna ũrĩkũ nyina atĩ ithe ndangĩkua we mũthuri ũyũ. Nĩ ũkũrĩkana nĩ twarĩ na cira ũngĩ warĩ haha Rũirũ warĩ wa mũtunga atĩ nake watũraga anyitaga twana twake akanyita wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana kuria witũ, ona tondũ mũrakĩnjĩra ũhoro wa ũreri na wa Ndarwa atũraga gũkũ atwĩraga rĩ katumia twagũrũkire. Mũtumia no njĩra atĩ rĩu thaa ici atĩ ngakira ũguo ngĩmenyaga atĩ ithangari atĩ nĩ ĩno na maũndũ mamwe ma gwĩciria nĩ ũndaimono nĩ ta gũcaitani mũru. Nĩ mena magigi maũndũ macio magĩcirio nĩ mũndũ. No kuria ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo njĩra ona korwo nowe ma mwana kwanja wa mĩaka 8 ndũngĩona nĩ nginya nĩ arathua ndũroraga ũmenye nginya mwana ũcio ũhoro wa gĩko gĩake na it is disgusting na ndiowe ona twĩna society hana atĩa ona andũ aitũra gũtirĩ mũndũ ũroĩ twana tũtũ twa tũirĩtu gũtirĩ mũndũ kahingũkĩire ngoro narĩ gũtuĩke nĩ karĩtie kana kau ka mĩaka 8 karahingũkire baadaye rĩu karĩ university mwaka-inĩ wa gatatũ. Ciana icio ingĩ ciothe nĩ ithũkangĩtio nginya kazini magacoka makagũrĩrwo thimũ. Eke tũkinyie ũhoro ũcio hau nĩ ũhoro mũru no twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũyũ nĩwe tũreta father from hell. Angĩkorwo mũndũ nĩ ehokeirwo wĩra wa kũrora ciana ciake nĩ ndaimono himself nĩ mũndũ mũru ũcio agĩrĩirwo tũtige kwaria mĩario ũtarĩ mĩega rũcinĩ. Reke tũkinyie hau no ona agĩrĩirwo nĩ kũragwo. He should not be anywhere in the society. Ũcoke ũigua atĩ arathire ohwo mũtumia wake akauga atĩ nĩ kũremwo nĩ kũrera ciana mũthuri wake arekererio.
gacoka ciana icio rä må tå re wacio na githä ndwacenjia for life. By the way mwirä tu cio ũmwe nĩ onekanire na gĩkũingatwo aingatirwo thukuru onekana ena ndũgũ na airĩtu rĩu akĩingatwo thukuru thutha wa gũkorwo akinyĩrĩtwo mũno nĩ mũrutani rĩ nĩguo arahithũririe akiuga baba witũ nĩwe ũkoretwo agĩka ciĩko ici cia ũrathoni na tondũ mathaa nĩ mathira reke twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina tũcoke tũnyite ndagĩtarĩ Irũngũ ũgeni twarie ciĩgiĩ magego nĩ thaa 2 cia rũcinĩ mathaa tũkĩririkanwo na ikaria kũrĩa gwĩtagwo Jiko. Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 no rĩ mũcini wa Tuginotana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma itha rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũteti kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa arũmĩrĩri a atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i oro hamwe na Eugene Wamalwa moigĩte marĩ na mwĩhoko nĩ magakorwo na mweke wa kũmba thirikari mangĩrũgamia mũhũranĩrio mwa ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 makĩaria na Inoro rũcinĩ moigĩte nĩ mekũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩa ngwatanĩro ĩyo ĩkuoya na nĩ thutha wa Rigathĩ kũrugũria kĩama gĩake igongona rĩrĩa rĩrarĩirio mweri-inĩ ũngĩ ũroka wa gatano. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratũtarĩria. Nĩ kĩbubukanio kĩnene gũkĩra nginya kĩrĩa kĩarĩ kubende ya matiba na ĩno nĩ merie taratigia mũndũ ona ũmwe kuma Beruto kwĩkũrũka monde gũtĩ waratigwo nĩ kĩbubukanio kĩu. Ona atĩ thĩinĩ wa Kenya ĩno nĩ yagĩ andũ mekũmũrĩka thirikari ĩno na ĩrenda gũikara ũgangari mũno. Nĩ mũingĩ matũri nĩ wa mũthenya wĩra kuonekana kwĩna ngwatanĩro njerũ ya kĩũteti ĩreumba thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa o vamwe na ũrĩa warĩ minister wĩndĩ ya Uhuru Muigai Kenyatta Fred Matiang'i na angĩgũkorwo magĩcemania mũthenya wa ira. Gũkorwo one time paute kongesi andu nĩ arakaru nginyongi akorwo na ũrĩa atarabota kũthiũra mũgwetera Ruto akarĩra methori nĩ ũrĩa arona gũkĩthi. Ngwatanĩro teno ya kĩũteti vamwe na mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩũrio ĩkorwo ĩkĩnyitana nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũma thirikari ya William Ruto gũkorwo ĩtekwo na toro na makĩria rĩrĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta akorwo akĩaria gũkũ athiriti ya William Ruto ta minister ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen o vamwe na Oscar Sudi gũkorwo makiambaruruka. Get up and start moving. This is your call to action now. So, like I say, you have the numbers, you have the time, and you have the energy to get involved. Niliona hata mwingine ule forma akitulete jana. Mtu aliharibu nchi. Hawachane na hii nchi. Wacha sisi tuje tushughulikie kanisa, tushughulikie mama mboga, tushughulikie watu wa bodaboda, tufanye hiyo ndogo ndogo. Lakini suddenly umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa hata ile penye ulikanyaka ukitoka mlango ya State House haijakauka. No mwingi maturi nĩ ugĩte ngwatanĩro ya mũthenya wĩra nĩ gũkorwo ĩkĩng'ethera thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na mũng'ethanĩro. Inyuĩ Gachagua na Matiang'i ũmenye inyuĩ nĩ inyuĩ mũroretwo rĩu nĩ andũ. Kenya ng'ima no inyuĩ rorete. Nasbiri na andũ na maũndũ macio mothe thirikari ĩreka matagĩrĩire. Mũtumũrĩkire mũtũrorere na mũtigĩtĩkĩre kũgũrwo tore rairagurirwo. Okay, katuge mwena wa Uhuru Matiang'i na nimendanite muno ona ria beto wira jambe ni arutaga wira tena itheru ni Uhuru ni kiru kia agency na aramerire matetere ruciro wao na kama Matiang'i ni kiruru kia Uhuru na Jubilee ugo mabinda maria mundu gwito Matiang'i oka na ara support ko ni agency na ndobe gwito agency at least thirikari ni kubota kumuriko. Riboti ni Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Meharĩria ma kũhurũkia kairĩtu karĩa koragirwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũrũthi kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Tuala Rongai Kajiado nĩ magomeirwo nĩ ngarari gatagatĩ-inĩ ga family Peace Mwende ũrĩa warĩ na mĩaka 13 oragirwo nĩ nyamũ thikũ 10 thiru no nginya rĩu gũtirĩ kũrakũrĩkana nĩrĩ ona kana kũrĩa agathikwo. Ũhoro ũyũ ũcũngĩrĩirwo nĩ ndũgamano gatagatĩ ka nyina mũciari Elizabeth Mawia na mũndũrũme ũrĩa magĩire nake mwana ũcio na arĩa maragucanĩria no kũmũthika. Wacuka akĩaria nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Thikũ 10 thutha wa Peace Mwende mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na
uria watharekeirwo ni muruthi mwena wa Twala kaunti-ini ya Kajiado. Riu ni gutumukite ngucanio ya nu uguthika mwana uyu. Elizabeth Mawia nyina wa muiritu uyu akiuga gutire hindi mwana angithikwo kundu kungi kuona uria magite mwana nake ndoikaine kwao mucii na gutire handu andikitwo maratathi-ini ma mwana ma guciarwo. Mimi nataka amani, wanipe amani nisike mtoto wangu kwa sababu hakuna siku hata nini tucheka naye hata siku moja. Hiyo miaka yote miaka 13. Aliniacha nikiwa na mimba na akaenda. Sasa imetoka wapi anataka mtoto wakati amekufa? Naomba serikali waingilie maneno, wanisaidie, mimi sina kitu, sina chochote, na waache kuniingilia mtoto nisike na amani. Aihoiro ni maithori augete agereire mathina kihiri akirera mwana uyu na riu atigitwo na kironda kia ngoro. 2013 ndio niliingia hapa, ndio nilelea mtoto hapa. Alikuwa bado mdogo, alikuwa na karibu mwaka. Maisha yangu injakuwa mzuri. Huyo mtoto nimemlea na shinda mingi, nilikuwa naenda vibarua, saa nyingine tunalala njaa. Naishi maisha mbaya sana, hata maisha mbaya sana kwa sababu kibarua tu ndio nategemea, saa nyingine ipatikani. Peter Katumbi mama wa mwana uyu akiuga kwaya gukorwo marihi maria maheanagwo ni thirikari nimo mundurume uyu arageria gukinyira, na kuria augite mubango wa mathiko ni urikireire na mwana uyu abatie guthikwo kaunti-ini ya Kitui kulingana zile mila za kwetu ya Kikamba, kwa sababu hakuwa amelete mali yoyote, hatukuwa tunamjua, tumjui sisi. Aliangri azikwe kwetu Kambani Kitui West, na hiyo tukaanza kustarisha mazishi yake. Mawazo yangu nafikiria na ile benefit they are expecting from the government that's supposed to pay the beneficiary, they want to take that one. Si ati wako na nia nzuri ya mama mwende. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Ja bururi riu na president wa America Donald Trump ni akũngũire thikũ igana rimwe kuma acoka thingira-inĩ wa iregi wa White House itena rĩa kerĩ rĩa wathani akĩarĩria makiri ma arũmĩrĩri ake gĩcigo-inĩ kĩa Michigan. Trump nĩ ateteire mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa arakinyanĩria kiuga nĩ yambĩrĩirie kwarahũra wonjoria wa Amerika. Ningĩ nĩ akũmithĩtie president wa 46 Joe Biden akiuga hĩndĩ ya wathani wake nĩrĩo ũkũria wa bũrũri ũcio ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene thĩinĩ wa thĩ ũrahotomire. Oho nĩoete mweke ũcio kũmenereria thirikari ya China na roiga ndaracoka na thutha harĩ gũkinyanĩria nyongera ya marĩhi ma igoti kũrĩ indo iria iraingĩrio Amerika. We're here tonight in the heartland of our nation to celebrate the most successful first 100 days of any administration in the history of our country, and that's according to many, many people. I banned all welfare to illegals, and I signed an order that will end automatic citizenship for the children of illegal aliens. No citizenship. For years, Joe Biden and the media told us that stopping the flood of illegal immigration was absolutely impossible. He said it was impossible. But it turned out that all we needed was a new president. We will never give in. We will never give up. We will never back down. We will never, ever surrender. We will fight, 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 and we will win, win, win. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega tũrakũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Sam Njũgũna oro hamwe na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngithi ciakwa na riu tuhiuke thoko-inĩ turorera wonjoria uregariura tukanjĩrĩria thoko-inĩ ya irio nyũmũ ya Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Onjoria magĩtarĩria ũrĩa marendia irio nyũmũ thoko-inĩ ĩyo. Marĩtwa njĩtagwo Julius Kĩnyua na ndĩ mwendia thoko ya Kĩmbĩmbĩ na nyendagia serious indo ta mboco mũkebe nĩ 260, ndengũ nayo nĩ 300, mbembe kilo 2 nĩ ciringi 140, mboco kilo 2 nĩ ciringi 260, mboco ya Wairimũ na Busia nayo nĩ 300, na alafu nayo ndengũ no 300. Tucigĩra ngurubani tukarete gũkũ tugakionjorithania. Nakuo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nyanya 4 cirendio ciringi 50, ithatũ cikendio ciringi 25, minji cikendio ciringi 200 kilo, nuthu kilo kendio ciringi 100, bagiti ya mũtu wa ngima ikendio ciringi 170 matuka-inĩ.
Bei ya nyanya saizi kuna ya 450, 50, 325. Mimi nauzanga minji, sasa iko na bei. Lakini sasa ni 200 kilo. Kwa hivyo kwa nusu ni so kwa 50. Uga ya ugali sasa tunauza kwa 170 kwa mfuko moja ya kilo 2. Ideni riu maembe marendio ciringi 200 he kilo 1, ndoma kilo 1 cikendio ciringi 130, na kogakonia ga kilo 50 gakendio ciringi 3500, nayo kilo 1 ya marenge ikendio ciringi 40. Tuseme kama maembe saa kilo iko 200. Nduma kilo moja inatoka 130. 50 kg inatoka 6500. Kulinganisha bei na kitambo hapo nyuma, at least leo imekuwa. Nauza malenge hapa, tunauza kilo 40. Ni muthia wa riboti cia mathogora ndunyu-ini ngikwendithiria wonjoria mwega ni njetagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Onjoria ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macakaĩte kumana na kwĩhĩrĩria kwa rĩera rĩa kĩwonjoria, makĩria kumana na magoti ma igũrũ oro hamwe na gũkundera kwa namba ya agũri. Rĩu nĩ mathingatĩte thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mimi naitwa Kiandu, fanya biashara. The only problem ni purchasing power. The entire country uchumi haiko sawa because as people are heavily taxed. Na wakati ambapo tunaendea mali tunapata imeongezwa sana. So maybe nakuta kama kuna kitu tulikuwa tunanunua 1000 sasa unakuta iko 1200. Onjoria ya matarĩirie marĩ na hahu ya biashara cia gũkobobana kũngĩkinyanĩria thirikari ndĩkũingĩrĩra na kũrira biashara ici. Environment yenye tungeomba sana sana and especially kwa wenye wako na hizo mandate ni watu angalizie mambo ya taxes. Hizi vitu zisitaxiwe sana. Farm products wajaribu kuziexempt na matax mingi ndio pia sisi tupate hizo vitu kwa bei nafuu. Na pia mwananchi pia saidike. Ngorono ya wonjoria. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga arũgamĩrĩria sako ya ũtheri mwena wa Ngariama gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ nĩ marũgamĩtio wĩra magĩkuruhanio na ũitangi wa mũigana wa ciringi mirioni 39 cia sako ĩyo. Ũitangi wa kĩgĩna kĩu umbũkĩte thutha wa abitha mũrũgamĩrĩri wa Thothaitĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Agnes Machora gũtemania riboti ya ũthuthuria wa sako ĩyo mũthĩ wa ira hĩndĩ ya kĩgomano kĩa oro mwaka gĩa sako ĩno. Mwena-inĩ wa kĩmĩnĩsta wa Thothaitĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe Calvert Jeru akĩanĩrĩra ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte amemba sako ĩno ya ũtheri nĩ magatabania ithurano cia atongoria angĩ kũrĩa nao atongoria athure nĩ mũingĩ mwena ũyũ makinyĩrĩirie matirĩtĩkĩria thithino ya arĩmi ĩgune na gĩcunjĩ kĩa andũ. Tariki 14 mweri wa gatano na kuringana na bairo yanyu muthuranagira the factory level notice hanio director ruta notice omo ketha mundu uri arenda anje gwetia ku na ndimwe gutike ndugireka atia kirora uri na kino nginyeke atia acogete ku. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Jerry, githe ndigũtũmire supermarket ũkagũra indo. Ũgũtinda thimũ-inĩ rĩu. Bye mam, ngorire indo tene. Tatiga kũhe ng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimũ-inĩ ĩyo. Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Atĩ Carrefour app? Ũreka shopping thĩinĩ wa app, magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thika rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. Moru
Ona kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na ciboda na heana kimenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikere nake ici iratũngithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ twacoka na tũgĩcoka no gũkũnyita ũgeni nĩ tũgũkorwo twĩna mĩario na ndagĩtarĩ Irũngũ igũrũ rĩgiĩ magego kana mathĩna ma magego. Ndagĩka ici ciganona reke ambe atũgeithia tũgĩcoke rĩu tũthiĩ kũrĩ Nyox twambe tũthiĩ gwa Syngenta. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning Jeff. Kwero atĩa? Wena nyokabi, kwega mũno. Ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa Shine Dental Clinic. Karibu sana. Wena wa Jogoo Road. No tũrathondeka andũ magego mũno. Yes. Na tũkamera magego matige kũrutwo. Iyo nĩyo statement nyenda kũhingũra nayo na ngarĩkia nayo. Andũ matige kũhenia atĩ magego nĩ maruta. Watigire kũruta magego. Ũguo ũrĩa ũtarĩ aigua ũguo akĩmenye kuma ũmũthĩ. Magego matiruti. Magego nĩ matigire kũrutwo. Aya, ta njĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ mũgima tũiguaga akoragwo na magego 32 no nĩ kũrĩ andũ mararutwo magatigwo na manini. Haya, ũgakora nĩ arutwo ũguo ũrauga mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkuona magego make mothe 32 na magego matiumaga rũthĩa-inĩ. Acio nĩ ona ũngĩbuata forensic etagwo forensic dentistry. Okohe indo ciateithirie andũ a archaeology nĩ rũthĩa rwakoragwo na magego. Ona thaa ici ũngĩenda kũrora hihi mũndũ what happened and when ũkoraga rũthĩa rũngĩthiĩ rwethwo harĩa rũrĩ nĩ rũkuonania state na rũgũkorwo rũnyitĩte o rũthĩa. Igego rĩtiumaga rũthĩa-inĩ rĩtũra rũthĩa-inĩ. Njĩra andũ kaingĩ ona ũngĩrora mahĩndĩ ma mbũri iria andũ manarĩa mũciĩ mũngĩnya mĩaka 10 mũkĩrĩma nĩ mũcemanagia na rũthĩa rwa mbũri na rũkoragwo na magego no ire nyundo watũre nĩgetha igego riume. Ithuĩ tũrutĩtwo matandatũ. Inyuĩ mũrutĩtwo nĩ mũrehĩtia mũno na arĩa mararuta na magego ovyo nĩ marahĩtia mũno. Nĩ njĩkĩte study yakwa mĩaka ĩrĩa ndutĩte wĩra wa magego na nĩ nyonete magego marĩa mothe marutĩtwo 99% yamo matiagĩrĩirwo gũkorwo marutĩtwo. Andũ aingĩ ona nĩ marutagwo igego rĩrĩa rĩtarĩ rĩo nĩ ũndũ wa andũ aya gũteng'era kũruta magego. Koguo ndĩrenda andũ mamenye agĩkorwo ndagĩtarĩ waku ũkĩingĩra wabici akoete thubana cia kũruta ũkegarũrĩra hau mũrango-inĩ tondũ mandagĩtarĩ arĩa mekuo professional matiraruta magego na gũtirĩ igego rĩtahonaga na gũtirĩ igego rĩregete gũthondekwo. Nĩ ndagĩtarĩ hihi ũrĩ magwo rĩa kĩenyũka kĩenyũ kĩgima kĩagwa rĩthondekwo rĩihũrio rĩkwo what we call root canal treatment rĩkwo nyamũ ciĩtagwo post build up rĩcoke rĩkĩrwo nyamũ ciĩtagwo crowns na igego rĩu rĩgũtũra hau to gũtirĩ igego rĩa bata ta igego rĩaku natural. Na twĩre andũ matige gũthaka na gũkũrwo magego. Njĩraga andũ mũndũ akorwo magego na magana ma ciringi no gwĩkĩrwo magego nĩ 100 rĩa kĩndũ wenda igego rĩa na andũ aingĩ makũrwo ningĩ mauga ndenda rĩrĩa rĩega biũ no nĩ ũretĩkĩrie gũkũrwo na magana ngacoka ngagwĩtia 100 rĩa kĩndũ. Rĩu tikaba ũngĩahũthĩrire 100 icio nini makĩria ma magana ũthondekwo magego. Kwa andũ matige gũteng'era gũkũrwo atĩ tondũ kaba gũkũrwo nĩ raithi cost ĩrĩa ũgũthiĩ hathara ĩrĩa ũgũthiĩ igego rĩu rĩarĩkia kuma hau ndũgetĩkia nĩ hathara ihana atĩ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya Nyokabi-rĩ ndagwĩte ici gakũra corore kĩa ndĩmumbũrĩre ngoro yakwa ĩhone nĩguo mũthuri kathi harĩa ngara he handũ hakũra nĩho ona niĩ nĩho 6 kathi handũ hakoragwo hau ngara we une ũtanakinya rĩrĩ thibitarĩ wĩ hau wa Guru Nanak o hau nguma mũno ya gũkũra magego. Ndathiĩ hau rĩ ngĩamba ngĩona nyamũ iria mũthuri ũcio nacio rĩ maciri matigĩrirwo na cuma na nginya kĩbũi. Bora mũthuri nĩ niĩ ũrenda gũkũra magego na indo ici nĩ mbia cigana? Magana nĩ 5 kwarĩ 5 maya ma thĩinĩ ma mbere matiarĩ goro gwa 500 marĩ 200 ngĩmwĩra atĩrĩrĩ 5
tanyoni haria andu athuri marukomaga ha niguo ngira pararira namba kenda ngithie taoni magana mataro ngicirie irio hau ngiuga reke ngue na magego makwa nduri waruta never ever ndagĩtarĩ nĩ ũrutĩte igego ndirĩ ndaruta na ndingĩrutwo na nĩ ũru ndauga 99% ya magego marĩa makũragwo matiage gũkorwo magĩkũrwo nĩ ũhoro wa gender tondũ tarĩu niĩ nacio tũrute niĩ ndĩndutĩtwo matandatũ hakuhĩ o mũgwanja by the way nĩ ũhoro tu wa gũkora mũndũ ũtoĩ ndiblamaga mũno mũrwaru no nĩnjacoka kwĩra mũrwaru onawe wĩmenye nĩ gũthiĩ gwa quacks na onawe wĩmenye werwo solution no gũkũra wĩyũria atĩ igego rĩrĩ na nginya ndirona harĩa rĩenjekete rĩarutwo rĩothe tu na nginya ndirona nĩ harĩ thũkĩire rĩgĩtũruta ngoma wĩiguaga niĩ ngwire ndagĩtarĩ niĩ andũ matikomaga no tũmeraga wathondekwo wega ũkũrara toro mũthenya ũcio ona ũkũrĩa within 1 hour na twĩre andũ atĩ wathondekwo igego ndũnaikio kĩoho kĩa wiki ingĩ igĩrĩ atĩ ruo na ndawa magego mathondekwo professional ona ndwagĩrĩirwo kũnyua ndawa ona ĩrĩkũ actually ithuĩ ona ya ruo nĩ hinya mũno unless there was a combination ya infection na andũ matige kwĩrwo ciugo infection ithaa ciothe cia magego rĩ no rĩrutĩrwo na infection ũndũ ũcio nĩ misuse no gatũma nginya ndawa misuse gwakora mũndũ ona kinini kura kĩraura thakame no mũndũ ũcio athia igĩrĩrwo ndawa nyingĩ mũno antibiotics gũtarĩ mũrimũ irathondeka mũndũ ũcio kĩrĩa acokaga kũgĩa nĩ antimicrobial resistance nayo nĩ tũramĩona mũno na tũrenda nginya arĩa marathondeka andũ matige kũigĩrĩra andũ ndawa unnecessary tũgĩcoka nĩ tũgũka ũmũthĩ ndagĩtarĩ tũkũrora ũhoro wĩgĩmaine na ciana gũcererwo nĩ kuma magego igatuĩka rĩngĩ marĩa nginya magakũra ũgakora mwana nĩ atigirwo ciana iria ingĩ ciothe nĩ igĩire nowe arĩ oho na kĩrĩa kĩngĩtũma mwana atuĩke nĩ arutwo magego ma iria akaninaga mĩaka 5 magego make matarĩ matuĩka nĩ mamera tũgĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ Irũngũ kuma kũrĩa gwa Shine Dental ndenda nyambe niĩ nyingĩre mũgũnda nĩ tondũ nĩ ngwenda kwarĩria mũrĩmi wa nyanya twatwara thoko wendaga ĩkorwo ĩgĩtunda gĩthaka gĩtune wakĩigĩrĩra ũguo andũ othe nĩ marĩũkaga kũgũra kĩnyanya kĩu nĩkĩo tũrenda gũkwĩra mũrĩmi wa nyanya ũrĩmi waku nĩ wa bata kũrĩ family yaku makĩria iria ĩratuĩka atĩ we nĩ ũrahũthĩra nyanya icio nginya ũrugi-inĩ hihi nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ ma mĩrimũ nĩ ta leaf spot nĩ kũrĩ na early blight nĩ kũrĩ na late na powdery mildew iria icũngagĩrĩra magetha maku manyihe na ũtuĩke nĩ wambia gũtara hathara rĩu kambuni ya Syngenta East Africa Limited ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthuthuria na ũhoro wa ndawa cia ũrĩmi nĩ makũreheire kĩhonia kĩa kũhukia mĩrimũ ĩrĩa tauga nĩ early blight kana kĩraka manyaganyaga kĩyero kana powdery mildew nĩyo twĩtaga kĩmũhu rĩu tũrahũthĩra ndawa ya Miravis rĩu Miravis Duo na ithimi no mililita 15 wĩkĩre lita 20 cia maĩ ũtukanie wega Miravis Duo ĩthondeketwo na mĩtukanio ĩrĩ ĩrĩa nĩ kũhonia na nĩ ĩgitagĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta early blight na ĩgacoka ĩgatuĩka atĩ we nyanya rĩrĩa watwara thoko nĩ nyanya kwendeka ĩkanina manyaganyaga Miravis Duo nĩ ĩtigagĩrĩra nyanya ciaku ihinda iraya ĩgacigitĩra na rĩrĩa yahuhĩrwo ũrĩa ĩthondeketwo ti atĩ nĩ thambagio nĩ maĩ kana mbura nĩ yongagĩrĩra magetha nyanya ciaku igakorwo irĩ thaka na cia kũgucĩrĩria wathiĩ thoko no kagetha kwa ihinda iraya hũthĩra Miravis Duo na ithimi cia mililita 15 harĩ lita 20 cia maĩ Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi kuma gwa Syngenta ihinda rĩrĩ maũndũ maronekana ta marathiĩ makĩritũhaga no wende mũndũ ũngĩkũnyitĩrĩra tũraria horo wĩgiĩ Eden Bridge Capital makũheaga ngombo cia narua na mĩtũkĩ kuma ciringi 2,000 nginya ciringi gũkinya mirioni 5 maũndũ megiĩ trade finance ũngĩenda nĩ maheanaga motungata megiĩ insurance mũthikĩrĩria na ta ũguo tu reke ngũkinyũkithie ikinya gwa ikinya kũrĩa kwa Eden Bridge Capital nĩgetha mahote makorwo magĩgũteithĩrĩria roni rwao kuoneka nĩ naihenya na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩhota kũrĩha noguo nĩguo tũngĩenda gũkorwo ũkĩhũrwo njeki reke tũgũtware kwa Eden Bridge Capital nĩgetha maũndũ maku magũteithie kana ũteithĩke na njĩra njega ihinda rĩrĩ Eden Bridge Capital marĩ kuo gwa kahinda ka mĩaka 6 mena branches 14 kaingĩ na kaingĩ ikoragwo kũrĩa mashinani no rĩu nĩ makinyĩte Nairobi na marĩ kũndũ gwĩtagwo Mombasa Eden Bridge Capital nĩ
maheanaga ngombo kuri arutani, makaheana ngombo kuri ahũri a biacara, oro ndũmwe na mũndũ ũngĩenda cia asset finance. We mũhũri biacara mũnini ũngĩenda roni gũkũ ũkĩhũthĩra logbook yaku nĩ ũgũteithĩka na njĩra njega. Ũhoro makĩria nĩ tũgũkũnengerera ciringi 3,000 kũrĩa kwa Eden Bridge Capital. Andĩka kiugo Eden kũrĩ namba 23358 23358 ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Ũhoro makĩria 0701 84 kana ũcitũcerere edenbridgecapital.co.ke. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria wĩikare na njĩra njega mathaa-inĩ maya ma rũciinĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ tũngĩkũririkania nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, tũngĩenda wĩikare wĩbangĩte, no twende wĩikare ũkĩrĩmaga ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Na nĩkĩo tũngĩkũririkania o rĩngĩ haha maũndũ megũkorwo memega rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrĩmi waku naguo ũkorwo ũgĩkinyanĩra, na nĩkĩo tũrakũririkania wĩbange na njĩra njega rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tũkwarĩrie haha, nĩngwendaga tũguthũke moja kwa moja kũrĩa kwa Amira ndagĩka oro nini, nĩgetha kuma hau tũke tũcokererie moja kwa moja. We mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa ũrĩ, reke tũkwarĩrie rũciinĩ, twambe tũikĩrie hanini twacokereria tũke tũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ. Wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Mũrang'a Koimbe, wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athaki a kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tarĩki 2 nginya kiumia tarĩki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragĩra arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karoi wa Gakure? Wangũ wa Makeri. Early bird tickets nĩ 1,500, advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play titagũkũ ũngĩtĩra. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem, tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra redio yaku, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ. Kaingĩ tũroraga maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, no na tũgĩthiaga na mbere na kũrora ũgima wa mwĩrĩ, reke tũthiĩ gwa Syngenta tũmenye ũrĩa mũrĩmi egũikara. Twaingĩra kuo twakora Orondis Ultra. Dawa ya Orondis Ultra ĩgitagĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta down mildew kana kĩmũhu, late bright, iria icũngagĩrĩra manyaganyaga mathangũ-inĩ, honge-inĩ, kĩro-inĩ na matunda-inĩ maku. Na mũthia ĩgacũngĩrĩra kũbutha kwa nyanya, ĩgatũma ũthiĩ hathara no karigwo rĩu kana no ũkarĩma rĩngĩ. Nĩkĩo tũrakwĩra mũrata ũgwĩtwo Orondis Ultra nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũrĩmi kũrũa na mathĩna maya mothe, na rĩrĩa wahuhĩra ndĩkoragwo ĩgĩthambio nĩ mbura, nĩ tondũ yahuhĩrwo nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩte na ĩgateithia. No ũgethe nyanya ciaku thikũ ithatũ tu thutha wa kũhuhĩra dawa ya Orondis Ultra, nĩ kuga ũrĩa yũmbĩtwo
no ndere no gwati kuri muingi ni tondu thutha wa thikũ ithatũ nĩ njiganu ĩkorwo rĩu ĩgĩtuĩka no ĩhũthĩke nĩ wega ũngĩhũthĩra mililita 8 lita 20 cia maĩ ũwekere Orondis Ultra tukania wega tũkwĩraga Orondis Ultra mapato safi deal power nĩ ũndũ wa magetha maingĩ na magetha hũthĩra ndawa cia Miravis Duo na Orondis ũcoke wĩkĩre Ridomil Gold cagũra Miravis Duo na Orondis Ultra kĩmera-inĩ gĩkĩ ũgitĩre mĩmera yaku wone magetha maingĩ tũrakwĩra nĩ kuma gwa Syngenta no warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Monica Nyaga 0725 55 4416 nĩ kuma gwa Syngenta. Nĩ wahingũra bushĩre yaku ndĩrakwĩrire wambaga ũkarehe mbũri ĩmwe andũ makamĩrĩa yothe makamĩnina na nĩ maroria ingĩ na ndũrĩ na mbeca tondũ ũgĩkauma haha ũthiĩ ũgĩre mbũri ĩngĩ nĩ gũtukire no nĩ ũĩ atĩ no ũnyitĩrĩrwo wega nĩ Eden Bridge Capital ũheo rũni ũhote gũkorwo ũkĩgĩra mbũri thikũ ici ciendagio gatagatĩ ga ciringi 13,000 nginya ciringi 17,000 tamenya nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna mbũri igĩrĩ na mbũri ici igĩrĩ nĩ igũgũteithĩrĩria na njĩra njega no kũheo ngombo kũringana na wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta wega wao nĩ atĩ marũmbũyagia andũ arĩa tugaga nĩ ahũri biacara anini nĩ tũroraga arutani arĩa marabatara mbeca cia hinahi ahũri a biacara ona ũngĩenda asset finance nĩ ũrenda kũgũrĩrwo kĩndũ mũthikĩrĩria nĩ ũkũgũrĩrwo kũrĩ na andũ angĩ makombagana no ũkomberwo wĩna logbook mũthikĩrĩria na ningĩ nĩ tondũ wa trade finance twĩna bid bonds performance bonds APG na maũndũ megiĩ insurance nĩ gũkomba kuma ciringi 2,000 acio nĩra tũkombagĩra mbeca nini ciringi 2,000 nginya ciringi 50,000 na no ũthiĩ ũguo nginya ciringi 5,000,000 mũthikĩrĩria gũkũ kwa Eden Bridge Capital makoretwo kuo kahinda ka mĩaka 6 mena branches 14 ũguo rĩu we wĩ mũrutani mũhũri wa biacara we nĩ ũrenda kũgũrĩrwo asset finance ũrenda gũkorwo ũgĩfinance ũkĩgũra ka asset gaku mũthikĩrĩria wĩna biacara yaku ũrenda kũhũrwo boost Eden Bridge Capital mĩaka ĩno tũkoretwo tũgĩkũrũmbũiya na njĩra njega andĩka kiugo Eden kũrĩ namba 23358 ningĩ no hinya *237# na nĩ ũkũhota gũkorwo ũrũgamĩrĩrwo wega na nĩ megũkũhũrĩra thimũ wona warĩkia gũikia ka message kau nĩ megũkũhũrĩra thimũ wĩbange wega tareke nyambe rĩu hiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ andũ metagwo May Succeed Amiran nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega May Succeed 280 OD kuma Amiran Kenya nĩ ndawa ya kũragaria rĩa mathangũ marĩ na nyeki mbembe-inĩ May Succeed ĩhũragwo mbembe irĩ meru ciĩna mathangũ matatũ gũthiĩ na igũrũ kũrĩ na ũigũ tĩri-inĩ May Succeed 280 OD yũragaga iria rĩa mĩkengeria mĩhehenja terere nyeki ta ngothe kĩbiringi thangari rotberia na seteria na twĩtaga May Succeed 280 OD ĩkĩragwo mililita 250 harĩ bobo ya lita 20 cia maĩ na ũkũhũra ĩkemwe ũhoro makĩria nĩ 0732 45 8924 waria na Andrew Nguyo mũtaramu kuma Amiran namba nĩ 0800720720 hatarĩ marĩhi na nĩ waruta wĩra ũcio na warĩkĩrĩra wega reke tũcoke kũrĩ ndagĩtarĩ na nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ ciana iria iraciarwo na igaciarwo ciĩna mathĩna ma magego ndagĩtarĩ ngwĩciria tũkũgwetaga ũhoro wa magego ma ciana makĩmera ciana cigũkinyia mĩaka 8 gũthiĩ nginya 10 he magego njokete kuona maraga kũmera mũno na nĩ maya ma mĩtheko na mũno mũno nĩ maigũrũ gũkorwo mwana waku nĩ akinyia mĩaka 7 8 nĩ akũrũka magego ma iria kana mamwe maga gũkũrũka magaikara hau nginya mwana agakinyia mĩaka 10 nĩ ũgũkora he ciana tũrona mwana waku nĩ amerire igego rĩa magego ma mwena ũmwe no mwena ũyũ ũngĩ he handũ atigirio kĩng'uru na hatirĩ igego rĩramera na rĩu nĩ anenehire mwana ũcio nĩ tũrenda akarehagwo thibitarĩ mũno wona magego nĩ mamera mategũtwarana nĩ nyenda kwĩra andũ kaũndũ kahũthũ magego ma ciana mameraga in pairs kana merĩ nĩ hinya mũno mwana waku amere igego rĩmwe rĩikare hatarĩ rĩngĩ rĩroka mwena ũcio ũngĩ koguo aciari mamenye kũgayanagia ũthiũ wa ciana ciao maita merĩ mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho right and left kuma haha iniũrũ-inĩ koguo hĩndĩ ciothe mwana waku aramera magego ũkaroraga right na left ũka make sure he igego rĩramera mwena wa ũrĩo na he rĩngĩ rĩramera mwena wa ũmotho around the same area kana handũ ta hau haramera igego ndauga ũguo tondũ magego maya ma mĩtheko matua kũmera nĩ ũgũkora mũciĩ-inĩ auga nĩ igego rĩa mwana wake nĩ rĩamerire rĩa mwena wa right no mwena wa left hagĩtigwo kĩng'uru na mwana ũcio aneneha mũno anina mĩaka ya mwaka ũmwe ĩrĩ amera mangĩ
kuu kando no hau gatagate hatigwo kĩng'uru na ciana imwe gakora nginya nĩ kĩng'uru kĩa magego merĩ kana matatũ na ũndũ ũrĩa mũru nĩ atĩ rĩmwe andũ acio nĩ mathiaga kũndũ magakora andũ matathomete makerwo etererai mĩaka ĩgathiĩ nginya mwana agakinya mĩaka 15 agathiĩ nginya kũingĩra high school ndarĩ amera igego rĩa hambere atũraga athekagĩrĩrwo nĩ ciana iria ingĩ mwana ũcio nĩ gũkora igego rĩake nĩ rĩahingĩirwo njĩra he tũnyamũ tũmeraga gũkũ mahĩndĩ-inĩ twĩtagwo odontom odontom nĩ kĩndũ kĩhana igego no ti igego na rĩko rĩtongoretie mbere ya igego koguo rĩrĩa odontom yathondeka ĩgakorwo kahana kahiga gathiũrũrĩ igego rĩrĩ rĩngĩ rĩgĩũka kũmera rĩiguaga ta hararĩ na igego rĩngĩ koguo rĩgatiga kũmera tondũ magego matihatĩkanaga igego rĩngĩkora rĩngĩ either rĩehere kana rĩrũgame hau rĩrĩ na ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũno ciana cikũre citarĩ kũmera igego rĩmwe kana merĩ no maya mangĩ mothe ũgakora mwana ũcio nĩ amerete na mũtino ndauga nĩ ũcio andũ kũmislead kwĩrwo matũre metereire ĩyo yendaga diagnosis ĩrĩa thara mũno na ndagĩtarĩ ũramenya na kũhũrwo kĩndũ gĩtagwo x-ray tondũ x-ray nĩ yonanagia obstruction icio ciothe na o ũrĩa mwana athondekwo tene hihi reke njuge atĩa igego rĩa mwana rĩa mera rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ rĩngĩcererwo mũno no nga mweri ũmwe koguo mwana waku angĩkĩria mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ mwenzake wa igego rĩu ndamerete mũrehe na ihenya thibitarĩ nĩgetha twethe nĩkĩ kĩhingĩire njĩra igego rĩu rĩngĩthondekwo tene na rĩthondekwo na njĩra ĩtagwo surgical intervention twĩkaga minor surgery tũkaruta obstruction iyo tondũ igwa nĩ kanyamũ kahana igego no nĩ komũ mũno na kahana nginya rangi wa igego rĩu kau ũngĩaga gũkeheria hau igego rĩu rĩtikamera onarĩ koguo kangĩthondekwo na ihenya tweherie obstruction mwana ũcio arĩ mũnini igego rĩu rĩtigĩtwo thutha na mweri ũmwe ĩrĩ tatũ igego rĩu nĩ rĩhotaga kwĩmeria rĩriki no mwacererwo mũno atĩ mwetereire nĩ ũkora nĩ twagĩa complication nene mũno tondũ ona tũngĩkaruta obstruction iyo mwana ũcio mũnene no nginya tũka-intervene na nyamũ ciĩtagwo guided orthodontics kana surgery ya guided braces ũgakora no nginya tũkaruta obstruction tũcoke tũgerie procedure ĩngĩ tũhotaga ya kũgĩra igego rĩu kũu thĩinĩ kũrĩa ihĩndĩ-inĩ nigetha tũrĩgucie kahora tũhane ta twarĩonereria njĩra koguo ningĩ mwana waku ndakerwo egũtũra atarĩ igego atĩ to rĩtiamerire atĩ to nĩ rĩakwamire aca igego rĩu nĩ rĩgĩragwo ona mũndũ mũnene ona mũndũ ena mĩaka 20 angĩkorwo he igego rĩtamerire mũno nĩ rĩendaga gũka rĩrorwo magego mangĩ matameraga nĩ mangĩ mainamaga ugakora igego nĩ rĩora path of eruption rĩrĩa kũrĩa thĩinĩ ihĩndĩ-inĩ handũ harĩ merere ikũrũkĩte igego rĩu rĩkamera rĩinamĩte koguo no ũtũre ningĩ wetereire igego rĩu rĩkamera na rĩtikahota na kaingĩ rĩmera rĩgoka rĩgakomera magego maya mangĩ mĩri rĩgatũma mang'ethie nja ũkona mwana waku rĩu magego mamwe mang'ethetie nja ona gũtuĩka hega face nĩendaga kwĩra andũ getagwo ugly duckling face ugly duckling nĩ ciana ciothe cia mĩaka 8 gũthiĩ nginya mĩaka 10 nĩ igĩaga tũmagego tũng'ethetie mũno na aciari meciragia no nginya ciĩkĩrwo braces mwana wakwa magego nĩ mang'ethia aca mwana ũcio ndekĩragwo braces akoragwo agĩthiĩ through phase ya development harĩa magego mamwe maramera gũkũ thĩinĩ moka magatindĩka mĩri ya marĩa mamerete na matindĩka mĩri igego rĩu rĩkagĩa na fulcrum effect rĩkegarũra no waikaikara ũgakora mwana ũcio igego rĩu nĩ rĩrathire rĩreiga wega na rĩroka rĩramera koguo mwana ũramera magego in between ũcio tu agũteng'erio gwĩkĩrwo braces atĩ tondũ nĩ agĩa tũmagego tũng'ethetie no icio tweta cia gwĩka surgical orthodontics nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo interception tondũ njĩraga andũ ũngĩaga kũ intervene hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio nĩ ũkaritũha mũno mwana ũcio akũra na mũtino ũrĩa kwa ũho mũnene wa gweterera mũno nĩ atĩ magego maya mangĩ mothe mamera maigue hena mwanya ũtigĩtwo hau gatagatĩ mothe mainamaga magetana magathiĩ makahinga mwana ũcio koguo ũngĩgoka ũikarĩte mũno ũkoraga nginya gap ĩrĩa tũngĩraguciria igego rĩu hatirĩ maya mangĩ nĩ mainamire magĩcong'iha mũno matiagĩrĩrwo gũkorwo hau tondũ magego nĩ marĩ shape na size na makorwo mebangĩte ũguo ndauga kuma haha gatagatĩ gũthiĩ right na left igego rĩa mbere na rĩa mwena wa right na left ĩkorwo rĩiganaine rĩu ũngĩaga rĩmwe inene mwena ũmwe gaka kangĩ kanini goke hau ũgũtũra wonekaga ndũrĩ na balance ũthiũ waku koguo aciari marore mũno hau ndĩna kĩũria ndĩrenda kũria haha scientifically mwana agĩrĩire nĩ kwambia gũkũra igego rĩake rĩa mbere ena mĩeri igana kana mĩaka igana magego set ya mbere yagĩrĩirwo kwanjia na mĩeri 6 average no nĩ mathiaga amwe magoka mĩeri 2 mbere angĩ magaikara nginya mwaka ũmwe koguo mũciari wĩna kana ka rũkenge eterere nginya mwaka ũmwe karĩa gatarĩ karamera haya maseti make ya kerĩ yanjagia nayo gũkũrũka kuma mĩaka 6 plus or minus 2
koguo iyo niyo miaka iria kana kaguo gukuruka magego na niwe kaega ni kurio gutonya kabinie kuritie mwana wakwa aumire magego miaka iri mithiu no kaingi ni gukurwa kwa kuritwo na ndari amera na ritiri amera ucio korana ni acio marakura na magego ni acio njugire andu matige gutengerera nginya kana gaku mugithie handu ni gakurirwo na hindi okena miaka 5 igego riu riagwo gukuruka hihi na miaka 8 koguo kirieka wa luzerwo mwana ucio magego mairia maria mombetwo mamuthakarie na arume na nginya riria ringi rigoka yagikoni ria kwinainia rikauma rigacuka riga take so long tondu riu tiria thibitari ni riria ria kwinaina rigakura niho hau twauga ringiuma igego na rikare mieri 3 murehe thibitari twike investigation tondu uguo niguo ndauga no riume ria iria no ukore he kindu gi kuhingiire riri ringi rigukaga koguo mwana ucio ningi no uture wetereire rikamera tweka investigation tuone hatie kindu ki blockete hau ni tuga riu no patience no weterera tugwetera so aguka kiuga ona ithe ikarire ange kamera magego iyo nayo no iko genetic ni kuri magego mamera na genetic patterns koguo ngigwa ciocio uguo kamenyera ari genetic no ni acoka akauga no muico-ini ni mamerire hindi yo rito tikumaka no ndugetere ciocio ambe uge ndugakora mwana ucio na obstruction na riu ciocio hihi hindi yo ndiari obstruction ya baba wao riu mwana no nginya thaa ici riu twina ujuzi ucio wakwaga gwetagirira the unknown reke twetagirire kindu turamenya andu matige gweterera in the dark mutoi tondu mwana ucio ria kanena ntukaria thina mu ini. Wow. May Succeed 280 OD kuma Amiran Kenya ni dawa ya kuragaria ria mathangu mari na nyeki kana mari na nyeki bebe-ini. May Succeed ihoragwo bebe-ire meru ciina mathangu matatu guthie na iguru kuri na wigo tiri-ini. May Succeed 280 OD yoragagaria ta mikengeria mihehenja terere nyeki ta ngothe kibiringi thangari rotberry na seteria. May Succeed 280 OD ikiragwo miririta 250 bobo ya lita 20 no kuhura ikemwe uhoro makiria hura namba ici 0732 45 89 24 waria na Andrew Nguyo kuma kura kwa Amiran na hari namba etari mari hiugiaria nao 0800 720 720 hatari mari uguo niguo guikaire muthikiriria reke twambe tucoke ndagika oro imwe tu twacoka nyokabi atutware kuria mwena wa Syngenta ari thaa ithatu itigaritie ndagika 19 turi maundu ni maritu ni urabatara kuhoreria ruo na thogora mubashirire. Panadol Extra ni ciringi 15 tu na Panadol Advance ni ciringi 10 tu. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩmonekaga marĩ maritũ na makuguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856.
etha ithatu tigiti ndagika 14 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa gũtũrwo na thutha wa kũrorerwo maũndũ macio, no reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Syngenta tũke tũthiĩ mohoro-inĩ. Tũkũingĩra kwa Syngenta nĩgetha mũrĩmi wa nyanya aigue mwago ahote gũtuĩka atĩ ũrĩmi wake ũkũmũhe magetha na atuĩke atĩ rĩu we arĩkoragwo akĩtarĩria andũ ũrĩa ateithĩkĩte. Rĩu ithuĩ tũrenda kwaria ũhoro wa Ampiligo, mũrĩmi wa nyanya. Gitĩra nyanya ciaku kumana na gũthũkangio nĩ tũtambi ta Tuta Absoluta, nĩ kũrĩ na thrips na white flies, tũtũ nĩ tũhuruta. Hũthĩra Ampiligo na gĩthimi kĩa milita 10 harĩ milita kana lita 20 cia maĩ. Ampiligo ĩgitagĩra nyanya ciaku kumana na tũtambi tũrĩa tũthũkangagia na gũtanuka na gũtemanga na gũtuĩka atĩ nĩ twatuanga na gũtheca mĩmera. Cokera harĩa tugire nĩ tondũ wahuhĩra Ampiligo ũmũthĩ thutha wa thikũ 7 cokera kũhuhĩrithia rĩngĩ, nĩ tondũ we nĩ ũgũkorwo rĩu ũrũĩte na tũtambi tũtũ na tũgatuĩka atĩ nĩ twathira. Mũrĩmi nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno wa kũrĩma gũkũria bũrũri. Rĩu kĩreke nayo Syngenta ĩgũteithĩrĩrie harĩ kũgitĩra wĩra waku mũnene ndũgatuĩke rĩu ningĩ nĩ worĩra. Rĩu reke tũkwĩre ũhoro wa magetha maku ũrĩa ũkũhũthĩra ndawa ya Ampiligo kuma gwa Syngenta kũhukia tũtambi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũcere rwenda-inĩ rwao rwa Syngenta rwa www.syngenta.co.ke na ng'enda-inĩ ciao ũthiĩ kuo nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria nao 0725554416. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 14 ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ rwa mũthĩ, mohoro namo magĩkinya tũmarore na njĩra njega. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Abunge marahinyĩrĩria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra neo NGCDF kĩgathĩkwo gatiba-inĩ. Ataramu a kĩũteti kuga atongoria mũng'ethanĩro marĩ na kĩbarũa gĩa gwetha mũhũranĩri ũmwe na thiritũ ya Ruto na Uhuru gũthingithania mĩeri ĩna tu thutha wa gũcemania Icaweri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nĩ twacoka na ndagĩtarĩ na tũgĩcokaga na ndagĩtarĩ no gũkũririkania ũndũ ũmwe ũrĩa ũrĩ wa bata atĩ watua kũrĩma mũthikĩrĩria ũrĩmaga ũrĩmi ũrĩa mwega. May Succeed 280OD kuma Miran Kenya nĩ ndawa ya kũraga ria rĩa mathangũ marĩ na kana marĩ thĩinĩ wa nyeki kana marĩ na nyeki mbembe-inĩ. May Succeed ĩhũragwo mbembe irĩ meru ciĩna mathangũ matatũ gũthiĩ na igũrũ kũrĩ na wĩigũ tĩri-inĩ. May Succeed 280OD ũragaga ria ta mĩkengeria mĩhehenja terere nyeki na ngothe kĩbiringi thangari rotberry na seteria. May Succeed ĩkĩragwo 250ml bobo-inĩ ya lita 20 cia maĩ harĩ ĩka o ĩmwe. Ũhoro makĩria hũra 0732458924 waria na Andrew Nguyo mũtaaramu kuma Amiran namba nĩ 0800720720 hatarĩ marĩhi. Ũguo nĩguo kũrĩ, reke tũcokererie na ndagĩtarĩ na harĩ kĩũria nyoka bia kũragia nĩ wega tũthiĩ nakĩo. Ndagĩtarĩ, karibu sana.
Thank you very much. Uhoro cio wa ciana nĩ twauga itige gũkũrwo magego ovyo ovyo reke igego rĩa mwana rĩkũre hĩndĩ yarĩ yakinya na ũndũ ũcio nĩ contentious mũno tondũ andũ meciragia gũkũra mwana igego rĩu rĩngĩ nĩ rĩamera ĩni tũtikamerie hũmi yaca magego ma mwana makũraga in a very programmed way nĩ ga program gabuatagwo nĩ mwĩrĩ koguo ũngĩgakũra mwana waku magego make tene ũmenye no wamba kũmwĩkĩra gapu nene mũno na hihi magego mau mangĩ nĩ makagĩa thĩna kũmera ciana iria cienjeka magego reke cihingũrio magego andũ matige gũteng'erera nĩ igego rĩa mwana reke rĩrutwo aca mau nĩ maheni arĩa nao makũrĩte ndagĩtarĩ ta rĩu kũrĩa twaugire ũhoro wa maĩ nĩ wahutirie mũno ũhoro wa maĩ magego mao ruona nĩ matuĩkire ma brown mothe at that early stage magatuĩka very sensitive na magatuĩka nĩ mara gwĩtagwo mena corrosion nĩ erosion magego mau mothe mathondekwo ona makana kanini andũ aingĩ maigagwo twamera kana ka mĩaka ĩna nĩ karenda kaihũrio magego makarigwo nĩkĩ twauga program ya mwana kũmera magego na gũkũrũka ĩyo nĩ beyond human understanding na mwana anjia gũkũrũka magego ena mĩaka 6 arĩkagia na mĩaka 13 ĩyo nĩ mĩaka 7 na makũrũkaga na program anjĩtie haha mbere macokete makamburu-inĩ na nĩkĩo twendaga mwana waku okorwo nĩ enjekete magego twana tũrĩa tũrĩ athũiti mũno tũcokaga tũkenjeka makamburu mũno ona maya ma mbere nĩ menjekaga no ma mbere njĩra mũndũ matiratũmakia mũno twĩta ndagĩtarĩ magego marĩa matũmakagia mũno nĩ makamburu tondũ mwana waku agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩa kĩndũ gĩothe agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩa irio iria mũrarĩa nĩ akinyirie mĩaka 5-6 na rĩrĩa mwana enjeka magego nĩ anjagia gũturwo mũno na akanjia nginya kũimba na nĩ magego ma iria rĩu ũgakora andũ nĩ maramisleadwo kwĩrwo gũkũrwo magego na nĩ hokaga thĩna ũngĩ mũnene mũno andũ acio gũkũra magego mwana ena mĩaka 6 he igego rĩngĩ ningĩ rĩmeraga kana kanini harĩa thutha rũthĩa-inĩ rĩtagwo the first molar na rĩkorwo rĩthiĩte kũhanana na rĩrĩ rĩngĩ rĩa iria na acio gũkũra magego mathiaga makũrĩte magego mothe matekũmenya nĩ rĩrĩkũ rĩramerire ira nĩ rĩrĩkũ rĩkamera rĩrĩgakũrũka na nĩkĩo hendagwo professional nĩgetha mwana ũcio mũnini rĩ aihũrio magego mau onokorwo nĩ maratura onokorwo nĩ maimbu meko indo ciĩtagwo pulpectomy meko root canal treatment maihũrio na mwana ũcio nĩ ekũhona nĩ ekũrĩa na magego mau nginya rĩrĩa igego rĩu rĩkainaina rĩriki igego ti rĩa gũtinda rĩkĩgaganyũrwo riume rĩetagĩrĩrwo rĩinaine kahora rĩthiĩ rĩinainĩte nginya rĩrucenwo na rĩrucenagwo nĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩroka koguo ti ithuĩ na ona ũngĩkũra mwana waku wa mĩaka 2 magego mothe ũgwetere nginya mĩaka 13 nĩguo akamera magego mau mangĩ mothe reke njũrie kĩũria gĩkĩ twĩragwo magego nĩ makoragwo matikoragwo me muoyo this part do they grow tondũ make me understand rĩrĩa rĩacomoka tondũ nĩ tuonaga makĩara na kanua kana tiguo nĩ tondũ kana ũrĩa do they grow when do they keep growing magego magrowaga nginya makarĩkia kĩndũ gĩtagwo root formation root nĩ mũri wa igego na root ĩkoragwo ĩ maita 3 kana 2/3 ya igego rĩrĩ ũrona koguo hĩndĩ yothe ũratheka we ona igego haha igũrũ ũmenye mũri warĩo nĩ maita mangĩ merĩ mũrĩa rĩigana ũcio nĩguo mũri na mũri ũcio ũgĩkũra kana root formation nĩguo tũma igego rĩa mwana rĩũke rĩgĩthundũkaga rĩkĩraihaga na rĩarĩkia kũraiha kaingĩ igego rĩrũgamaga rĩahutania na rĩrĩ rĩngĩ ĩtagwo opposing tooth na nĩkĩo tũtenda mwana ĩrĩ igũrũ na magego maku ũngĩrũmithania wega kuma ikamburu rĩa mũico no nginya rĩ oppose na rĩngĩ rĩa thĩ na nĩkĩo mũndũ magego 32 nĩgetha mwena wa igũrũ ũgakorwo na 16 na mwena wa thĩ 16 na makorwo mabangĩtwo wega mũno architecture andũ matarĩ mamenya na rĩrĩa wakũra nginya mwana waku magego make tene nĩ ũtũmaga nginya mau mangĩ make maigũrũ manjie kũraiha na makaraiha tondũ nĩ magire opposition nĩ magire kĩndũ gĩa kũmarũgamia na ũgakora rĩu haha thĩ tondũ nĩ ũkũrire na ũkũrire igego rĩa iria rĩa igũrũ rĩa iria rĩaraiha haha thĩ hakageria kũmera igego hage space tondũ naguo nĩ nyendaga gũthomithia andũ hĩndĩ yothe mwana waku ararũmithania magego na magego ma mwana mairia makorwo me 20 kana 20 magego mau 20 makorwo manyitĩire rũthĩa rwa igũrũ na thĩ makarũ suspend koguo rũthĩa rwa thĩ na rwa igũrũ rũtiagĩrĩirwo kũhutania kĩndũ gĩa thĩ na kĩa igũrũ gĩtiagĩrĩirwo gũkuhanĩrĩria na wĩra ũcio wanjagio nĩ magego mairia maya 20 na nĩkĩo mwana akinya mĩaka 6 ameraga ikamburu rĩa mbere permanent kũrĩa thutha biũ kũndũ aciari ingĩ ona matamenyaga nĩgetha mau mana magoka namo makahutania maka create suspension ĩno atĩ ona rĩrĩa agakũrũka maya mangĩ mairia
hau hatigatigwo hakihutania neyo neyo alawaga magego maya mangĩ mothe gũkũ gatagati-inĩ moke mamerete na nĩkĩo mwana njĩraga aciari mwana ndagakũrũka magego 20 mũthenya ũmwe ona matigakĩra merĩ kaingĩ magego mameraga merĩ nĩkĩ nĩgetha magatiga maya mangĩ mothe kũu maintain suspension ĩrĩa ya rũthĩa na suspension ĩyo yora tondũ nĩtũmĩonaga andũ makũrũ magego ovyo ĩtũmaga kĩni kĩa igũrũ na gĩa thĩ kĩraihe gĩũke kĩhutanie na kĩahutania rĩu no waga suspension kana space ĩko ĩhana rĩu roof ĩno na floor rĩu nĩ haga handũ igego rĩngĩũka kuma rĩa igũrũ na rĩa thĩ rĩhutanie igego rĩthiaga kũmera rĩkaigua he kĩndũ kĩ hau rĩu ũgakora mwana waku na magego mamwe matinamera koguo andũ matige gũteng'era kũrithia ciana magego ona wenyewe ona mũndũ mũgima akũrwo igego marigo nĩkĩ igego rĩakwa rĩramera nĩ tondũ rĩu nĩ waheria opposition ya rĩrĩa rĩngĩ kĩrĩa rĩkati gũkũra rĩkũraga ĩtagwo supraeruption ũguo ndĩrauga rĩu nĩ ceiling ya igũrũ ĩretha rĩu ya thĩ na rĩu yũkaga na igego na ihĩndĩ ũguo ũgakora nina mĩaka igana ona rĩ hota gũka ngwĩra igego rĩ harĩa rĩrorete rĩu narĩo no rĩrutirwo nĩkĩ tondũ nĩ warutirwo rĩrĩa rĩngĩ no ngĩagire kũrutwo kondo arutirwo rĩu igũrũ rĩa igũrũ rĩngĩatũra no andũ acio marutaga magego nao amwe nĩ marĩ matharau no nĩ ngũnjũria atĩrĩ ithuĩ tũtarĩu ndagĩtarĩ tũgĩkora is it an in thing rĩu nĩ ĩmenyekete atĩ ũhoro wa bata wa kwaga kũrutwo magego tondũ ithuĩ ona nĩ twaugaga ndawa ya igego nĩ gũkũra nĩkĩo nyanjirie na kuga nĩ twatigire kũruta magego reke tuge nĩ tũthomete generation ĩrĩa ĩkwo ya mandagĩtarĩ technology nĩ increasete na ndũranjokagĩra ũhoro ũcio igego rĩaku rĩenjeka tondũ igego nĩ rĩũmba inene mũno rĩna surface area nene mũno rĩenjeka handũ hanini rĩ bacteria harĩa ciingĩraga nĩgetha ũturwo nĩ igego rĩ nĩ handũ hanini mũno he percentage ya igego rĩu rĩothe tatika ngũrĩ hihi a quick check ya mũndũ wagĩrĩire gũkinya magego maita merĩ nĩguo twĩraga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũtanakoma ũngĩkorwo no ũhote gũkinya gatagatĩ-inĩ kau nĩ hega nĩ wega biũ nĩ wega number 2 kũrĩ mawĩtĩkio maingĩ mũno tũkoragwo namo hihi magego maya makwa ti pure white ndĩretha mũndũ ũngĩnjĩkĩra meruhe makĩria mahane makĩria modification iyo ya magego nĩ njega ti njega nĩ ya gũthũkia magego mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kũ whiten magego nĩ mũndũ ũrĩa magego make magacĩte na ti kũgaca kwa mĩaka he kĩndũ gĩtagwo aging process o ũrĩa ũrakũra no nginya magego maku mathiĩ magĩcenjagia rangi mathiĩ magĩtuĩka yellowish matingĩerũha ta mwana wa mĩaka 10 o ũrĩa nginya ngothi ya mũndũ o arĩ mwerũ nĩ thiaga ĩgĩtanaga hanini koguo magego ma mũndũ wa mĩaka 50 matingĩerũha ta ma mũndũ wa mĩaka 10 ĩyo nĩ allowed naturally na ndwagĩrĩirwo kũmĩka ũndũ no mũndũ wanagĩa effect ya kaũndũ kangĩ external tũmĩtaga extrinsic either maĩ ma cumbĩ kana magego make makĩgacia makĩenyũkanga kũndũ ĩko kaũndũ hihi ona mũndũ aciarĩtwo nako igego rĩu rĩkamera rĩcenjetie ũcio nĩwe ĩtĩkĩrĩtio rĩu gũthiĩ gwĩka procedures cia gwĩka whitening na ti procedure invasive na ti procedure cia gũtũma ũigue thithi tondũ andũ mekagwo ũguo kũndũ na kũu ngurunga-inĩ magatũra na ruo maugage ndathambirio magego atĩ makĩerũhio no rĩu ndirĩaga ona kĩndũ ona ndiathamagia kanua nĩ tondũ matiathondekio nĩ professional reke tũrie na njĩra nguhĩ mũno andũ nĩ maroria ciũria nyingĩ mũno ndagĩtarĩ please nĩ storia ndagĩtarĩ ndota yakwa magego make magĩa stains cia black nĩkĩ na no mathambio nakĩo gĩa kerĩ ũcokanĩrie gĩkĩ nĩ aroria thogora ngwĩcia nĩ ũkũmũhe namba no nĩ oria kĩũria very important auga mami aumire magego mothe at 50 hena ũhoteteku niĩ ngĩkinya 50 na niĩ magego makwa mothe nĩ mekuma aca ũhetokeku ũrĩa wĩho mũno twanjie na kĩũria gĩa kuma magego nĩ atĩ andũ mangĩaga gũthiĩ thibitarĩ gũthambio magego gĩko kĩngĩ gĩkoragwo kanua gĩtagwo plaque gĩthiaga gĩkĩingĩha magego-inĩ gĩgathiĩ kĩrwarĩtie kĩni o ũrĩa mekĩrathiĩ kĩni gĩgathiĩ kĩehereire igego koguo kahana tarĩ kũmunywo magego maku nĩ gĩko ĩyo nĩyo namba ĩmwe ya kĩndũ gĩtagwo tooth loss he mũndũ o gĩko tu kanua na gĩko kĩu kĩrutagwo na njĩra ĩrĩkũ ya gũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ gũthambio magego every year ũka make sure nĩ wathambio na gũthambio magego gũtirĩ ruo na gũthambio magego gũtitũmaga ma weekend andũ macokaga mageciria ndathambio mũno rĩ nĩ mekũinaina aca o ũrĩa ũrathambio magego mũno nĩ ndagĩtarĩ ona nĩguo makorwo me effectful koguo mũndũ ũyũ mami wao hihi akũrũkire magego no okorwo nĩ tene ũcio rĩrĩa andũ matiathiaga gũthambio magego no okore nĩ agĩire na gum disease yo serious nĩ thiaga na mĩaka magego makauma we angĩenda rĩu gwĩ prevent na mũrimũ ũcio nĩ gũthiĩ gũthambio magego all the time andũ arĩa tũngĩona mena genetic gum disease nĩ anini mũno ĩho ĩngĩ tũngĩ attribute to genetics
no nini muno koguo andu matigetere makuruke magwe ni genetics magwe ni genetics kana kau kena stains cietagwo chromogenic stains ni kamuthemba ka bacteria ikoragwo kanua ciendete rangi muiru muno cithi kana tumata ituaga kana niki na titata ni ga stain riu yo ni ona twajagia twana tunini nginya twa miaka 3 na twenda tugoka tugathambio tugapolishwo twana ni tuthambagio nginya ka miaka 2 tondu tukiraragia nako house story anene hani ukora mundu ucio no aragia recurrent staining tikuga ni murwaru ni kuga kanwa gake ni ga colonized ni bacteria muthemba ucio no na wathambio kinina mieri igana ona igatua tumata tungi tuiru ikairie magego maku andika hau mwana wakwa ndakurukaga magego ena miaka 6 kamugwanja ndarakuruka magego sauga magego makuruka na program ni undu wa kiumia tuthiete ri thikiriria ndagitari mundu angikurwo igego ni agirwo ni kugia ihoha hau karonda-ini kau aya aria ungi waka eretwo mbere arauga ati woi wire ndagitari on my behalf ati thank you Friday ni ndathire kuria gwake no ni njui ndamenyete ura ni ndariraga tondu ndakoretwo na ruo ruingi kumbe ndaturite ndigithitwo irigego riria ritari rio etagwo misdiagnosis na andu memenyerere muno na nikio njugire magego mathondekwo wega ni kuhona mahona ti guthuka mathukaga aya namba yaku ni cigana nigetha turikie namba ita ya wabici ikoragwo 0710 860006 neo 0710 860006 Rito Rito Facebook ni Shine Dental Clinic mundu no atuhurire nigetha tuwi haria Jogoo Road stage etagwo Maziwa nyumba etagwo Jogoo Road Plaza kurigania na United Petrol Station na tutire handu hangi uguo mutikahenio tondu Kenya no nginya twimenyerere tikahenio ni mundu handu hangi arakobia ritwa ritu akauga niwe mumenye ithuĩ tũrĩ o harĩa Jogoo Road peke yake na andũ moke mathondekwo magego asante sana ndagĩtarĩ Irũngũ Shine Dental niwe tuma nake mũthenya wa mũthĩ tũngĩgakinyanĩrio nĩ Ngai na tũkamwĩta kiumia gĩũkĩte nĩ thaa 3 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya Inoro Oroshine. Ambunge marahinyĩrĩria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF kĩgathĩkwo gatiba-inĩ nĩguo gũkĩgitĩra ataaramu a kĩũteti kuga atongoria mũng'ethanĩro arĩa mareyũmba marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gwetha mũhũranĩrio mwarĩa ũgathiĩ irebe-inĩ na thirito ya mũgathe Ruto na president wa kana Uhuru wa Kenyatta ĩrĩ gũthingitha mĩeri ĩna tu thutha wao kũgĩa na gĩikaro kũrĩa Icaweri. Kuweko thirikari a serious yabe ihurane na corruption head on coke eherie maundu maria metagwo unnecessary expenditure macoke meherie kindu gitagwo opulence mundu guthia na makari 10 na makari 15 mbeca ti cia bunge kana gavana kana MCA mbeca ni cia raia ni ithuĩ tutinagio magoti na riu turenda ti kuhoya turenda mbeca icokerio ministry uria ciatũraga tene matingĩenda gũtũthikĩrĩria tondu ni matuĩkire o nĩo matwandĩkĩte wĩra ti ithuĩ tũmandĩkĩte tũmaheaga kura makinya kũrĩa makeyandĩka magatuĩka nĩo meyandĩka ti ithuĩ tũmandĩkĩte rĩu magatuĩka nene gũtũkĩra rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugĩ Tana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Nduthi ya minista nĩ ĩhetũkĩtie itua rĩa kũnyihanyihia bajeti ĩrĩa yendekithĩtio ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 300 na ĩrĩa ĩgathomwo mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Na itua rĩrakindĩrirwo gĩikaro-inĩ kĩragomithanĩtio nĩ mũgathe William Ruto thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No ndũmĩrĩri kuma gĩikaro-inĩ kĩu rĩnahithũria mũigana wa mbeca iria ikũnyihio bajeti-inĩ ĩyo ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Ndundu ĩno ningĩ nĩ hetũkĩtie ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2025
nä rä raheana mwerekera wa å rä a thirikari ĩkũngania igoti nĩguo kũgomania mahũthĩro mayo. Ndereti ĩno rĩu ya kĩgĩna ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩneanwo kũrĩ kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna gĩtongorio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani nĩguo ĩtabanie cikaro cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ ĩtanacoka kũhetũkio gũtuĩka watho. Ataaramu a maũndũ ma kĩũteti Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ na Professor Paul Kĩbico marauga njĩra ya mũmwe ya thirikari kũhonokia mbeca no kũhũrana na ngukumio. Theuri wa Mbogo agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. President William Ruto muthi wa Iran atongoririe ndundu ya minister guka na mitaratara itiganite niguo kuona budget ya mwaka ukite wa kiina ndina kuithia mukenya murigo munene. Hari maundu maria ndundu ino irahetũkirie ni hamwe na mendekithia ma kunyihio kwa budget, kuhurana na ungumania, kuhetũkio kwa mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2025 uria urongoreirie njira cia kwaga kuongerera akenya murigo wa igoti. Ataaramu megiĩ ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Steve Gaciĩ na Paul Kĩbico makiuga kuona rita rĩa mbere thirikari gũka na makinya ta maya gũtarĩ na ũndũ mũnene ũrekĩka, no nginyagia ciĩko irũmĩrĩre. Mau nĩ maũndũ thirikari ĩtũire yugĩte tũgĩtaga rhetoric, koguo no mũhaka the ministers, the policy leaders magĩtongoria kuma from front, tondũ maũndũ macio manakorwo kuo gũtuĩka atĩ thirikari nĩ ĩkũnyihagia mahũthĩro, no thutha wa mĩeri ĩrĩ ĩkariganĩrwo. Kiugo gĩkĩ austerity measures kĩanatũmĩrwo mũno no kũgwetwo kĩgwetagwo. Nĩ ũkũririkana makiuga nĩ makwenda gũcenjia ngari ciĩtagwo fuel gasless mathiage na Passat, no rĩu Passat ĩrĩa yatigarire no ĩrĩa yũkaga harĩa mũthenya wa budget, icio ingĩ mathiaga na ngari nene. Ona thengia wa makinya maya Ndagĩtarĩ Steve Gaciĩ kiuga thirikari yahota gũkomba makĩria nĩguo gũthinga mathenya marĩa mataraihũrio nĩ mbeca iria ĩrongania. Thirikari yahota gũkorwo ĩgĩkomba mbeca nyingaingĩ domestic borrowing nigetha ehote gũthinga mahoro maria mariho kuma the budget estimate ya 4.3 trillion. Kĩbico akiuga makinya maria thirikari ĩbatie gũkinyũkia kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũnyihia mahũthĩro matarĩ ma bata hamwe na kũnyihia mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ nginyagia ya ambunge na ministers. Reduce kĩndũ gĩtagwo mĩcara ya aruti a wĩra, na mũno members of parliament mareducerwo mĩcara, ma PS na ma CS macoke makambu kĩndũ gĩtagwo corruption, tondũ corruption nĩyo ĩkuaga mbeca iria nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ iria iteithagia andũ individuals handũ ha gũteithia bũrũri. Kuoguo ĩkorwo thirikari ĩ serious yambe ĩhũrane na corruption head on, icoke eherie maũndũ marĩa metagwo unnecessary expenditure, macoke meherie kĩndũ gĩtagwo opulence, mũndũ gũthiaga na makari 10 na makari 15. Gaciĩ akiuga kuona gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa ũtonga wa bũrũri yũragĩra kũgerera ungumania, akiuga mũkenya ndarĩ na mwĩhoko mũnene na makinya marĩa thirikari ĩratanya kwarĩra. Handũ-inĩ hainoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thirito gatagatĩ ka mũgathe William Ruto na mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ wathingithĩte mĩeri na kuma mageithanĩria kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Icaweri mũciĩ-inĩ kwa Uhuru mwena wa Gatũndũ. Atongoria acio arĩa mombire thirikari ya kana hamwe matanacoka kũhũgũkanĩra itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wa Uhuru nĩ marakoretwo makĩgeria kũrata ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ kao, ĩndĩ rĩu matironana rũheni rĩngĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya Uhuru ya kũria mbeũ njĩthĩ makorwo magĩtindĩka thirikari na gwĩtia ihoto ciao, na thiriti a Ruto matũũra-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire Uhuru na njĩra nene makiuga ndaiganaga gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ahotirwo nĩ Ruto hĩndĩ ya ithurano nene iria twĩrĩga. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩ aratũthathaũrĩra ũhoro ũyũ. You, our young people, will have to play your part in reshaping the destinies of our countries of birth, and you will help us realize that this is the moment for each and every one of you to step onto the stage. Your time has come. Nĩ uge ũrĩa akoretwo akĩũtĩtĩrithia mahinda kwa mahinda rĩrĩa agĩa na kanya ga kwarĩria mũingĩ. President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta agĩthingata andũ ethĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩao na gũtigĩrĩra ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo nĩ waigĩrĩrĩka. Sio kukakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa hapo tu, kuna kitu inadumu. Mĩario ya President mũhurũku wĩra
igioka mieri ina tu thutha wa President Ruto gucerera President Mũhuru kuira gwake mucii Icaweri Gatundu na kuonania itanya ria area ya kuhorohia ngarari ciao cia kiuteti. Indi thutha wa mieri ino ya mahinda kwa mahinda ya President Mũhuru kuira athiriti ya President Ruto makimiagithia kiene makiuga President wa kana no guthoga arathoga thayo na urumwe wa thirikari. It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hao watu instead of enjoying retirement. Alimteua mzee Mudi Yaori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund, akisema anapenda vijana. No ngwatanĩro ya area ya negwĩtiria kĩhuhũkanio gĩkĩ wakilifanya mambo kinuthia ni muthauri wa maundu ma kiuteti. Nĩngwenda gũcokeria President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ndanera mbeũ njĩthĩ ciumire cioe mathĩgĩ mathie street meke maandamano mathukangie bũrũri ndanamero guo. President Uhuru Muigai wa Kenyatta arera andũ atĩrĩrĩ, oyai kura 2027 umirai, na agacoka akamera atĩrĩrĩ, ereganai no tongoria mũru. Kinuthia akiuga gũtiarĩ na mũthingi mũrũmu wa ngeithi cia aya erĩ na ũguo nĩkĩo ngwatanĩro ĩno yonekanĩte gũcambicũka. Gwĩciria andũ arĩa mathirĩrĩirie President William Ruto kĩrĩa mangĩramwĩra nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha kũhũra andũ arĩa maratwĩra nĩ tũratongoria ũru-rĩ, narĩ korwo twanjie gũtongoria wega, narĩ korwo twanjie gwĩka maũndũ marĩa marendwo nĩ andũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũrĩ o ũteti-inĩ kwĩyũmba kwa ateti a mũng'ethanĩro mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 nĩ kũgucĩrĩirie maoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na ataramu a maũndũ ma kĩũteti magĩtongorio nĩ Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa gatagatĩ ka angĩ marathugunda ũrĩa makarũgamia mũhũranĩri ũmwe kũng'ethanĩra na Ruto irebe-inĩ. No mbeũ njĩthĩ amwe nĩ mekĩrĩire nganja wĩheani wa ateti acio othe wa kũiguithia a Kenya atĩ no mahote gũcokanĩrĩra na maheo mweke wa gũtereba thirikari wega ona gũkĩra ĩno ya gatano ĩgĩtongorio nĩ Ruto. Na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Charles Munyui erĩte Inooro rũcinĩ atĩ kĩbarũa kĩnene kũrĩ atongoria acio a mũng'ethanĩro nĩ ũrĩa magakorwo makĩiguithania na gũkorwo makĩrutithania wĩra gũtarĩ ngarari. Joseph Wachira nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Harĩ mbica iria irarekereirio mũthenya wa ira, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP nĩwe Martha Karua arehete hamwe atongoria arĩa makoretwo makĩruta thirikari ya President William Ruto mahĩtia. Arĩ nĩ hamwe na mũnini wa President wa nahau kabere Rigathĩ Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, a minister thirikari-inĩ hĩtũku nĩyo Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa gatagatĩ ga atongoria angĩ, kũrĩa ndũmĩrĩri-inĩ maugĩte mararung'ire maũndũ ngũrani ma bũrũri. Na hihi ngwatanĩro ta ĩno ĩna gĩcoka kĩiganu gĩa kweheria President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Joseph Kibugi nĩ mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kigumo. Ũndũ ũrĩa tũngĩteithĩka mũno nĩ atĩ korwo atongoria yothe no metĩkĩre kũnyitĩra Martha Wangari wa Karua eta mũtongoria wa bũrũri. Nowe mũndũ ũrĩa nginya ũmũthĩ atarĩ akorwo na karoro na kamwe ka ungumania, nĩwe mũndũ ũrĩa wanarũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ mũno. Nĩ tũramuonete nginya agĩthiĩ kũrĩa Uganda gũthiĩ kũrũĩrĩra mũtongoria wĩtagwo Kizza Besigye. Marĩtwa makwa njĩtagwo Shirũ wa Chief na ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Vision ya bũrũri ũyũ ĩna the young people, na koguo twĩ against andũ arĩa maroka kwĩ-reform the same old politician. Mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti Charles Munyui arauga angĩkorwo ngwatanĩro ĩno nĩ kũmatania wega na ĩkinyie nginya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, kĩgeri kĩnene harĩ o kĩrĩkoragwo arĩ kana itua rĩrĩa rĩatuo nĩ rĩrĩtĩkagĩrĩka nĩ othe hamwe. Nĩ kũhota kũdeal na nyamũ ĩtagwo diffusion of responsibilities. Diffusion of responsibilities nĩ rĩrĩa mũgĩkũigaga mbogo nyingĩ, ire hau wika we nĩ amĩkagi decision na ihenya mũno, ona mũtarĩ gũkũ nĩwe nĩ athire na arĩkia rũgendo. No rĩu andũ aingĩ hota gũkora marĩ aingĩ, he mũndũ ũrĩa make decision kana no maka decision ĩrĩtĩrwo kamĩtĩ. Na gatagatĩ ka hĩndĩ ĩyo na rĩu hihi nake President William Ruto ekwĩbarabaria na njĩra ĩrĩkũ? Ndung'u wa Gachane nake nĩ mwandĩki wa maũndũ ma gĩũteti. Ngwatanĩro yake na Raila Odinga ndũngĩmĩhũthia, ena state resources nĩ agũkorwo akĩgeria ku-infiltrate campaign ino ya opposition na agerio na kwenda kũhanda njatũkano nĩgetha andũ aya mambie kumanwo nĩgetha o mũndũ awe nĩ akorwo magĩtiga president.
handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nakuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, arũmĩrĩri a ateti acio mũng'ethanĩro maroiga marĩ na mwĩhoko maya gũkanakorwo na mweke mwega wa kũmba thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 makĩria na Inoro rũcinĩ moigĩte nĩ mararũmĩrĩra mwerekero ũrĩa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩkuoya thutha wa Gachagua kũrugũria kĩama gĩake gĩa kĩũteti mweri ũngĩ tũrambĩrĩria rũcio wa gatano. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩkĩte kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩbubukanio kĩnene gũkĩra nginya kĩrĩa kĩarĩ kubende ya matiba. Na ĩno nĩ meri ĩtaratingia mũndũ ona ũmwe kuma Beruto kwĩkũrũka monde gũtĩ waratigwo nĩ kĩbubukanio kĩu. Ona atĩ thĩinĩ wa Kenya ĩno nĩ yagĩa andũ mekũmũrĩka thirikari ĩno na ĩrenda gũikara ũgangari mũno. Nĩ mũingĩ matũri nĩ ũthũ wa mũthenya wĩra kuonekana kwĩna ngwatanĩro njerũ ya kĩũteti ĩreumba thutha ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa o vamwe na ũrĩa warĩ minister wĩndĩ ya Uhuru Muigai Kenyatta Fred Matiang'i na angĩ gũkorwo magĩcemania mũthenya wa ira. Gũkorwo one time baute kongesi andu nĩ arakaru nginyongi akorwo na ũrĩa atarabota kũthiũra mũgwetera Ruto akarĩra methori nĩ ũrĩa arona gũkĩthi. Ngwatanĩro teno ya kĩũteti vamwe na mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩũrio ĩkorwo ĩkĩnyitana nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũma thirikari ya William Ruto gũkorwo ĩtekwo na toro na makĩria rĩrĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta akorwo akĩaria gũkũ athiriti ya William Ruto ta minister ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen o vamwe na Oscar Sudi gũkorwo makĩambarũrũka. Get up and start moving. This is your call to action now. So, like I say, you have the numbers, you have the time, and you have the energy to get involved. Niona hata mwingine ule forma akitulete jana. Mtu aliharibu nchi. Hawachane na hii nchi. Wacha sisi tuje tushughulikie kanisa, tushughulikie mama mboga, tushughulikie watu wa bodaboda, tufanye hiyo ndogo ndogo. Lakini suddenly umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa hata ile penye ulikanyaka ukitoka mlango ya State House haijakauka. No mwingi maturi nĩ ugĩte ngwatanĩro ya mũthenya wĩra nĩ gũkorwo ĩkĩng'ethera thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona kwa ivinda rĩrĩ gũtirĩ na mũng'ethanĩro. Inyuĩ Gachagua na Matiang'i umenye inyuĩ nĩ inyuĩ mũroretwo rĩu nĩ andũ. Kenya ng'ima no inyuĩ rorete. Nasibiri na andũ na maũndũ macio mothe thirikari ĩreka matagĩrĩire. Mũtumũrĩkire mũtũrorere na mũtigĩtĩkĩre kũgũrwo. Okay, katuge mwena wa Uhuru Matiang'i na nĩmendanĩte mũno. Ona rĩrĩa abetwo wĩra jambe nĩ arutaga wĩra tena itherũ. Ni Uhuru nĩ kĩruru kĩa Gen Z na aramerire matetere rũciũ rwao. Na kama Matiang'i nĩ kĩruru kĩa Uhuru na Jubilee. Ũguo mabinda marĩa mũndũ ũgĩtwo Matiang'i oka na arasupportagwo nĩ Gen Z na andũ megũtwo Gen Z. At least thirikari nĩ ĩkũbota kũmũrĩkwo. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ mbunge-inĩ na mbunge ya bũrũri ĩno ya 13 nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthagania cikaro cia mũingĩ igũrũ rĩa wagĩrĩru wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Mendekithia maya marongoreirie gũkindĩra kĩgĩna kĩu gatiba-inĩ thutha wa igoti nene kuga gĩkoragwo gĩkĩramatwo mũgarũ na watho. Cikaro icio irarĩirio kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte tarĩki 5 na gũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 8 igĩtabanio bũrũri mũgima. No wa Kenya kũrĩa mwena wa Moro maroiga mbunge maronekana kũhang'ĩra maũndũ marĩa maramaguna. Joel Kimani wa Njũgũna ũrahinyia ũhoro ũyũ. Kwa ihinda rĩa ciumia cigana ũna ndereti ĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF ĩkoretwo tũnũ-inĩ twa aingĩ na makĩria ambunge arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria maheo ũramati wa kĩgĩna kĩu makĩregana na kĩgĩna kĩu gũthukĩrwo thirikari cia matũra. 1 month to the end of financial year, you are yet to receive even something commensurate with the first quarter of the financial year. Yet we are here advocating for everything else. Right now, CDF is under threat. We are not going to relent and we are not going to allow CDF to be taken to counties. Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda ona igĩcũngĩrĩria ambunge kũrega kũrekereria kĩgĩna kĩa waki wa mabarabara gĩa kaunti. Ndeto ĩrĩa ona president erĩga kwendekithia kĩgĩna kĩu kĩramatagwo nĩ thirikari nene. Na waomba waheshimiwa mkubali na sio kwa lazima. Tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri. Na kuona ambunge marenda kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkorwo gĩgĩkĩrwo gatiba-inĩ thutha wa igoti
igoti nene gutua kigina kiu ni mugaru wa watho. Akenya mari na mawoni ngurani. Muingi mwena wa Moro ukiuga kigina kiu gitibatie guthukirwo ambunge makiramatage. Aikorwo matienda kwiguna nacio ri matiagire gwiteta ri ofunjo toro gwake mathi mbunge mathi micemanio ndeto gutire ngino iyo kigina giki ri ni gicokio kuri thirikari nene. Mbeca ti cia mbunge kana gavana kana MCA, mbeca ni cia raia, ni ithuĩ tutinagio magoti na riu turenda ti kuhoya, turenda mbeca icokerio ministry uria ciatũraga tene. Okorwo ni education enengerwo mbeca cia bursary na enengerwo mbeca cia gwaka irathi na cia equipment cia cukuru. Mataririe kigina kiu kaingi kirigagia mihuko-ini ya mbunge na njira ya ungumania indi ya Kenya makaga tabarĩra cia uthii wa na mbere. Mũmbunge agĩrĩirwo gũthii orie bara ya gwakwa nĩkĩ gĩtũmĩte ndĩgakwo, no rĩu ndangĩthi kũria tondũ nĩ marĩaga mbeca, nĩ mahũragwo ngundi cia nda, rĩu ona bara ndĩngĩakwo wega. Matingĩenda gũtũthikĩrĩria tondũ nĩ matuĩkire o nĩo matwandĩkĩte wĩra, ti ithuĩ tũmandĩkĩte. Tũmaheaga kura makinya kũrĩa makeyandĩka, magatuĩka nĩo meyandĩka, ti ithuĩ tũmandĩkĩte, rĩu magatuĩka nene gũtũkĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Wendia na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio nĩ ũronekana ũgĩcokereria na nditi nene matũũra-inĩ maingĩ ma gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa Nyandarua. Mũingĩ hamwe na atongoria a makanitha makĩenda thirikari ya kaunti kũheana marũa ma wendia wa njohi na njĩra ya ũbacĩrĩri nĩguo itige gũkorwo ikĩendio nginyagia icagi-inĩ. Riboti ya Simon Ngure tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ, na tũkũrũhũgĩria hau mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inooro no irashinda mũno. Inooro Ndanyota ũguo mwathani-rĩ, ngwĩka atĩa? Na ndĩona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ. Karũimbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre Njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake. Kota iguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25, rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai, ati ciringi 20? Nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga Kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe. Ndũrĩ handũ na hamwe ũratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo. Wakendera ganyoke niguo njeke aimbu Konuma mbere ochioke ukinyonagia matharao Ukindoraga manyira ta ikomere tare mbembe Gutiri undu ningwithiira tondu ni ndi mwĩtũkĩri Nokorwo nĩ ndoi niguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndi mwĩtũkĩri Wanumire muno ukionio chonge ndunyenda
Yugaga machaine maku gotire andonjo kagera ona thakame-inĩ yaku gotire andonjo kagera gotire ondo nĩ waganirwo ningĩ niĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ mwĩhĩtũkĩri mapenzi kwekera muhendo kanyone Ngai tathũire na nditare ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩtware makwa mũtigwo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri ndeithia Koneta wandiga faraka hita ngũrĩa thĩna tondũ twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ti Rũraya atĩ ngwendwo njarie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri Murango mureko hingo kurenge minge mehingure Diga kwana tokinyite kahita waiganeire Otigiti konge koinge oge kare kia rogendo Na roma mwendwa wakwa ndi akiona muthenya ũmwe Nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri Alo. Jen. We mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Jeff Kuria. Njĩtagwo Jeff Kuria. Ndĩrakũhũrĩra kuma kwa Inoro igũrũ rĩgiĩ Eden Bridge. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa bundi. O wĩ bundi? Wa gũtuma nguo. Ta njĩra Eden Bridge magũpromotete atĩa? Mani promotete ũhoro wa cukuru fees. Ehe. Hehete mwana wakwa aitatĩtwo. Mũtumia ũngĩ akĩnjĩra kũhuciu Eden Bridge. Okay. Na rĩrĩa ndathire ofici-inĩ yao nĩ mandeithĩrĩirie. Very good. Megũgũikĩria ciringi 3,000 hau thĩinĩ wa thimũ yaku. Magĩgũpromote na njĩra njega. Githĩ ti hega? Nĩ wega. Na ũgĩtinde wega. Githĩ nĩ Limuru mũno wamenya atĩ ndĩ Limuru. To ũgĩcia ndĩrakĩigua kuo andũ makĩaria. Limuru gũtirigaga mũno mũndũ arĩ Limuru kana andũ nĩ Limuru. Ndĩ Limuru. Wĩ Limuru handũ hetagwo atĩa? Ndumagĩra nguo mwena wa thoko. O mwena wa thoko. Ni very good. Ũgĩtinde wega. Asante sana. Etagwo Jane Wambui atubia mwĩciũria
Please. Yeti ndamenya ati ari muru. Eni ona ni uyu ngikinjira githeni ari muru mere tu ni uratumirwo nginya kuria mari tiga gutindo ukihenda ndi ati rurenda tigaru ningi itokiambia kwirwo tuge uria buri ugaikara miaka iri guka tu ngo bahani ndi ngoro ndingionete maundu macio. Eden Bridge ni marakuhe tarino igwe mundu witagwo wa Mbui arauga arutumaga nguo na ni akoretwo arugamirirwo school fees ya mwana wake athire kuria kwa Eden Bridge Capital akiheo ngobo kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 50,000 no cio ntwamonegera ciringi ciake 3,000 aikare wega nurenda mbeca cia narua na mituki ungihota gukorwo kiriha ingira kuria kwa Eden Bridge Capital muthenya wa muthi hinya *237 hash ningi no tume SMS kuri namba 23358 wabite na kigo Eden no heo trade finance kana no korwo kirugamiro maundu megie trade finance bid bonds performance bonds maundu ma insurance we muroboye no wamukire ngobo kihuthira logbook yaku we muthikiririo korwo we muroboye wega kuria kwa Eden Bridge namba ni 0701848484 kana machere kuria kwa edenbridgecapital.co.ke ohote gukorwo ki apply nake muthomi mugi ni ikagia maitho na kabere no rekeru twirwo maraji twauma haha ni nguguragirwo thamaki ya tilapia harehetagwo 3D ni mundu gwitwo Nyox Wakata hihi twoguikurukia kitondu mundu ne gugeito ndunginywa irio itari kindu ni ukwenda kindu gya kuharurukia munene ni munene tondu maucha ni tukubatara gukorwo ru tukimerorera nigetha matuike ati ni makorwo makiri mega tukubatara o guthie twari aranjiri gwitirie kindu gigwitwo dota wa Pepsi. Yes. Pepsi wega wayo mucamo ni mwega ithondeketwo na ubaciri wa kirathi kia iguru ni thote mweri njega muno thiini wa thi wikaine na makoretwo ku thuguri-ini kwa inde koguo ni mari na quality ni marahota guthondeka thota wega ni marahota gutika atiri we ni wakorwo ugikenera mucamo wao nyuire waku uikaire atia we wina arata ku na andu a nyumba ri mutithi munywe Pepsi tukwiraga it's always a Pepsi moment. Twathie kuria andu megwitwo Kafu na Kafo ni tukoretwo tugikwariria na muthenya umuthi twi serious muno ni tukwenda ahotani aria megukorwo maingirite kuria kwa Kafo application mudu downloadete na geka shopping ni downloadete application yaku ya Kafo no geka shopping Jori rege ni downloadete application yaku ya Kafu no geka shopping agikorwo ni downloadete application yaku no geka shopping weka shopping aboto ikirie na beo waikirio nigetha tuhote gukorwo tugigotuga na begega ya voucher ya ciringi 3,000 voucher ya ciringi 3,000 nigetha hotane muthikiriria ni kwamba gwetia indo na Kafu application wandikitwo wa office ukoragwo we busy ni wendete gwika shopping online aba weke shopping online weroiro we koragwo gwitwo keno warikia gwika tuikirie ritwa riaku na basha kucia gibande no tuikirie na beo na no nginya tumenye na beo wana watu ikirie tukumenya kana tithero uguo niguo kana ni wahagura no menye turari horo wigie ni turoraga nyamu icio kuria online tukona kana ni ugurite kana ni maheni kuria gwa Kafu application kumi download kwa Google Play Store kana kwa App Store o download Kafu application ugura indo French ugura indo cia nyumba ta ikombe ngirathi thani na indo ringi ta icio indo cia mashuka gitanda indo cia washing machine ma TVs okugura kura gwa Kafu application uhoro makiria muthikiriria no ku download application ucoke tuikirie message itu no wambie na 22989 uhote gukorwo kigura indo kura kwa Kafu application nitwendaga mundu hingo ciothe agaikara arumbuitio na njira njega na nikio turakuririkania oro ringi o download Kafu application wikare wega no hote gukorwo kiruta wira uria wagirire muthikiriria wa Inoro FM no nyende ru tuthie kuria kwa Amigad nigetha turore maundu mega no reka tucoke kwa Pepsi moja kwa moja ithuĩ turenda kuingira kwa Pepsi ni tondu guku ni tugukora turi arumbuie ni tugukora turi akenu ni tugukora riu maundu maitu maikarite wega ni tondu ithuĩ turenda haria hothe ukiri we ukenerere na arata aku ona we ngoro yaku eigue igenu toya kanya gaka we umire na murata waku muthie munywe kinyuo kiria kiega turakwira ni kuri na kiria tugaga ni ya pineapple kwina kiria tugaga ni kia green
apple nä kå rä kä rä a tugaga ona nä kä a må camo wa ndimå nä kå rä kä rä a gå tirä å tegå cemania nakä o gå kå kwa a Pepsi rä u tå raria å horo wa Mirinda ä no mwä na arata wä na birthday mwä na igongona ono må thä rä å rä twara mbembe yaku må thä kwanja nä girls treating day wagwo nä woe rä u må hiki å cio mwega å må tware handå nä guo atä arute wä ra afanya kazi Ondu kimugurire Mirinda. It's a Pepsi moment. Mirinda nĩ njega. Kenyo Mirinda gatirĩ na goro ri. Kau mundu arutĩire biũ ri. Gatirĩ na goro. Yes. Rĩu ũgĩ-treat mũndũ ta rĩu wagwo nĩ ũngũrĩre. Ĩni nĩgetha ahote gũka. No na rĩu rũciũ nĩ thigũkũ. Yes. Rũciũ twĩ gũkũ wĩra mara moja. Mirinda sikukuu ye. Amigad murimi wa mbembe riu ni wihaririirie biũ na ni urehoka kugĩa na magetha maingĩ mega ma mbembe na ndukareke ngũnga tumitaga fall armyworm ithukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farm Fix Africa na mugitĩri njorua wa kũrũa na ngũnga mbembe na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigad riu iratũmĩrwo nĩ arĩmi Kenya ng'ima harĩ kũnina ngũnga mbembe na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũrũa na ngũnga. Tũmĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ na ũhuhĩre ngoro-inĩ cia mbembe. Amigad ĩroneka agrovet-inĩ ciothe irĩ hakuhĩ nawe kuma gramu 10 nginya kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Tuikirie tugicokere no reke nyambe njoke kuria kuri andu megwitwo Carrefour ni makoretwo magikwenderia indo. Muciari urenda matunda maria metagwo apple, urenda thandara, urenda macungwa, urenda iria, urenda yogurt, urenda biscuits cia mwana na indo iria ingĩ ta icio. Ta ũguo tu nĩ ũgũbatara ageni nĩ maroka na ihenya. Urenda thani, urenda ngirathi, urenda ikombe, urenda homa iria nyonaga cia gold na nĩkĩo ndĩrakũririkania. Rĩu ningĩ ta ũguo tu nĩ ũkwenda gwĩka shopping ya washing machines na TV. Nĩ rĩu nĩ ũhũthĩirio wĩra na njĩra nene handũ hotinde ũgĩthiĩ supermarket kwa raini ũgwĩka shopping yaku online. Wĩna thimũ yaku ũrĩ o harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria wĩke shopping yaku na Carrefour kana Carrefour application. Carrefour application nĩ ĩrakũhe mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩka shopping ũrĩ o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ. Ũrabatara gwĩka atĩ ikinya rĩa mbere nĩ gũkorwo ũkĩ-download, wa-download ũcoke wĩtie order yaku, wetia order yaku ũcoke ũtwĩre tũkũnengererie kĩmwanjĩka gĩa ciringi 3,000 tũmĩtaga e-voucher. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria no nyende wĩbange moja kwa moja. Download Google Play Store kana App Store o download Carrefour application ũhote gũkorwo kinyũkĩtie ikinya. Ikinya rĩa mbere nĩ ũguo twakwĩra wĩikarage hingo ciothe wĩbangĩte na ũgakinyũkagia makinya marĩa tũngĩenda. Download application yo kuma kwa Google Play Store kana kwa App Store, etie indo ciaku ucoke ututumire maritwa maku na baciaku cia gibande na hari na kodi ugutumirwo watumirwo tuikire nigetha tumenye ura tungituga muhotani umwe muthenya wa umuthi. Muthikiriria angikorwo ni wikaga shopping na Carrefour application tuikirie message andora tugukorwo tugituga neo aigi. Wenawe murimi wa mbembe, Amigad tumetaga dawa kamili ya kũrũa na fall armyworm. Ino nĩ ndĩramenya nĩ wĩharĩrĩirie wega nĩ ũrehoka kũgĩa na magetha maingĩ ma mbembe. Ndukareke ngũnga nĩyo fall armyworm ĩthũkie mĩmera na magetha maku. Nĩ kuma kũrĩa kwa Farm Fix Africa. Nĩ mũgitĩri njorua wa kũrũa na ngũnga mbembe na rogaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigad rĩu ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi Kenya ng'ima harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũrũa na ngũnga. Tũmĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ tondũ dawa ĩno ĩkoragwo na hinya mũingĩ no huhĩre harĩa ngoro-inĩ cia mbembe. Amigad ĩkonekana agrovet-inĩ ciothe irĩ hakuhĩ nawe kuma gramu 10 nginya kilo 1. Uguo nĩguo kũrĩ rũcinĩ. Reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũkorwo twĩna referee mwenyewe. No reke ngũririkanie atĩ we mũthikĩrĩria wa Inooro FM ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku. Tũrenda gũkũmenyithia atĩ tũtigũkorwo tũgĩgũkinyĩra kana tũgĩgũkinyĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ Rembesha Maisha tũrĩa tũmenyerete gwĩka radio-inĩ yaku. Ona kũrĩ ũguo Rembesha Maisha ĩrĩ o kuo no gũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra mbeca mũigana ũtiganĩte oro mũthenya. Rembesha Maisha nĩ ĩragũtua mũhotani koguo thiĩ na mbere na gũthaka wĩhotanĩre mbeca oro mũthenya. Wahotana ũrĩkinyagĩrwo na njĩra ya thimũ moja kwa moja. Muturire urituhire mundu aratinda haicetie cukari ni stoko kunyiha mwana ni arenda fithi ndire ndirariha nyumba riu mangwambiriria nako mundu wa Ngai ni kwiyaria kihonia ndina kio kiriko cerera Eden Bridge Capital Limited uheo ngombo cia biacara no undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gicunjĩ gĩa thĩ kũrĩ ahũri biacara na andũ kĩũmbe. Ningĩ mena ũtungata wa bid bonds, performance
performance bonds ona advance payment guarantee. Niturakwe ngombo cia biashara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamukire gwa kahinda gatakirite mathaa 6 na ningĩ twina nginyagia insurance cia ngari, medical na ingĩ nyingĩ. Nĩguo kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba, hũra *237#. Eden Bridge Capital Limited nĩ tũgũthikagĩrĩria na tũgakinyanĩria mabataro maku. Kuma Gloria F1 rĩu twina Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Mboga irakũra ikahana mahatha nĩ kuigana na o wega. Ũritũ wayo ũgĩkinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga ũrahanda rĩrĩa rĩothe ũngĩenda mwaka mũgima. Nĩ mboga ĩtatoragio nĩ ũrugarĩ, ĩna mĩrimũ, mboga ĩretiria mĩrimũ ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande ĩka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ũkagetha mboga ũroretie thoko. Rangi wayo nĩ ũrĩa wa kũgucĩrĩria maitho wa blue green na gucema wayo ndũngĩwĩtigithia. Kuhora makiria cera duka ya Simlo Seeds Kenya area ĩ hakuhĩ nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Netuva wa mathako. Namba Edi mathako kuma kaunti ya Nyandarua manakaira thirikari ya kaunti no itukire kwa bile mitaratara ya kuri heo cia mathako iria ciumiragia thiini wa kaunti no. Mwandiki witu Patrice Biri aratutariria uge wa andu aya hindi no kwina githomo kia mathako mwena ucio. Mathako gikundi kimwe kia athomi na endi a mathako nio sports lovers thiini wa kaunti ya Nyandarua muciini wa Olkalao matongoretio ni muikariri giti wao Joel Wagatia ni moretie na kuhinyiriria thirikari ya kaunti rungu rwa Governor Dr. Moses Keri Badrisha kurikana kinyi na guteithiriria mbeũ njithi aria me mathukuru-ini na aria matanaheirwo na iheo kana taranda mwanya cia mathako getha onao kwĩigua ta athaki aria angi na ningi nigetha meheranie gukorwo makiingiria thiini wa ciĩko njũru cia ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango matũũra-inĩ. Sports, they are earning a lot. Maraona mbeca nyingĩ no nginya tũrere those talent tondũ mathĩna ma kũnyua njohi twĩna mathĩna maingĩ gũkũ macinani nĩguo world has become a small village. Mararia ihinda rĩrĩ mbeũ njithi aingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kũrĩkia mathomo mao na gũkorwo merutĩire mathako-inĩ mathukuru-inĩ rĩu nĩ makoretwo mena kahinda karitũ gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkũria taranda ciao. Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Jeta Coaches Patrice Simbili. Nake murangiri wa kirabu kia Real Madrid Antonio Rudiger ndekuhutia mubira kwa ihinda ria ngucanio ithathatũ cia kirabu kiu thutha wa gũikiria referee nguruku hindi ya final ya gikombe gia Copa del Rey makirumia ni timu ya Barcelona. Rudiger na murunawe Lucas Vazquez aria maingirire maria athaki a gucenjanio macokire kuonio kadi ndune marĩ Sevilla thutha wa kuonania mathuguta ni undu wa muthaki wa Kylian Mbappe guthungwo na referee agitua ndanona. Naho niho Rudiger acokire gũikiria referee Ricardo Guruke ende Guruke yode hacokire atihirie referee uyo. Utuku wa muthe niguo timu ya Barcelona nayo igukorwo na mweke mwega muno makiria wakorwo makinyitwo geni timu ya Inter Milan thiini wa ngucanio ingi ya gwetha no kuingira thiini wa final ya gikombe kia UEFA Champions League. Na mundu haruini ni bamba moto sana jitako referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Haya, tumerudi na turegushoka hatiri udonge. Gwenda tucoke moja kwa moja kuria kwa Carrefour. Tuthie tweka shopping online. Na no nyende unjire atiriri. Ni ta muthuri. Yes. Wa nyumba. Yes. Ni undu uria unogagia muno ni kwiro tuthie shopping. Ndukenaga udindikire troli. Uhoro ucio ni ndungenagia. Na riu ri tondu mutumia egukwirite mwathie kuoya mabuku meri ma mwana. Ambe agere kwa diaper na mutie na kahana kanini. Agere kwa maguta. Kurora kiria ka kwijeru. Agere kwa mashuka. We ni ureka gutonya Carrefour na ndukiwe kugucagia ona ndwendaga niwe gwitaga
ukona nginya maguta mangĩ kwanja nginya mena mathabuni kũu maka ofo onayo ngĩkĩenda kũgũra rĩu rĩ andũ arĩa mahana tani matendete gwĩka shopping kana gũthiĩ gwĩka shopping rĩ rĩu rĩ haha wabici rĩ na ũrĩa ũngĩ arĩ kũrĩa wabici no kũmwĩra ngũmwĩra na nĩ downloadĩte we no gwĩtia ũkũmwĩra itisha alafu ni prompt we tũnyamũ tũrĩa ũrabatara rĩ ũtũlist tuothe twa items mostly nĩ kadaipa kituthabuni uguo karia tukeki twa ciana uguo tuindo tungi uguo riu ni twagurwo tu tondu mutiaga kugura tu tuindo riu ri ni da promptwo ni ndariha riu ri indo icio tugikinya mucii ri tugukora ni ikinyire ona tiga gukinya mucii ona ithiru taru kwanza wikore we client ri no pin dropaga magakuria neha ukadro nuona ukiuga ni urikie tumundu turia gwikaga mirigo yaku ya imagine mutumia umire wira utuko mutumia urakorirwo agia mwana mundu urenda gukorwo eringi arutaga wira nyumba ena kana kanini ndari nginya muiritu wa wira gutire shopping ni guikarira guikarite nikio turamera atiriri mundu wothe ena kanya riu ga guthie kuria mitambo-ini ukinyanira na tamakanona no thimu tu wina app ri ugwika shopping yaku na delivery how ta download thie kweri nyonaga we wa kura gwetagwo Google Play Store me download how niĩ na niĩ rĩ ndĩ mwena ũyũ ũngĩ wa App Store go download harĩa App Store rĩu rĩ wathiĩ wa download rĩ coka ũtũikĩrie message yaku ĩna rĩtwa rĩaku namba ciaku cia gĩbandĩ na nĩ ũgũcoka ũtũmĩrwo rĩrĩ kanamba ke hau kega nĩgetha tũmenye tondũ kũrĩ andũ aingĩ maratũtũmĩra na matigũrĩte twathiĩ kũrora tũgakora matigũrĩte no nginya tũhacatain nĩgetha ũheo mũkahũro rĩ ũngĩkĩrĩa ningĩ kũrĩa ũtahandĩte ta download ũcoke wĩigue experience kwanza it is awesome ũgwĩka shopping yaku wĩ nyũmba ũhorerete ũguo nĩguo kwagĩrĩra mũthikĩrĩria Amigad nĩ tũrĩkĩtie kana tũcoke kuo Amigad rĩ nao nĩ makoragwo magĩkorũmbũiya na njĩra njega mũrĩmi wa mbembe nĩ wĩharĩrĩirie biũ na rĩu nĩ ũrehoka kũgĩa na magetha maingĩ mega ma mbembe ndũkareke ngũnga nĩyo fall amĩwa mĩthũkie mĩmera na magetha maku Amigad kuma Farm Fix Africa na mũgitĩri njorũ wa kũrũa na ngũnga mbembe-inĩ na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra Amigad rĩu nĩ ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi Kenya ng'ima harĩ kũrũa na kũnina ngũnga mbembe-inĩ kaimana na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũrũa na ngũnga tũmĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ na ũhũgĩre ngoro-inĩ cia mbembe Amigad ĩronekana agrovet-inĩ ciothe iria irĩ hakuhĩ kwambĩrĩria gramu 10 nginya kilo 1 Amigad dawa kamili ya fall amĩwa mrenda gũcokeria kura kana renda gũcokeria ũguo wa gweta hĩndĩ ya wathĩnĩkaga rĩ hĩndĩ wathĩnĩkaga mũno nĩ maica nĩguo hĩndĩ warĩ na thĩna mũingĩ biũ kwarĩ rĩ hĩndĩ ĩyo watũraga na gũkũ gĩtengera wendagia marĩ hĩndĩ ĩno watũraga na gũkũ gwa kĩbico wĩ pie wake na gwa kũgũrũ hĩndĩ ĩyo nĩ wathĩnĩkaga na nĩ wahoyaga Ngai mũno kamwĩra Ngai ma kũrũ wanjigua uhe ciringi nĩ ngagũtungatĩra sawa mwathani agĩũka agĩkũrathima mĩario ĩrĩa werĩire mwathani rĩ gũtirĩ ũhingagio na ũmwe ũgacoka ndũrenda kwanĩrĩra rĩrĩ maũndũ marĩa he mũthuri ugaga atĩrĩrĩ we are not suffering we are making it in life ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhitha hĩndĩ ĩrĩa watuĩka successful kwĩhithĩra Ngai ti Ngai ndũrakĩmũhithĩra nĩkĩ na nĩguo kwĩhithĩra andũ ũkoragwo aca atĩrĩrĩ wagũra thimũ njega rĩ nĩ tha wagũra thimũ njega nĩ tha wagũra ngari njega yani unungaga mbara wagũra ngari ta rĩu mũtoto tajiri nĩ ũndũ wa V8 nĩ tha sawa ũguo rĩ andũ nĩ matiga gũtwĩra rĩu ũyũ nĩ tunaonyeshana baraka za Mungu kama ni kuonyeshana baraka wacha tuonyeshana ngari wagũra njerũ hatirĩ ũndũ ũngĩ otherwise ngari cikũhana tarĩ njogu rĩu rĩ reke tũthiĩ moja kwa moja kũrĩa mwena wa tũthiĩ tũgeke shopping baba tondũ reke ngwĩ Carrefour nĩkuo twathiĩ Amigad nĩ Meg Amigad nĩ Meg
Amigad murimi wa mbembe riu niwe haririirie fiu na ni urehoka kugia na magetha mega ma mbembe na ndukareke ngũnganio fall armyworm ithukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farm Fix Africa ni mugiteri njorua wa kurwa na ngũnga mbembe na yuragaga ngũnga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad riu iratumirwo ni arimi Kenya ng'ima hari kunina ngũnga mbembe-ini na ni hitukine thirikari hari kurwa na ngũnga. Tumira gramu 4 hari lita 20 cia mai na uhuhire ngoro-ini cia mbembe. Amigad ironekana agrovet-ini ciothe iri hakuhi nawe kuma gramu 10 nginya kilo 1. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Nigwenda hatuike shopping baba. Shopping ya kuma kuria gugwitwo Carrefour. Muthikiriria wa Inoro FM ni tukugweteire rita ria mbere na rita ria kere na rita ria gatatu. Ati riu ungienda gukorwo gika shopping andu metagwo Carrefour ni makuhutheirie shopping yaku. 1 urathie uka download application ya Carrefour thiini wa thimu yaku. Number 2 ugetie indo iria ungienda kwaku mucii ukareherwo indo ciothe no kureherwo na ndagika nini muno kana mathaa manini muno. Warikia gwika uguo, warikia kugura indo muthikiriria utuikirie ndumiriri iyo na utuikirie ina message iyo waikirio nigetha na ithu tugutuge na ciringi 3000 e-voucher. Wetereire ki maundu makiri mega kuma kuria kwa Carrefour tondu uguo niguo kuri no twende maundu maku makorwo makiagira na njira njega uria kwagirire. Irabunge Nyokabiri ni kurari na ndereti na ndereti irari kuo ri irari egie arume na atumia. Yes. Mutumia waku ri no agwitie kindu na anengerwo. Tu hamwe nginya to that point. Muthuri ri no etio kindu na age kunengerwo. Riu ndereti raugaga atiriri atumia ri ni mafivagwo muno na njira nene muno hindi ya maundu mothe marabatarikana tondu metagia makanengerwo. Na ari ndereti nene muno metagia ku kuma kuri okuria mari mangitia. Tari mutumia no etie wira anengerwo. No etie ngari anengerwo. Niki twina atumia ingi guo bara marathinika. Niguo no ndakwira atiri na banene ya atumia ri ni maretia makanengerwo. Tariu hari gicunguruma gia 60 hari 100 ri ni maretia na makanengerwo. Sawa to ni ingienda kumenya nigetha tumenye atiriri statistics ici murarutire ku nigetha tucoke turingithanie na atumia aria meguku bara makiurura matari nginya gia kuria na gia kunyua. Niguo ndirakwira atiri nani na banene tigana ena kana bakanini gatakoretwo gatakiri na favor ya muno no hari na namba nene muno etagia indo igakorwo ikinege we gwetagia ngiri haha tariu nie na twirire example niguo abo hondo kireke muthuri the colleague ndire husband twari aya maraneana niguo twari ni athuri we ndore muthuri athuri tane ngiri niko gwikirie ruciri na no to confirm akone gutumeire no nya matiika ni thiri ukundu acha wauga no igora wauga atiri ndenda one ngiri atiri we wauga botige wauga te buga maugire ati atumia ri gicunje kiria kinene ri ati metagia indo makaheo wenda kwira ati ndukonanie ya ndenda unjira atiri Milka Nyokabi Milka Njuguna no na ndukarore balance tondu no ikomakie ora hau unjire balance unjire Milka Njuguna no ta makamuthuri uyu ni uhitagia atiriri riu mbeca icira ni cia rodi kuma kuria kwa Eden rodi kuma kwa Eden na muthuri icio ciothe ndongenea matige kwihokera icio cio acha ni nditona igojo gombaga na ngari hatiga kunjambagia ati ndirihaga. Hey man, no ukona kiria kiu. Mbeca ici ni kana mucara waku thiko icu ugeraga acha munene ciakwa na ndakwira tamenya witikie tamenya hatiri imagine confirmed Milka Nyokabi ni nguikeirie ingi icio hau ingi 10 ni nguikeirie atiriri koja ndenda gutwara ko ni andu ati ure undu magi ni nguteithitie na njira nene muno bururi uyu wa Kenya ni sasa iko ikuaga guo igirote show cause why this man is saying dia guikiria kindu ni ndikenda wone thina dia ndikenda makuri oraria pio kimenyaga thiko ici andu ni mararekondo ni marekondo no mane atiriri dia guikiria ka ni uretha no oga kuonania received niki 5000 onania received uta received ona ungitaipa hau Joyfrey Murithi ni ukura ugatiriri uthi hara M-Pesa ini ni ugatiriri niti ni nyonania received we wonania received riu the other way round cia ira o receive ire
tuonere wirigite kundumira mbeca no ambia na ira ketome turore mbeca ni turaria cia physical you have turaruta horo wa thimu tigana horo wa physical tigana nayo turari horo wa phone Kulisivu toga ni kulisivu. Ni ndihotaga kuwa bia cash. The debate is. Ni ndihotaga kuwa bia cash. No ni goda ugatiriri. Received re toke fast rolls kuya mbere. No ni dogoretie. Mimi naongoza. Tukwenda ogo prove undu umwe ati woni ucio ndurari na uma no ni gukiri atumia makiri. You have received atiriri nyokabi kuma riria wokire haha no korwo we very honest. Yes. Maundu maria ngwikiire ndenda urugame uguo kabisa kamirigado urugame uguo uge ndire mundu mwega maundu maria mothe kwihotha botige unomenye ukiaria uguo menye he mutumia watuire kwaria uguo akihenania kanua akihogoka ndongethekera guoya nie ndongethekera guoya no sawa rora kamera ile uge ndiguteithitie angalia kamera useme angalia pale sema sahi wone gitiga no ngeteithĩtie no ngakĩrĩha nginya thogora gũkĩra ũrĩa ũngĩteithĩtie ni kwanja kuna twaku tutu ni ndugamite na wĩigara kũigana ka ndayaku ya mbere ngakũrũgamĩrĩra ndayakeri ngakũrũgamĩrĩra rĩu rĩ na to ũguo tu ngakondi ha mũnene mũthĩ ndigũka ngakwĩra nĩ sawa tene ũnyimĩte thutha kĩrĩa tarũ ũcio twĩ job mũnene tomorrow tuko kasini rĩu kwenda gorore kamera ĩrĩa mena tiriri Jeff ndarĩ andeithia as a colleague na turore hari 10 tuge hari 10 kuma 1 nginya 10 undeithĩtie maita maigana tondũ ndĩrenda gwetha muoyo rĩ gwetha muoyo wa kuhenia andu haha kudanganya watu hapa waambie ukweli wa mambo sasa naambia ukweli mgani anyway kũrĩa gũgwĩtwo ni vizuri tu mwene nurageithio ni mwene mwĩrĩ niguo wanjira ndwagĩrirwo kũrĩa kĩrĩa acha ndwagĩrirwo spell kafu ni CARREFOUR kafu uguo niguo itagwo eni na tugo tuikiria onoge tuikagiria na beno yaku ra tuikiria please tuikirie na mbere waikirio tondũ mũndũ ndona andĩkĩte yake ndinoka uguo tutiramenya kana nĩ horo wama kafu app is very affordable, the items are fresh na marakũrehera branch ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie arĩci wa ihenya. Thank you. Tacoka thutha here is the page 2 tabata hau iguru ta ikoroka hani ucio hau uri Nini kura dita kusuthio bara Suzari kika nura cokagia mwana ya muzikuri gwagithitu ai ni ka ugicokia bwana kae gukirira thina ai please no yandika akenya ti akenu no akenya marumanaga uguo ni kitaji tajira na ni murakarubira no narumana ciugo cia urathani tathakira rwimbo rwa kuni encourage ke gugwethera riri gugwethera tanda ndikitira rwimbo rumwe sawa ndikitira rwimbo rumwe Rĩrĩa ngona ndikitire rĩu. Piyo. Kana imwe okite kia ndege ri ng'eni. Kanise rĩu nĩyo nayo nĩ wĩndingĩka gatingĩ makia rĩu. Gatingĩ kubakia. Sawa tene. Gaka kanise. Horia tukaigwe
Kaiteterota satie kaiyoga. Aya bas reure ucio ne kanise na go kiumira ri hatiri undu ungi yes muraja tiru no ruwa nange kura dikete adamira ni umenya mundu kiria urara gwiciria psychology acha akegusarire ruboroga we mutu ndikwenda kare we mutumia mwega 1 2 3 4 5 reke tugeithia wa karede we mwega ni mwega muno Jeff. Good morning. Morning. You're fine? Niko salama kabisa. It's a beautiful day. Kamoda we mwega? Good morning. Morning. Yes. Kwanyu ni kwega? Gwito ni kwega. Oguo barabara-ini. Okay. Kwanyu ni kuri expressway? Gwito ni kukorwo na expressway. Iriku? Ya kuma haria DCI guka nginya Muthaiga. Aria mena Ikuru marihaga ki? Tondũ ni ndathire na kundigetha ndihage express murihagio 300 kugerera hau iguru ni ciringi 30 na maguru thogora wa thiri ukongerera ciringi 30 hari ngari ya kawaida ni ona ingirengo igoti ndire na thina kuriha bara iyo no mundu wirudia ni arihaga ki ni manene ararihio mbeca gutagiriire kio andu aingi ni mundu ni abataire guthiaga gacera ngoguo ukauma kwanyu ukagera express ukariha kindu urahuthira karibuni sana umuthi ndiramenya mwina timu yothe muthuri ura muriu na mumwire Njohi ndagacoke guka na studio ona ni ndairekereria na haja okay ni agiuke karibuni sana asante tuhana nyoka fi ndenda kurikia na rwimbo rwiha ruria rwega muno rwake ni tondu wa Shebedi etagwo Triza wa Zebedi ni rwimbo rwega rwatukinyiria wega thaa 4 cia rucine o nginya muthenya wa tomorrow thiini wa tabarira ya kuhagara rucio ni holiday na kaingi munene ni ndagakehe rutha tondu ndagakorwo ku muthenya ndagakorwo ku rucio munene ndagakorwo ku rucio rucio munene ndagoka wira no ni tondu wa kwenda wira na kwenda Ngai no nginya ngakiroka ni thaa 4 cia rucine tucemanie tomorrow muthenya wa rucio Ngai amurathime asanteni sana thaa 4 rucine
Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthagania cikaro cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra. NGCDF mendekithia macio marongoreirie gũcenjia gatiba nĩguo gũkindĩra kĩgĩna kĩu watho-inĩ ũcio wa bũrũri thutha igoti nene kuga gĩkoragwo gĩkĩra matua mũgarũ na watho na nĩ cikaro ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte na ithiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa kana. Bũrũri mũgima Kenya makiuga ambunge mahang'ĩgĩra maũndũ marĩa maramaguna. Kuma kũrĩa mwena wa Moro, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmenyithia makĩria. Ciumia cigana na ndereti ĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF ĩkoretwo tũnua-inĩ twa aingĩ na makĩria ambunge arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria maheo ũramati wa kĩgĩna kĩu makĩregana na kĩgĩna kĩu gũthukĩrwo thirikari cia matũũra. 1 month to the end of financial year, you are yet to receive even something commensurate with the first quarter of the financial year. Yet we are here advocating for everything else. Right now, CDF is under threat. We are not going to relent and we are not going to allow CDF to be taken to counties. Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda ona igĩcũngĩrĩria ambunge kũrega kũrekereria kĩgĩna kĩa waki wa mabarabara gĩa kaunti. Ndeto ĩrĩa ona president erĩga kwendekithia kĩgĩna kĩu kĩramatagwo nĩ thirikari nene. Na waomba waheshimiwa mkubali na sio kwa lazima. Tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri. Na kuona ambunge marenda kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkorwo gĩgĩkĩrwo gatiba-inĩ thutha wa igoti nene gũtua kĩgĩna kĩu nĩ mũgarũ wa watho. Akenya marĩ na mawoni ngũrani. Mũingĩ mwena wa Moro ũkiuga kĩgĩna kĩu gĩtibatiĩ gũthukĩrwo ambunge makĩramatage. Angĩkorwo matiendaga kwĩguna nacio rĩ, matiagĩrĩire gwĩtĩta rĩo bunjo tondũ gwake mathi mbunge mathi mĩcemanio ndeto gũtirĩ ngino ĩyo. Kĩgĩna gĩkĩ rĩ nĩ gĩcokio kũrĩ thirikari nene. Mbeca ti cia mbunge kana gavana kana MCA, mbeca nĩ cia raia, nĩ ithuĩ tũtinagio magoti. Na rĩu turenda ti kuhoya, turenda mbeca icokerio ministry ũrĩa ciatũraga tene. Okorwo nĩ education enengerwo mbeca cia bursary na enengerwo mbeca cia gwaka irathi na cia equipment cia cukuru. Matarĩirie kĩgĩna kĩu kaingĩ kĩrigagia mĩhuko-inĩ ya mbunge na njĩra ya ungumania ĩndĩ ya Kenya makaga tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge agĩrĩirwo gũthiĩ orie bara ya gwakwa nĩkĩ gĩtũmĩte ndĩgakwo. No rĩu ndangĩthi kũria tondũ nĩ marĩaga mbeca, nĩ mahũragwo ngundi cia nda. Rĩu ona bara ndĩngĩakwo wega. Matingĩenda gũtũthikĩrĩria tondũ nĩ matuĩkire o nĩo matwandĩkĩte wĩra, ti ithuĩ tũmandĩkĩte. Tũmaheaga kura makinya kũrĩa makeyandĩka, magatuĩka nĩo meyandĩka, ti ithuĩ tũmandĩkĩte. Rĩu magatuĩka nene gũtũkĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho Joeli. Thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki na kĩgĩna gĩa gwĩkũria kĩrĩa kĩrĩ tabarĩra-inĩ iretwo Nyota. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Wakiri Gĩcimo wa Gĩthĩnji akĩũria andũ ethĩ kwĩyũmba na ikundi nĩguo magunĩke na mbeca icio. Tabarĩra ĩno ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya bũrũri hamwe na bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Gĩcimo akĩũria arĩa mekũgunĩka mahũthĩre mbeca icio wega kwĩyaka. Mũbango ũyũ ũrathi na mbere Kenya yonde, no niĩ nĩ ndĩrugire njĩte ayuthi nĩgetha mamenyithwe ũrĩa mekũ apply mũbango ũyũ wa Nyota, nĩgetha mabote kũbewa mbeca cia kwambĩrĩria biathara, na mbeca ici mekũbewa free. No nginya nake mũndũ akorwo na wĩigĩrĩrĩki nĩgetha abũthĩre mbeca ici wega, ti mbeca cia kũrĩa mandathi kana cia kũthi kũbũthĩra o ũrĩa mũndũ ekwenda, nĩ mbeca cia gũsupport ayuthi itũ makorwo makĩambĩria biathara. Na ayuthi aya meakeroka nĩmo magakorwo mamilionea nginya mabilionea na makorwo makĩandĩka nginya andũ arĩa angĩ. Nĩ tuonaga andũ mateathomu mũno mangiga biathara, rĩngĩ nĩmo macoka kwandĩka nginya ma accountant mena mandingiri, makandĩka nginyagia andũ ingĩ makũmarutĩra wĩra mena mandingiri, tondũ mo nĩ mathondekire mbeca na biathara. Na nĩguo tũrenda Gĩcũgũ tũkorwo twĩna ma millionaires na ma billionaires mĩaka ĩroka kũbetũkĩra mũbango ũyũ wa Nyota. Ja bũrũri President wa America Donald Trump nĩ akũngũĩire thikũ igana rĩmwe cia mbere kuma coka thingira-inĩ wa iregi wa White House arĩ itĩna rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa wathani akĩarĩria makiri ma arũmĩrĩri ake gĩtaro-inĩ kĩa Michigan
Trump nĩ ateteire mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa arakinyanĩria kiuga nĩ ambĩrĩirie kwarahũra wonjoria wa Amerika. Ningĩ nĩ akomithĩtie president wa 46 Joe Biden akiuga nĩ hĩndĩ ya wathani wake wa mĩaka 4 ũrahotomirie ũkũria wa bũrũri ũcio ũrĩ ũhoti mũnene thĩinĩ wa thĩ. Oho nĩoete mweke ũcio gũtomithia thirikari ya China na akiuga ndaracoka na thutha harĩ gũkinyanĩria nyongera ya marĩhi ma igoti rĩrĩa rĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 145 harĩ 100 kũrĩ indo cia kuma bũrũri ũcio wa Asia iria irĩingĩragio Amerika. We're here tonight in the heartland of our nation to celebrate the most successful first 100 days of any administration in the history of our country, and that's according to many, many people. I banned all welfare to illegals, and I signed an order that will end automatic citizenship for the children of illegal aliens. No citizenship. For years, Joe Biden and the media told us that stopping the flood of illegal immigration was absolutely impossible. He said it was impossible. But it turned out that all we needed was a new president. We'll never give in. We will never give up. We will never back down. We will never, ever surrender. We will fight, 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 and we will win, win, win. Riboti yo kuma Michigan ĩtũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 amũkĩra matemo ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Sam Njũgũna njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Onjoria ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macakaĩte kumana na kwĩhĩrĩria kwa rĩera rĩa kĩwonjoria makĩria kumana na magoti ma igũrũ oro hamwe na gũkundera kwa namba ya agũri. Rĩu nĩ mathingatĩte thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mimi naitwa Kiandu, fanya biashara. The only problem ni purchasing power. The entire country uchumi haiko sawa because as people are heavily taxed. Na wakati ambapo tunaendea mali tunapata imeongezwa sana. So maybe unakuta kama kuna kitu ulikuwa unanunua 1000 sasa unakuta iko 1200. Onjoria ya matarĩirie marĩ na hahu ya biashara cia gũkobobana kũngĩkinyanĩria thirikari ndĩkũingĩrĩra na kũrira biashara ici. Environment yenye tungeomba sana sana and especially kwa wenye wako na hizo mandate ni watu angalizie mambo ya taxes. Hizi vitu zisitaxiwe sana. Farm products wajaribu kuzi-exempt na matax mingi ndio pia sisi tupate hizo vitu kwa bei nafuu. Na pia mwananchi pia saidike. Ngorono ya wonjoria. Nakuo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arũgamĩrĩri a sako ya ũtheri mwena wa Ngaria magĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ nĩ marũgamĩtio wĩra magĩkuruhanio na ũitangi wa mũigana wa ciringi mirioni 39 cia sako ĩyo. Ũitangi wa kĩgĩna kĩu umbũkĩte thutha wa abitha mũrũgamĩrĩri wa Thothaitĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Agnes Machora gũtemania riboti ya ũthuthuria wa sako ĩyo mũthĩ wa ira hĩndĩ ya kĩgomano kĩa oro mwaka gĩa sako ĩno. Mwena-inĩ wake minista wa Thothaitĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩwe Calvert Njerũ akĩanĩrĩra ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte amemba sako ĩno ya ũtheri nĩ magatabania ithurano cia atongoria angĩ kũrĩa nao atongoria athure nĩ mũingĩ mwena ũyũ makinyĩrĩirie matirĩtĩkĩria thithino ya arĩmi ĩgune na gĩcunjĩ kĩa andũ. Tariki 14 mweri wa gatano na kuringana na bairo yanyu muthuranagira the factory level notice hanio director ruta notice omo ketha mundu uri arenda anje gwetia ku na ndimwe gutike ndugireka atia kirora ruri na kino nginya kete acogete ku. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Inoro gende motare Inoro FM Inoro
Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Nigugwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mogene motare Inoro FM. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania mĩtũrĩre tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Hora rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utanamihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Uyu ni mwago wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Kwa bata irema nyone uthio waku na kũrĩa kũrĩ kũngĩgũcaria arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrireire we mũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki Gore no ya kwa kihuruko Niungu kwehoka otamwana Dwikeru kenge moko inemaku Jakiawe doide sio witu wa kiaberelia Ilianda kwenda ga otamwana wegai Tegudangania Uigire niukadwa matigari Ona kurigi kona magigi Ona thia ina miethi kwagire wihokeku Uigire ndukeagira mukwihoki terereria Ridhia na mawera matagoni muonokia Ninera thuti uyo wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi Kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ Niungu kwĩhoka ota mwana Twĩke rũkenge moko-inĩ maku Njokiawe ndoinde cio witũ wa kĩambĩrĩria Inyanda kwendaga ota mwana we Jehova Ngakwĩhoka itegũthangania Dhahabu na fedha itinyotora Ritwa inene na ngumo itienguna Warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi Tirahe thayo rĩa ndĩciragia ndagĩa nacio
nikahe thayo na kĩhurũko ci thahabu tikeherie ngoro ĩno harĩ we. Nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene, ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo, ndacinda mĩena nũkwĩrahagĩrio wetu, mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu, ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ, mangoro yakwa kawe ikare kuo. Viungo kwĩhoka ota mwana, ndwĩke rũkenge moko-inĩ maku, wetahota njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria, ũthamaki yana kwendaga ota mwana, twarane nawe kwĩhoka itegũthangania, kĩama kĩranjĩtire mũcemanio, ndariaca njĩcũngĩrwo icio no ng'ano, iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene, akĩenda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda, tũcokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera, kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano. Viungo kwĩhoka ota mwana, ndwĩke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria, yana kwendaga ota mwana, we Ngai we Jehova, kwĩhoka itegũthangania, wenda gũtwarana nawe. Ũkaũhonie ngoro ici nĩ hũthũ, nyota ĩno ya kũihũria makũmbĩ, nĩ kuona thĩno ĩrĩ thaka ta tũgũtũũra kuo, nginya tũkariganĩrwo nĩwe ici ngoro, kahana mĩhuko mĩtũrĩku tiganagĩra, ndeithia gũtara matukũ makwa. Suso witũ anjĩtirie caya kĩwĩita thĩ, ngĩmũria kaĩ cayũ tanagũkenia, akiuga no nginya kwambata irĩma nyone ũthiũ waku, na kũrĩa kũrĩ kũngĩgũcaria, arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrirĩirie we, mũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ, tiwe Ngai ingĩ nowe ngũcaga mũthamaki, ngoro ĩno yakwa kĩhurũko. Viungo kwĩhoka ota mwana, ndwĩke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria, iria ndakwendaga ota mwana, we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania, ũigire nĩ ũkandua matigari, ona kũrĩ gĩko na magigi, ona thĩ aina mĩothi kwagĩre
ndukeagira mukwihoki terereria erithia na mawira matagoni muonokia ninera thuti uyu wa irio cia ngoma ni kirumi kwambia na roho karikia na mwiri viungo kwihoka ota mwana twikeru kenge moko-ini maku njukia wendo indo cio witu wakiambiriria iganda kwendaga ota mwana we Jehova ngakwihoka iteguthangania dhahabu na fedha itinyotora ritwa inene na ngumo itienguna warie wa migunda na buroti cia Nairobi tirahe thayo ria ndeciragia ndagia nacio ndikahe thayo na kĩhurũko ci thahabu tikeherie ngoro ĩno harĩ we nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo na sinamenya na nũkwĩra hagĩrĩo wetu mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ mangoro yakwa kawe ikare kuo viungo kwĩhoka ota mwana twikeru kenge moko-ini maku wetahota njukia wendo indo cio witu wakiambĩrĩria ũthamaki nyanya kwendaga ota mwana twarane nawe kwĩhoka itegũthangania kĩama kĩranjĩtire mũcemanio ndariaca njĩcũngĩrwo icio no ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene akĩenda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda tũcokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano viungo kwĩhoka ota mwana twikeru kenge moko-ini maku njukia wendo indo cio witu wakiambĩrĩria iganda kwendaga ota mwana we Jehova kwĩhoka itegũthangania wenda gũtwarana nawe ũkaũhonie ngoro ici nĩ hũthũ nyota ĩno ya kũihũria makũmbĩ nĩ kuona thĩno ĩrĩ thaka ta tũgũtũũra kuo nginya tũkariganĩrwo nĩwe ici ngoro kahana mĩhuko mĩtũrĩku tiganagĩra ndeithia gũtara matukũ makwa Suso witũ anjĩtire caya kĩwĩita thĩ ngĩmũria kaĩ cai ũtanagũkenia akiuga no nginya wonia guna maithe matene marakara metagia thakame
kioko boine wankomi Meiro Nairumisha ndero toda makire Thank you. Thank you so much. Etagwo Paul Mwai roretagwo ni ngukwihoka nayo thaa inya aike hata wega na ndaika 47 muci wa tugino tana Inoro FM. Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo akire WCW edition ya thirereka githaa kia mcerere metagwo mathaa matatu mako mathana guthukuma ni kuma thaa ici nginya cihande thaa mugwanja cia miaraho mwihokwarete kuma itigana muthenya wa ira wikurara thayo wokira thayo na ni rokire kumathaa itionagwo ni ithayo ici na rikoro wacimatho cione waciona irumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Umuthi githaa kia mcerere twambiria twirungurwa metha wega karibu sana haria hothe uri wi thoko-ini ugithogora kana ukiendia wi matatu-ini ugithie handu kana ukihotoka na wina ngari yanĩrio Inoro. Asante sana, karibu thiini wa mcerere we tuktuku-ini yaku we handu hetagwo nduthi-ini horeire muciĩ ũguo na wina radio yanĩrĩirio Inoro. Good morning to you. Kundu gwetagwo Facebook page itu etagwo Inoro FM, mwena wa YouTube Inoro FM, X Inoro KA, kundu gwetagwo Instagram Inoro FM _official, na kwa TikTok Inoro FM. Koguo the twika murata witu tukwiraga ndugu ni makinya akere muci wa tugino tana Inoro FM. Good morning. Wigire ndio kadwa matigari thaa inya ihandĩte wega na ndeka 49 ni Wednesday ya tariki 30 ni muthenya wa mwisho wa mweri wa kana kirathimo kieru gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio ngwĩraga wa mathaa rĩrĩa wokĩra rũcinĩ wakorwo wĩna hinya wa kũrangithia magũrũ maku thĩ ĩraga Ngai nĩ thengio ti kawaida ti kwagĩrĩra ona kana gũthinga tondũ korwo na mana makona aroraga mehia maitũ amwaitũ ta wa karĩndĩ tũtingĩtũira muoyo tũngĩahurũkire tene o tũrĩ o tũkenge no rĩu nĩ ithuaya akĩrĩtha nĩtha no tugi wa Jehova wagĩa mũthuri mwega nĩtha wagĩa mũthuri mũtongu nĩtha urikeria ndetagwo wa karĩndĩ niĩ ndĩ sawa ndĩ sawa agĩa mũthuri ona mabiĩti mama ngwaraini nĩtha ũgatiga gũcindana nao gwĩka atĩ njogu gũcindana nayo gwĩka atĩ komaiga thĩ ithe wa ciana ndakarumwo ndakwĩra ndigano ĩrarĩha wega ndigano divorce ĩrarĩha ĩroka wega kwĩna mbeca kwa divorce wa ũratigwo ũgoka ũkahotithia watuĩka millionaire mũgacoka no rĩu mũkanyitanĩra gũtũthekerera ilikuwa scam kama tiatiganĩte niĩ ndaciragia maũndũ macio mekagwo no njamba ĩno ya gũkũ ĩta cukura kama tiatiganĩte to maũndũ nĩ gũcokanĩrĩria indo mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atorĩa mũini wa rwĩmbo mwerũ raini kana matiatiganĩte mũthikĩrĩria kana mararĩ o hamwe tũcange nĩcio irahũthĩka ithuĩ tũrakĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa tũtuĩte marahũthĩra mbeca citũ gũtũthekerera kwanja ndaririga ndatũmĩte 200 rita rĩa mbere ciakwa matirĩte kaĩ ngamu atĩ nginya rĩrĩte ũguo
Nginya mũthenya wa mbere ndwanyitirwo nĩ tha. Niĩ reke ngwĩre mbeca ciakwa ciĩruo gũkĩra nderu cia iniũrũ. Arĩrire mũthenya wa mbere akaruta baruni ũũ. I cannot, I did not. Atirĩ na ruo. Mũthenya wa mbere arehwo. Kĩrĩa ingĩigua ina ruo rĩ nĩ emotions na kũmena mũndũ itaraoĩ. Ni ndamenete ũrĩa. Ndĩrona ge narcissist. Abakuku aretagwo narcissist. Ndĩrona ge narcissist. Rĩu thaa ici nĩ baba watoto. Wewe. Heo gĩtĩo. Na milioni cianyu ici. Ndĩna milioni cianyu ici. Mwaigua kũniani boro rĩ. Mũniani boro ndingĩkua. Ngũthiĩ ngaremeni ĩyo kũrĩa ndarĩ gatũndũ. Andũ arĩa angĩ. Andũ arĩa angĩ. Ngai. Tigai naniĩ. Ngwĩre. Ngai ũgũtũteithia. Agua muokĩte. Etoe Ngai atũhe kĩndũ gĩtagwo ũgĩ. Ona ũgĩ ũrĩa Solomoni arĩ naguo. No wisdom yanagwo nĩ Ngai kamode. Ndĩ serious rĩu niĩ ndĩraria maũndũ serious. Ona niĩ ndĩ serious. Ũragĩtheka. Ona niĩ ndĩ serious ndaria. I'm telling you. Kĩndũ gĩtagwo wisdom rĩ nĩ Ngai ũheanaga. Amen. Na nĩkĩo aheire Solomoni ũgĩ. Ũgĩ. Wanyita. Na ũtarĩ na ũgĩ rĩ no ũkore kĩndũ wathondeka na mweri ũmwe wakĩharagania na ndagĩka ĩmwe. Mayao. Atheka nĩ ũrĩa araigua ihũrĩte twĩ kũrĩa mburu. Harĩ andũ. Andũ 50,000 mathiĩte gũcokanĩrĩria mbia cia gũcokanwo. Agĩtwarĩ mĩciĩ. Agĩtwarĩ WhatsApp group tawa iratũ. Mũtũrĩa wena sama. Sadere mwarĩ raithi andũ 50,000. 50,000. Mũgĩka na atĩa? hatiayumĩririe mũndũ ona ũmwe ũngĩcanũka amenya gũkũ tiko. Harĩ andũ 50. Niĩ o harĩa ndonire baba okarĩ. Na niĩ kwanja ũrĩa ndonire akomera gĩthũri ngĩmenya gĩtirĩa mbere gĩkĩ gĩthũri ona hwaĩ ona no kũhoteke hwaĩ. Oi mũthikĩrĩria. Oi ndũgũtiga kũhakana emotions. Tũrakĩirwo na ĩrĩa tũtuĩte. Andũ aitũ icio tũracokanĩrĩirie cia gũtũthekerera. Tũrerirwo atĩa? Tũrerirwo tũtige gũcindana nayo. No nene. Yori. Tũrerirwo tuachane na kushindana na ndovu kuweka chini. Aragira mũthee huyu mtu ako na pesa. Mũthee nĩ mdosi. Mdosi. Tũtimũĩ ithuĩ. Mũtimũĩ inyuĩ. Mũramũmenyire ndamwĩra. Ati akauga nĩ akũnyingĩria na V8. Ona gũgĩũka gũtwĩra. Nĩ aramenya na V8 cigana. Ati nĩ akũmũroka ithe wa ciana ciakwa. Etau. Ithe wa ciana ciakwa nĩ mwĩrĩ atũmĩtwo nginya nĩ Dennis Itumbi. Andere ngirigana. Nĩ mwenda kũnianu bora mũnianu bora. Nginya makauta wa Murang'a nĩ amũtũmĩte inyuĩ. Okay, ngari mekũrĩa nĩ maga. Mũtiniani boro. Aniboromi. Nĩ mũgũkĩa aniboro mbeca iria mũraheire. Kana mũgekete kũkaribasi. Mbeca iria mũraheanire ciĩna ruo. Mũndũ arathiĩ akamuona handũ akambati ihenya ndakaraka. Nĩ mang'ũrĩ. Nĩ mang'ũrĩ. Ani wamenya he hĩndĩ wagire gũthiĩ na ngari ũtũme wĩte ĩyo mũndũ ndakeite. Nĩ ũndũ wa narcissist. Kũratuĩka rĩu nginya mũhonokania ndarĩ arauga mũrũgamo wake. Ũyũ wathire kũmũtunya mũkanda. Anti ndarare mũrũgamo wake mwega. Tata ndarare mũrũgamo wake mwega. Tondũ menya atĩrĩrĩ tata nĩ mũtukanĩre. Amwe no ũrahũrwo rĩ nĩ ũmũhete narĩ gaburoti. Ndarenda kũrekia. Ndarenda kũhonokia. Akoretwo agĩa mũgũnda Nairobi. Akoretwo agĩa mũgũnda na tũrabanga no tũkũhaka. Nakĩo athiĩ gũthũkania wĩra nĩ acindana. Ũyũ mũmũhai mũgũnda kũratuĩka nĩ acindana nao kũmaiga. Nĩ arakoretwo aheo taito. Mũndũ wake. Niĩ ndĩrona ona anti rĩ. Irahũthũ no gũcana. No tondũ ndarĩ na kĩndũ rĩu arabatara. Nĩ akĩte nginya sachi. Onake no amwĩre atige gũcindana nayo. Tondũ no nake no ahĩmbĩirio. No ahĩmbĩirio kũrĩa.
Ana amwekerete guku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kamwĩra matiri ũndũ. Mareta na baba na mama. Ere tũkũmenya mind our own business. Na gũtiga gwĩthĩnagia wagoro wanaigana werĩa wakwĩita nĩ tũgũthika. Rithia na mawĩra matagoni muonokia nĩrĩra thuti ũyũ wa irio cia ngĩũka wĩikie rũĩ nĩngoka mathiko ndikũruta ciakwa te cia gũthiĩ ũkũhonokia. Nĩ wathirwo nĩ tha tondũ mũico tũgũkũruta rũĩ coke ũnyitanĩre na ũcio wa gũikagia mũthekerere wandutaga ũndĩ. Wakwĩrire ũkaũndute rũĩ rũĩ rũu nĩ rwaku. Mũthikĩrĩria araigua ũru arakarire. Hĩndĩ ĩyo menya mũratũthekerera twĩgũteithia andũ arĩ nginya ndwara rĩu ũratũthekera wĩna cio cigana buroti nginya gwĩka waxing. Gũthererũkĩrwo wĩtagwo gũthererũkĩrwo twagũbiekithia ona mbia citũ ithuĩ tũkĩmenya tũhũthagĩra kanyamũ ka nderu. Wakuo na nginya mbarathima. Wakuo nĩ mbarathi tũkĩonaga na tũtitũ na mawathiĩ nginya Mombatha. Nĩtha thikũ ici mũndũ arahothithia mbia agatwĩra ya ICU ũthathiĩ kũigĩrwo kamwe agĩka challenge ya marisabi na mbia ciaku. Ngĩte macio mothe tũcoke twĩrwo twaniboro twendagwo aniboro. Mũtianiboro karĩ kĩmũhete inyuĩ kwanja nĩ aratara mĩaka ĩrĩa akoretwo kĩhiko mĩaka 13 mũrenda ndĩmĩtere thĩ. Tani ahenjio nĩ magoke. Divorce ĩrarĩha wega gũkĩra ici cia pension. Ĩrarĩ ũkanairo nĩ ndera gũkũ kwenda mbĩa hiũ. Mwahara mũraikara thĩ mũkamwĩra we ndũre ndũthiĩ ũmere ndĩ narcissist makũnyitĩrĩre ũke tũrie. Amera nĩ ũkwĩita. We mere hũra thimũ thaa kenda mwĩra nĩ ũkwĩita one gũkũgĩra onake mwĩre hena share yake na tatarĩ o ndiru-inĩ. Kĩgĩna gĩake atĩ harĩ andũ ndũngĩaga buroti na onaga buroti twakũhe 100,000 ũkangũre wĩikara bedsitter no ũkona kĩndũ. Wakarindo wa Davy Simon Kamonde Caution Records Doka na otaitora
muiki wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere ũndekere ũninĩre kĩgirĩko ũndekere ũndekere ũninĩre kĩgirĩko yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũie kĩrĩkanĩro umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre umbĩre rungu rwa mathagu maku. Thank you so much. Etagwo Ruth wa mama, rwetagwo Nineve ruru, kana itura rĩa Nineve, thaa inya ihandĩte wega, na ndeka 44 kana thaa ithano tigĩtie ndagĩka 16, mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM magĩthakia mcerere. Thank you so much gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku. How is your Wednesday morning? Etagwo Wendo Wednesday kana WCW edition, akĩrĩ mũthenya wa atumia ũyũ. Ũguo nĩ kuga woe bebe yaku mĩtware ranji. Yes, mĩgũrĩre kanyamu, reke atumia mekenere, si ndio? Basi njĩtagwo Wakarĩte na twĩ gũkũ na Simon Kamonde Bugua. Yes, na niĩ njĩtagwo Kamonde. Njokere o rĩngĩ rĩngĩ indo akinyita ũrĩa ngũgĩkwĩraga gũkũ bũrũri ũyũ rĩ tũrarĩo nĩ atongoria tũgacoka na ithuĩ tũkeninũkĩrĩria mũrahothera mũndũ mũthii mwananchi wa kawaida no kinya wĩrutanĩrie ũtuĩke celeb nĩgetha ũteithĩke arĩo nĩ mũtongoria no ũguo ngĩrora atongoria rĩ twĩna onire nake wana gũkũ Gĩkũyũ arerekire mũtongoria wa Ndagurĩti, mũmbunge wa Ndagurĩti kĩarie acokanĩrĩirie andũ athondeka hama na ciringi mirioni 5 athondekire hama na ciringi atongoria itũ matirakoma nĩ mawĩra atongoria itũ mararuta rĩu nĩ njĩrĩgĩte kuona witũ kũrĩa wa Nyandarũa na kĩingatwo kĩrabu ndiathiĩte gũkũ gundũra kĩ kũu mũthuri ndũinũke rĩu nake wa Ndagurĩti rĩ hathondekire hama horo na ciringi mirioni 5 nĩgetha heane basarĩ ya mirioni 3 hakiri theri nema kau nĩ mwandu Ndagurĩti nĩ mwatongoria mũtongoria ũrerutanĩria Ndagurĩti people, you're very lucky. Athondekire hama andũ magaikara kũndũ kwa mirioni 5 maheo mirioni 3 atongoria itũ nĩ ega mũno rĩu ũngĩrora nao wetarĩ niĩ by the way nyonaga Weta na Mudavadi ta arĩa mahatha andũ acio matirĩ ũrĩa marĩrũ nyona ta arĩa mahatha maticokagia matirĩ ngarari. What you say sir? Bora wameshiba na tarĩ twins nyona ta arĩa mahatha Weta na mativiti bora wameshiba acio makoma marĩ amwe batamani mahangire rĩu no mone mũthĩ me thirikari-inĩ rũciũ mone wa Mũnyoro marĩ oerera matitigana na nĩ mathire mathiko ma Pope nginya gwa Pope marĩ kuo marĩ oerĩ. Imagine kwena ũcio wa Ndagurĩti KJ ucio ahũthĩrire mirioni 5 amahe 3 arathondekire hema cia mirioni 5 aheane bazarĩ ya mirioni 3 ndũkĩongerera nake ũyũ na gũkũ wa Gatũndũ onake no aramarutĩra wĩra ũrĩkũ ũyũ wa South kana South Gakau ekĩra burodi
Akao no kone handu kaumira ugu. Kirite Amron. Akao ni murata wa Jeff Kuria. Yo kago agatinde kana. Team Madevu. Okana Amron. Ata ko mwana umirete handu ugu. Na ke Amron. Tago jiji kakao. Gato matire bahati ginya mwena wa rugongo. Ndakororia. Agakororia goka. Aroria ciana icio cirekiritwo guku kwa BBC. Kari ciake. Andĩkĩirwo atĩrĩrĩ atĩ mũcemwe ndũrĩ ũraria ũhoro wacio makuire. Karĩ ciana ciakwa. Kororia. Karĩ ciana ciakwa. Rĩu ndajakae ciana ciakwa. Kenya nĩ ya Ngai ĩno. Mũgo nĩ kũnyitanĩra. Tiga tũcoke oro rĩu mũthikĩrĩria. Ithano etigetie ndagĩka 12 mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamonde. Umesalimiwa sana na John Shikego na Maketaraji. Umesalimika sana. Wageithio sana mwĩtagwo Highland Magnesius. Umesalimika. Steve Tacha ni akugeithia sana. Yes. Kariuki Mucovi wa Gathambia kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, thank you so much. Mwarimu Kemiti wa Mũrĩu arĩ Buchana Primary School, Primary and Junior School Gatũndũ North. Atugeithĩrie kũrũria. Atugeithĩrie kũrũria. Michael Njogu kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩrĩgwi. Atugeithĩrie the bitter. Soko Mjinga mũtambo wĩ sawa na ũgeithĩrie macambĩki othe nĩ mathai wa Soko Mjinga. Yes. Asante sana mwĩtagwo Wachira wa Bismata Clothing and Pipeline na mwena wa Naikuru. Mwinjilisti original wa Subuki amekusalimia sana mitambo-inĩ. Nimesalimika. Anwagethĩ nĩ Gideon Wanyũke mwene Rwaka na Rachel Jega kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad. Yes, yes. Tũrogoro rĩu. Tuko na gĩkonyore ndani ya nyumba Atea mundu akioa anaito nekoyoria karina weikia mwakinde okoyore wiki nawete mengera nokamake singeoha atea mundu Nerea murenda atena mwebara mwetuaga mweko wanyu maguta kana mbureki nere bane akumwande atea mundu atea mundu Koigera loka kora yangingo kokera seso wajoka atea mundu atea mundu Kamaicha sana Ona kana ito ori mundu ogotiga nefangirio nyuaga kana ne warogirwo aire tunenge muno ndotige kwanyanya atea mundu atea mundu Wow, what a surprise! Mundo vitongo tare Hey, my wife, I've always come empty-handed. Today, I have a blouse for you. I have a blouse for you. Pretty. I have a blouse, Gucci. It's called Gucci. Yes, I have a Gucci for you. Wow. Make your dream look good. That's some blouse for you. You got a lot of fun. Wow. And it is matching the mini. Thank you. Wow. Muthikĩrĩria katwara muthikĩrĩria witũ akĩenda kuona kĩrĩa ndareherwo rĩ
Thikĩrĩria thiĩ live ya Inooro FM wone kĩrĩa ndareherwo studio. Thikĩrĩria thiĩ kĩndũ gĩtagwo live ya Inooro FM wone kĩrĩa gĩkonyo rĩa tũrehera. Beautiful gĩkonyo. Ni maroka Facebook. They want to see what you have gifted us. Ata muthikĩrĩria thiĩ kũndũ gwĩtagwo Facebook. Inooro FM wone kĩrĩa twareherwo nĩ gĩkonyore. Ile cio nguo cia kĩama. Thimo ndũkĩrĩona. And you have an iPhone. Thank you. How does it look like? It's beautiful. You like Look at it. Yeah. It's amazing. All right. Hamani ukirigana kwa igana baba. Thank you very much. I will marry you. What? I will marry you, Gikonyore. I will marry you, my darling. Bring the finger. Bring the finger. I will marry you, darling. I Wakarende. No, you Gikonyore. Oh, I Gikonyore. Do take you Wakarende to be my lawful wedded husband in terms of danger, suspense, and election. Until death do us part. Will you marry me? I do, darling. Thank you. We are the wedded. Newly wedded couple. Thank you. Mother team ya Therereka ehumbĩtwo nĩ Gĩkonyore na twauga ũngĩenda kuona ũrĩa twahumbo ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Facebook ya Inooro FM nĩ ũgũtuona moja kwa moja mwĩtagwo Rainjoy Richard Gĩthũi Olivia Kefas Dave Mushiri Simon Mwangi arauga gai himenda Sisi arauga no ndona onoguo onoguo no ndona arauga onoguo ri onoguo no ndona Francis Mugera wanya kihaya kenete muno thank you Gĩkonyo we ici nĩ nguo cia kĩama cine nguo cia kĩama cia Rohia Party na nĩ ndwĩkĩte threat we yate tondũ rĩu we nĩ gũtuĩka rĩu party leader ano ya advance ya muno we party rĩu titi mũthamaki we party leader rĩu we Malala Malala nĩ ahagũrirwo atanahaguka rĩu we Malala rũra nĩ ndikĩrĩ rĩu ndikĩrĩ rĩu ta itungatire rĩu ta wamũnyoro rĩu nĩ ndĩraria rĩu nĩ ũraria na andũ rĩu nĩ ndwĩkĩte threat kũrĩ nginya he fellow members a party ici ingĩ kĩama gĩaku ndauma thutha nĩkĩ nĩ ngari ihiũ iria atumia makĩenda kĩ andũ nĩ mamenyete matirakĩenda rĩu ũrĩa rĩu mangĩ sabotage kĩama gĩakwa nĩ ũragĩ threat rĩu ndĩratũmĩrwo guns na tondũ mamenyete rĩu niĩ weakness yakwa nĩ atumia rĩ rĩu ndĩratũmĩrwo atumia But I have wisdom. You have your own. But tutingĩhingũragwo no nginya nyambe nyine karwĩmbo wĩ mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mũhaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka koguo rĩu mwathani nĩwe mũrangĩri wakwa tondũ ũguo ndĩrabuatwo nĩ andũ masabotage kĩama gĩakwa nĩkĩo ndoka ũmũthĩ Wednesday
muno tondu ti huthira ya njukaga muno Monday and Friday but ni tondu my life is at risk they want to take my wealth no idia ngojigite ri and your vision and my vision from Murang'a County riu ni mathi mafunja gwakwa there's nothing to find I have the outfit of the party gwaciakia marura rugera cia guku uguo Kaka utire ko. Kaka uguo ri. How much is designer? No designer. Ugikarora wega ri kena calendar haha mbere. Kandi kena me tarora gethorine on where I love. Tarora gethorine. Look at it. We have in January, February, March. Look at the test. We don't give a little to amount of maku. What we can see. January, February, March, October, November, December till December. April, May, June, July. Utodani lako. Todani dali. May. Tupregira anniversary Torugu. Kanyare welcome. Thank you nago tucerera. Ani wageji sana mwitako wa boy wa Ngari. And Kellen Duati wa Kenyuru mwitako Masalina Moiga. Akimu Bebe Taita Zirungu asante sana. Kariuki Musovi wa Gathambe. Kuduguta Kirinyaga County. Alesi Deri twe kuduguta LD. Francis Agashira. Then you can your kid and Ruhia. Ruhia is the symbol of your. This is my symbol of the party. Ruhia party. Yes. Na torena inwe on Monday. Monday. Aru tugithiwe go. Yes. On Tuesday kwa na madiko. Ko. Na nyuki. Na by the motiwe ama event organizer. Nyefaga magogona. Etika my events. Kinya appearance no atu yenyuri hago. Appearance. Ne jika maundu ma tent. Tent decoration. Maragi you can make sure we how ngegura. Gakihingicania 1 2 3. Keka decoration na no goborithagia andu aguka event tariu oikorwo wina igongona na ni kuraura ri no njire njuke na arogi Arogi akohua mbura maga close fingers acio na ndumaragiria ndi mundu witagwo Zakari ndi Irambui ndi mundu witwo Iraduta ndi mundu witwo Thairu na Ngari acio ni aki acio ni arogi ni ago nyakurugamia mbura ni ethaga rĩu mokaga maga close twaro maga close twa moko na twa magũrũ magaikara ũguo nginya twa magũrũ rĩu mũndũ ũcio ona makinya mathaa ma kũrĩa rĩ nĩ irio aheagwo tondũ ndarona ndangĩtambũrũkia twara rĩu okaga findwo agapon findo agĩtinda athimũre auge enyite ũguo kanua mbura nĩ aura mbura no kura Kogori wacio rĩu rũcio nĩguo ĩrandutaga na on Tuesday ĩgĩtuĩka successful rĩu ndĩramũtarĩria how the week was ona ndĩrenda thaa ici tondũ nĩ thaa 5 He just came. Alright. But in the meantime, good morning. Good morning, darling. Welcome. I love you, my love. And you have a new shirt. I have a new shirt. You look amazing. I look amazing. Same man to you. Yes. And come on there. Inoro FM. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Seneta wa Nandi Samson Cherargei arenda maabitha arĩa makuruhanĩte na njũragano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z kũhingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. Arĩtie kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ nyũmba ya mohoro ya BBC ĩkĩonania maabitha a borithi ũndũ ũmwe na maabitha a mbirarũ makĩhũra rithathi anake acio nja wa mbunge ya bũrũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru.
orĩtie honge cia ũthuthuria kũrekereria ũthuthuria wa maabitha acio nĩguo gũtigĩrĩra bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa wao nĩ ciona kĩhoto. Oho ningĩ nĩ agithĩtie kĩene mendekithia ma ambunge amwe ma kwenda thirikari ĩkanje marũa ma BBC, akiuga gatiba nĩ ĩgitĩrĩte wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Let us not be overreactive in blood in parliament documentary. Let us receive the briefing that all these issues, people have been arrested, they have been prosecuted. Because the postmortem report is there, Kenyans who have been killed are known. We should just arrest and prosecute it, even if it involves the police officers or even criminal gangs that kill Kenyans on the GNC protest. But by the way, the reality is that it happened. There is nothing much we can do about it. The reality also is we must prosecute the perpetrators who kill innocent Kenyans. The reality also is any person who violated the law must be prosecuted. But I want to appeal that the issue of removing license of BBC is an extreme one. I wouldn't support that. Will threaten and endanger the media freedom in this country and the media freedom across the country. Let also BBC just get the side of the government on how the progress of prosecution and investigations have gone. Wendia na ũnyi wa njohi cia ndũgũgio nĩ ũcokereirie na ndĩti nene matũũra-inĩ maingĩ ma gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũingĩ na atongoria a makanitha nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩtige kũheanaga marũa kiundutho nĩguo njohi itige kwendio nginya mathaa marĩa makananie. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratarĩria. Mateta ma ũrĩu gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ gũcokereria Gĩkũyũ-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria o mũthenya, ona thengia ya thirikari cia kaunti iria cirĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũheo mweke mwega wa kũhũrana na njohi icio thutha wa mbunge cia matũũra kũhĩtũkia watho wa kũramata thũgũrĩ ya wendia wa njohi. Nĩrĩ mũikari wa gũkũ Nyandarua nĩ ndakarĩte mũno na ndiraigua wega nĩ ũndũ wa njohi ciũkĩte iratũnina ithuĩ tũrĩ andũ ethĩ. Ona rĩngĩ wathũkũma ciringi 10 kĩbaũ ũgathiĩ ũthiĩte kuo, kaĩ thirikari ĩtũ ĩtangĩtũninĩra njohi ici nĩgetha bũrũri ndũkaharagane. Niĩ ndĩ Gen Z ya gũkũ Nyandarua ndĩrauga thirikari ĩtangĩtũninĩra njohi ici tondũ anake aitũ nĩ mekũnyinwo nĩ njohi. O mũndũ athũkũma ciringi kĩbaũ 10 agatwara njohi-inĩ. Thirikari tũiguĩre tha mũtũninĩre njohi ici cia ibango. Nĩ ndeto ĩkĩrĩte mũingĩ ona atongoria kĩeha na arĩa rĩu morĩtie atongoria a wathani wa matũũra kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti kũhũrana na gũcokereria kwa biacara ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgerete ngero nene gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma. Njĩtagwo mũtungatĩri Archbishop Peter Macharia. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũronania ũgwati mũnene mũno harĩ mbeũ njĩthĩ, na tũtangĩikia maitho na tugĩrĩrie mũno ũhoro ũyũ wa ũnyui wa njohi ici cirarugwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũrũrũ wacio nĩ ũratũma makaigua andũ nĩ morwo nĩ maitho, mĩoyo mĩingĩ andũ aitũ nĩ makuire. Niĩ ndĩ mũciari wa Njabinde ikaraga gĩcagi na nĩ ndakarĩte mũno nĩ njohi ciracokire cia ibango. Thirikari tũninĩre njohi ici nĩtũrakarĩte mũno tondũ ciana citũ nĩ igũthira nĩ njohi. Maugĩte thirikari cia kaunti cibatiĩ gũthũrima na kinyi cienderio ciothe cia njohi mbere ya gũcihe marũa nĩguo gũtigĩrĩra no endia arĩa mahingia mawatho maraheo marũa ma kwendia njohi. Njohi nĩ ĩcokete kuma Rigathĩ wa Gachagua aeherio wabici. Magoti na muoyo wa mũndũ nĩkĩ kĩna bata. Tũtiũkĩrĩre kĩgũki gĩkĩ kĩa njohi gĩthire Nyandarua. Ta makĩria nginya gũkũ Nyandarua ũhoro wa njohi icio nĩ icokereirie na njĩra nene mũno makĩria. Thirikari ya kaunti o ũndũ ũmwe na thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya na matũũra marĩa mangĩ mawatho marũmĩrĩrwo, reke ona kanitha ĩhucicagwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrahota gũthiĩ ĩkĩhetũkagia okorwo nĩ ũhoro wa license. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũthia mĩhang'o ya kuoya makurutu a maabitha rũhonge rwa njera nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere kĩwanja-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ mekinyĩtie marĩ na mwĩhoko wa kuoywo gũtungata rũhonge-inĩ rũu rwa njera. Tũthiĩ kũrĩa Moro na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũ na tũmenyithie harĩa mĩhang'o ĩyo ĩkinyĩte. Geithĩka Joel mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge na nĩma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro na ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium harĩa mĩhang'o ya gũkĩoya makurutu a maabitha a borithi a rũhonge rwa njera ĩragĩthiĩ na mbere, na nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgĩkinyĩtio nĩ magana ma mbeũ njĩthĩ o mũndũ arĩ na nyota ya gũkĩona wĩra rũhonge-inĩ rũu rwa borithi a rũhonge rwa njera. Na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gũgĩcunja ĩrĩa ĩgĩtagwo mũchunjo ĩragĩthiĩ na mbere, na nĩ hĩndĩ marakĩrorerwo mũndũ maratathi make ma gĩthomo na magakĩrorwo
uraihu wa mundu oro ndumwe na ugima wa mwiri wa mundu na ni mihango iria ikigomithanĩtie mbeũ njĩthĩ kuma wodi inya cia gũkũ gĩcigo mbunge kĩa Moro, wodi ya Moro taũni, wodi ya Turi, wodi ya Elbagon oro ndumwe na wodi ya Mariashoni, na gũkinyĩria rĩu nĩ hĩndĩ mĩhango ĩragĩthiĩ na mbere na mbeũ njĩthĩ aya makĩgayanĩtio na makundi o gĩkundi kĩa wodi, koguo magayanĩtio ikundi inya o wodi harĩa marakĩgayanio mbeũ njĩthĩ anake oro ndumwe na airĩtu, na kũringana na riboti iria tũkĩamũkĩrĩte gũkinyĩria rĩu nĩ atĩ maabitha aya marenda o mbeũ njĩthĩ atano tu kuma gĩcigo mbunge kĩa Moro, harĩa mĩhang'o ĩno ĩgĩkinyĩtio nĩ magana ma mbeũ njĩthĩ, na no nginya megũgĩkĩhũthĩra mĩtaratara yothe nĩgetha gũgĩtigĩrĩra nĩ magũkĩona arĩa atano marenda, harĩa nĩ arũme ana na mũirĩtu ũmwe. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo, na wona yakĩrĩkĩra nĩtũgũkĩaranĩria na arũgamĩrĩri kana anene a maabitha a njera arĩa makĩrĩ gũkũ, na tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM o ũrĩa maũndũ megũgĩikara. Kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njuguna. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Rĩbarĩ mwenye. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tufa wa mathako. Nam ikereka ria kana rĩa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kũrĩ airĩtu rungu rwa kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ kũ bũrũri-inĩ nĩkĩo FKF Women's Cup ikambĩrĩria kunduthuranwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ timu 32 kũringana na ndũrĩrĩ kiro mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Desert Grounds mwena wa Kamũkũnji gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ĩrĩgire njorua cia gĩkombe kĩu maita matatũ mbirarũ cia airĩtu nĩ Ulinzi Stars gũtũngania maitho kwa maitho na Tuku Ravens, na kocha wa Collins Ochieng augĩte gũtirĩ ũndũ marona Njogu no nginya matigire nĩ matetera gĩkombe kĩu. Tutapea ile seriousness tunafaa. Yote mwenye ako hapo anafaa kuwa hapo. Sisi ni mabingwa mara 3 kufuatana ambayo tuko nayo kikombe tulishaichukua, tumekaa nayo. So hii ni safari nyingine mpya. Tuko na mpangilio tofauti kuhusu wengine kwa sababu hii pia tunataka tuichukue. Age magatitimurana na timu ya Kibera Soccer Ladies makionana na timu ya Gospel Women na magakorwo makĩmonia kĩrĩa gĩatũmire kambuni yatumithie hingo. Nao Zitex Parks magathundũka na tathande cia mũtwe wa mũkĩma magĩthaka na timu ya Marine Queens. Gũkũ airĩtu wa Kenya Police Bullets magacemania nganja igĩrĩ na makionana timu ya Thika Starlets. Nayo kamĩtĩ ya gũtuithania ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ ya mathako nĩyo SDT nĩ rũgamĩtie kĩama kĩa mũthako wa cricket gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Cricket Kenya kwa gwĩka ithurano ciayo ho nginya rĩrĩa marĩtuithania cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ mũigi kĩgĩna wao Kapres Oranki. Kũringana na itua rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa hinda nowe Jerry Onyango wa kamĩtĩ ĩno nĩ maugĩte Cricket Kenya ndĩgwĩkithia nginya ithurano kana ndageka mũcemanio wao ũrĩa manabangĩte gũkorwo makĩwĩka wao mwaka o nginya rĩrĩa magakorwo magĩtuithania cira ũcio mweri 6 mweri tũrorete. Na mũthaki Lautaro Martinez niwe mwĩhoko mũnene kũrĩ timu ya Inter Milan ũtukũ wa ũmũthĩ magĩthiĩ gũcemania na timu ya Barcelona thĩinĩ wa semi-final ya gĩkombe kĩa Champions League mũkondo wa mbere kĩharo-inĩ kĩa Estadio Olympique Ruiz. Martinez kuma bũrũri wa Argentina athaithĩtwo mũno nĩ Lionel Messi oke timu ino ya Barcelona nĩguo ihũri ithenya rĩa Luis Suarez, no ĩndĩ rĩrĩa mũrimũ wa COVID wokire agĩcenjia meciria make, na rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ niwe mũthaki ũrĩa oingĩrire timu ya Inter Milan ngũru nyingĩ mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia UEFA Champions League na nguru 18 na atigĩtie tu nguru ĩmwe nĩgetha akinyĩre rekodi ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ mũthaki wa tene wa timu ya Inter Milan Hernan Crespo ĩrĩa aigire mwaka wa 2003. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana njĩta kũrĩa fari mwenyewe Jeremiah Kimani atia boy. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM.
gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Ndeithi na Simon Kamonde. Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kũrĩ maũndũ ma mũthingi na gũtirĩ hĩndĩ magacenjia. Mokaga magoka nginya kũrĩa tũrĩ ũthaka-inĩ. Twĩragwo ũrĩa wega, wĩkĩrĩa we ũrĩaga, koma mathaa marĩa magĩrĩire, 7 nginya 8, reke hormones ciaku itikagũrũke, nyua maĩ, eka exercise, ota riũa, na maũndũ maya mothe makoragwo marĩ mũtukanio mwega wa gũtigĩrĩra ũthaka waku nĩ wakinyanĩra, arĩ wa njuĩrĩ, arĩ wa ngothi, arĩ wa maitho, ona handũ hothe wĩgeragĩria ũhoro wĩgiĩ ũthaka. Maũndũ macio to marĩrĩo kũbacĩrĩra ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, nginya ũthaka nĩ mabata. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Arĩ mutumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe, wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri, Jumaa ya tarĩki 2 nginya kiumia tarĩki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragira arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakure? Wangũ wa Makeri. Early bird tickets nĩ 1,500, advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play titagũkũ ũngĩtĩra. Ngũkũ wa nyũmba itũ ĩngũrara na niume ĩngaiona marũa. Cosmopolitan DT Sacco yambĩrĩirio mwaka wa 1977 ĩrĩ ta Nakuru Teachers Sacco Limited. Nĩ ĩthiĩte na mbere na ĩkahingũra honge ingĩ ta Nakuru Headquarter, Moro, Naivasha, Bahati, Nakuru na ingĩ ta Subukia, Girigiri, Mũico wa Rami, Mau Narok na Oregroni. Nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwitũ rwa Mai Mahiũ Jumaa tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Motungata maitũ nĩ kũiga na kũruta mbeca ona kũheana na ngombo. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni, nĩ ũndũ ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera 0722 388 616. Cosmopolitan DT Sacco, United we grow. Wa Karede wa Ndeithi, Simon Kamonde. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Syngenta East Africa Limited rĩu nĩ makũrũmbũĩtie we mũrĩmi wa nyanya, we nawe ũrenda kũrũa na downy, mildew na late blight, magĩkũrehera ndawa cia kũhukia kaimana, mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na tũtambi. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa ngũrani kuma gwa Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Na thayo mũingĩ atarĩ inegene. Nĩ wanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ, rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ,
cia kũringagira agakwĩraga ũndigethirie ũndũ ndarie na mũgũnda witũ meragwo rũthiro nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame cia mũgeni ũmenyage irikanaga kaingĩ kũhoyaga Ngai caitani ndakanone mweke tũigĩrĩre nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame Nganga Francis Andũ aya onaga thĩ matirĩ mbũrĩki no marĩũka makwĩre nĩndĩrombanire wamahe matũ maku nĩũgũthũkia mũciĩ reke monage mbĩri ithuĩ tũgĩtherema nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame Kemiri ũrĩ ũtara Ũnyeni wakwanyita wega na ũndũmie marĩa tũhĩtũkĩire no Ngai ũngĩmenya twana rĩa Ngai taona ciendũrũ kwĩ nyongo na hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame Ũnyeni wakwanyita wega na ũndũmie marĩa tũhĩtũkĩire no Ngai ũngĩmenya twana rĩa Ngai taona ciendũrũ kwĩ nyongo na hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame ĩni o kangĩ nyũmba ya rarame Mauro wake Bisai Nekoroga Wawajiko Koroga Wawajiko Ekoroga Wawajiko Ongoi Thank you so much. Etagwo kuroga wa wajiko rwetagwo ni wajiarĩire kana rĩrĩ thaa ithano ĩna ndagĩka 22. Good morning. Akĩrĩ gĩthaa gĩa kerĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa thĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mzĩrĩrĩ ĩtagwo WCW edition. Nĩ mũthenya wa mũico wa mweri wa Mĩĩ kwanyu kũhana atĩa wa matha na ũramatha. How is your Wednesday? Kuhana kana kuhore kuhana atia gwe thayo. Thank you ni kwenda gucagura na gutua Inoro FM ceceni yaku kona. Asante sana
uririkane kundu gwetagwo rembesha maisha kwina mbeca ciaku ithaa riri na tugakau no kurika ni ukwenda ciringi ngenenge ciringi 10,000 gwetagwo kwa rembesha maisha. Tigiti waku ni umwe ni wa ciringi 100 peke yake. Nawe muthikiriria wa Inoro FM ndumiriri no ni yaku. Turenda gukumenyithia ati tutigokorwo twigukinyiria ndumiriri ciagie rembesha maisha turia tumenyerete gwika radio-ini yaku ona kurio uguo. Rembesha maisha iri okuona no iguthie na mbere kana no uguthie na mbere na kwihotorera mbeca muigana utiganite oro muthenya. Rembesha maisha ni ragutua muhotani koguo thie na mbere na guthaka wihotane mbeca oro muthenya. Wahotana uri kinyagirwo na njira ya thimu imwe kwa imwe. Rika kundu gwetagwo M-Pesa lipa na M-Pesa muna wa paybill business number 525241 account ikire Inoro amount ciringi 100 peke yake. We're giving you money. Yes. Kundu gwetagwo rembesha maisha Citizen duka kauna kwa muthikiriria twathie kuhonokia mbeca twathie kuhonokia mathaa twathie guthara maundu maingi muno kundu gwetagwo Citizen duka. Kindu giothe uragura kina discount kundu gwetagwo Citizen duka ukamba ugathara mathaa tondu rainire mundu abanga kundu gwetagwo supermarket-ini ati niguo ukorwo ukiendia kana ukiriha kindu maundu macio mothe ukoranwo namo. Thie kundu gwetagwo *487 *5# *487 *5# kone thimo-ini yaku cagura kindu gitagwo kana kiria giothe wacagura rira hau ucoke uthie wa shopping yaku Harris Quickmart supermarket area e hakuhe nawe. Wagura mutu, wagura cukari, wagura maguta, wagura tissue, wagura thabuni, kindu giothe wagura kundu gwetagwo Citizen duka ukagura kina discount thimo-ini yaku *487 *5# kiria wagura thie thiini wa Quickmart supermarket area e hakuhe nawe. Citizen duka, the home of discounts. Da ithano ihandite wega na ndeka 24 ndumiri nyingi muno muthikiriria ukiuga witiunda ugithie kundu gwetagwo SMS 22989 muna wa Facebook atwe live gwetagwo Inoro FM tathoma andu tatano uguo ukuona mandikite present. Yes, aciume kundu gwetagwo live ya Inoro FM muna wa Facebook itukana andu tatano anaihe tira mundu reto gitagwo Tarbo Duati wa Kenyuru Sami wa Naivasha na mundu gwitwo John Wahu ona Estadu ndani ya mitambo sana. Thank you. Yes, ona Alicia Njoki. Yes. Kuma kundu gwetagwo Nyakia Bielbago netagwo gukumanya gitu hamwe sana. Happy WCW wakarede, have a good day. Etagwo Osi wa Limuru morning wakarede kamure na gikonyore gutagwo Tarbo thirereka tiunda etagwo gitagwo Tarbo wakarede na kamode geithia gikonyore ajitagwo Michael Dego aka waru kuma farafara-ini rungu rwa mutenya Mashaki primary. Asante sana lilia niba shanda kuona sana na mundu etagwo Kamau wa mkuwa Joe Garden na Committee Corner Butchery thiete kuhurukia tata witu kuria cokereria Gilgila etagwo Naomi Mwihaki kuri family yo. Poleni sana he mundu rauga atiriri kundu gwetagwo Murang'a County. Arauga niendete gututhikiriria muno riu ndumiriri no ri ndikinyire mafundi aitu a mitambo. Yes, I'm fond of listening to your station. Yes. But you have weak frequencies in Murang'a South. Mafundi wetu wa mitambo pengine wanaweza angalia ni lipi linaloendelea kule Murang'a County. Kule Murang'a County. Ana pamini akugaithia sana ekoria mwena wa utawala na majeni useneso Jen from USA. Ni wasalimia sana. Yes. Basi gikonyore. Welcome my brother. Thank you so much. Ndake na muno. Olandi very humble. Igitha kia mbere kiari yo ni ma present maku. Kiari ni man gift. Oi. Na wakiona nitakwena mundu ina maundu ma Lucifer. Maito maragwa no ni ndagwa ora indo cia gwa we nduragwa kabe berito twendete muno riu ri wakalete ri etagwo Miss Gosho. A beautiful lady. Ndio Ngosho ndio ngorosho. Ngorosho is macadamia. Korosho Ngorosho is called cashew nuts. Cashew nuts. Cashew nuts. Yes. A beautiful lady. A beautiful lady. In Spanish we call it a beautiful onyinye. All in Luo. A beautiful onyinye. Riu akarede ri. Ona moyo na omothe de na microphone iriku gatabomire nigetha ndirage kuigua na ndirona I don't understand ni uraria ni uraigwika na komanda kema yo arakwira ri arakuigua ni uraigwika
Commander Kemayo is my friend. Yeah, Wow. yes, Commander Kemayo. My friend. Wow. She's a singer. She or he? He or she's a singer. Mhm. She has applied dye on his hair. Yes, I know him. The dye hand of of the head. That is the dye hand. Really? Hey. Akiria deki akimenya ura puru wake dinabere. Yes. Kanitha uyu wa ECPCA. Atedo. Yeah, ECPCA. Yes. Wa Murang'a. Hey. Muthenya wa Tuesday utukuri. Marakiuga kwina revival. Riu muhunjia arakiuta andu mauge kanitha tari revival moke marete tangi ogwo 1 2 3 1 2 3. Na riu muhunjia akiuga o mundu akihoere. Mundu athiĩ mbere enyererekie athiĩ mbere ya Mwathani. Mundu aririkane maundu maria agerera. Anengerane. Mundu ekiatia. Aneane kwa Mwathani. Enyererekie. Na mujara kihinga maitho. Andu marahoya. Ithaka birori. Arona andu ni mahinga maitho. Na thimu ya pastor ĩ harĩ ũguo metha igũrũ. Aya nĩ ndikira thimo gĩake nĩ gĩkinyu. Ithaka birori aracera bandika bandua. Aroya thimu ya mũhunjia. Na aramikia Mulungu Baba. Aramĩhitha kũndũ ũguo. Aiga mũhuko-inĩ rĩ. Thimu ĩyo nĩ kũra. So aramĩhitha kũndũ ĩtakuoneka. Yes. Aramĩhitha kwa thuri. Ithaka birori. Amehithire kũndũ ĩtangĩoneka. Very notorious man. Ithaka birori ahitha thimu rĩ. Andũ marakiuga amen. Pastor rĩ arauga let me take my phone. Ĩngĩ-update dole kiugo. Nĩkwĩte andũ matithomaga Bible. It's digital. Digital. He ithaka birori ke pastor ke athe thimu yake. Apostle Bogwa. Reke Apostle Bogwa ethe thimu. Aramiaga. Reke ethe thimu. Nĩ aramiona. Rĩu kwatuĩka mũrango ũhingwo kanitha. Gũtekũrehe mũndũ. Andũ maboro. Andũ maboro. Mũndũ wĩtagwo Gigiri. Arauga we not go that way. Tutanamba kumaforo. Andũ marauga aca nĩ maforo. Andũ maraforo. Iraga. Thimu iraga. Iraga. Na gũtirĩ umĩte. Ithaka birori. Ndakĩhingĩte magũrũ arogamĩte attention. Nĩaramenya harĩa aigĩte thimu. No angĩthiĩ nĩ agwa. Ndinamũrũnga rĩ. Arauma na idea. Arauga. Nĩtũmĩ flash. Naye vibration. Ndarutĩte volume. Rĩ. Ĩna vibration na volume. Ithaka birori ya buraco rĩ. Ambia gwĩke kũũ. Arambia gwĩke kũũ. Rĩu rĩ pastor rĩ. Abiria kũ dance. Pastor rĩ. Aradansaga nĩkĩ? Aramũtũka ararenga thimũ. Aramũndũtie kũ flash. Aramũria nĩkĩ. Pastor rĩ. Ndũĩ thimũ ĩtanamba kũndĩra yamba kũ-vibrate second cigana. Aramarenga. Mararenga. Pastor rĩu nĩndatigana na thimũ ĩyo ndikũmĩenda. Rĩu thimũ ĩyo aramĩtigire nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Yes. Kwĩrĩa yuma. Where the sun doesn't shine. Where yuma. Number 2 doesn't shine. Number 2 ringtone ya pastor ilale goza tena. Na dalenda ema yeke. Arauga nĩ amerekereria. Goza tena. Duka itha mũronga rĩu ithaka birori na Alcatel one touch. Arainaga nĩkĩ? Do. Mũyũ ũrarogarogaga. Vibration rĩ. Ĩrahana tarĩ ngengere irago. Ndũngĩkirĩrĩria. Tarĩ mbugi cia gathoreki. Ting ting. Ithaka birori na icio talking ithaka birori Murang'a General. Ithaka birori Murang'a General. Nĩkĩ? Thibitarĩ. Nĩkĩ? There was an accident. What happened? Where? Nĩkĩ? Vibration ĩrathũki. There was a head to head. Accident ya na ya taringa head to head. Accident. Nani kithiria kura kĩake kwĩre. Na karingaringa. Kĩrarĩ na vibration stroke. Thimo. Rĩu maũndũ ma ithaka birori muoyo no nĩ mũkuo kũmwe. Ndarua mwena ũmwe.
ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi nĩ tabarĩra ya ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu, marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi. Gĩkũyũ oi ũrĩ kũhũndũka? Ĩkũhũndũka baba. Nĩkĩte kwanyu kana ĩrĩ okuo? Ĩrĩ okuo ĩ. Ĩrĩ okuo nyingĩ ona irũngũ makungu wa ngũĩ mwĩthaga mbarĩ ya Thuo. Nyũmba yake bingĩra ndĩ mũigua nethaga mbarĩ ya Wariũa. Nĩguo? No ĩkĩrĩ okuo ĩ. No ndĩrakiura ũtukũ. Na ndĩrakũrire Mbarurumbũrĩ. We Baragamba tũkaiguĩra andũ arĩa kũrũtha. Nĩguo? Kana twana tũnini. Tondũ ndirĩgĩte kũigua ngwa. Yo nĩrĩgĩte kũgamba ĩ. Kuma thuri manja kũrutwo magongona rĩ. Ngai witũ wa Gĩkũyũ nĩatwarahũrĩire. Na mũgambĩre wa nguo ĩyo anga nĩo makagia andũ tondũ rĩrĩ. Nguona wagamba ĩ. Rĩrĩa wanjĩraga wa macaria nĩendete gũkumba cange. Ndiendete. Akumba cire. Ndaiguire na gũmũra nĩkenagio ũtukũ. Rĩu nake rĩ. Ndamwĩra ndũkamake mũndũ wakwa. Ĩragambire ĩ. Ndĩrona switi na tũikaire thĩ. Ahũgũkĩra. Rĩu nĩndĩramba kũrigwo atĩrĩrĩ. Ũndũ nĩahũgũkĩra na wahĩmbĩria rĩ. Rĩu kaĩ tũgũgĩikara atĩa mũciĩ ũyũ? Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩroneka weta ũtanamaka. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ makĩire thĩinĩ. Ningĩ ũramaka we amakeki. We nĩwe njamba ya kũmũgitĩra. Nĩguo? Yagambaga tene twĩ tũhĩ. Cũcũ Nyambura nakome thayũ Nyambura akagetheri. Twĩ haha twĩ twana yagamba rĩ. Mathaa ma ũtukũ rĩ naiguaga oiga Mwathani ĩkakwenda gwaku. Ĩkakwenda gwaku baba. No gĩtũgitĩre. Niĩ kana matukũ maya nĩmaigaga ũguo. Nyambu yo yagambaga ũkaigua ta ya tũrathi. Nĩguo ni? Na heni. Ndanakĩona na kũrĩa gwitũ waruhaga ĩ. Hutĩtie mũtĩ ũgakana. Mũtĩ wakana. Mũtarakwa rĩ. Mũtarakwa onga matirĩ ndũgu. Ndũragĩthirwo nĩ athuri a Kĩrĩrĩmbĩ kũrĩa Gĩthembe. He kĩamba gĩtagwo Kĩrĩrĩmbĩ. Gĩkĩ Inoro. Kĩimire kwĩ Inoro. Na gĩtongoragĩrwo mũndũ gwĩtwo Ngigĩ wa Mĩrĩng'ũ. Rĩu mũthuri ũyũ gwĩtwo Ngigĩ wa Njũgũa rĩ. Mena mũthuri ũgwĩtwo Mwangi, Edward Mwangi. Tũmwĩtaga Mwangi wa Eliciba. Nĩguo? Na nĩrĩ rinda wa kanitha wa Kahumbu. Thuri acio manja nĩ kũhinyia mũno makĩria. Nĩndagaithĩka. Rĩu rĩ mũthĩgi tũrĩ o mũthĩgi-inĩ. Ũka. Mũthĩgi rĩ nĩ ũrĩ ikĩro. Nĩ wakwa nĩ wa mwathi nĩ tũheirwo nĩ ũrĩ ikĩro tondũ rĩrĩa twaragia ũhoro wa thuri rĩ nĩ harĩ na makĩrĩti. Rĩu mũthĩgi nĩ ũrĩ ikĩro. Mũthĩgi wa gwakwa nyũmba rĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthiũrũrũka naguo kwene. Ũcakĩra ũthamaki waku. We tondũ ũthĩgi ũcio nĩ wa gwaku mũciĩ ti nyũmba. We nĩ ũrangĩraga maũndũ maku ũrĩa wĩrangagĩra maũndũ maku na ũthamaki waku. Ũguo wĩnaguo nĩ authority yaku kũrĩ andũ arĩa angĩ. Kana ũgĩ waku ũtaũku waku hinya waku nĩ mũthĩgi ũrĩkũ ũcio. Rĩu ũguo we wĩna waku nĩ mũnene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa wothe mũngĩgomana o tiga mwĩ kĩama-inĩ. Tondũ kĩama-inĩ kĩna ũhoro ũcio wa gũkĩhe gĩtĩo tondũ nĩ handũ haingĩra athuri othe agĩkũa arĩa mũkĩra ngwatanĩro ĩmwe. Hau nĩho mĩthĩgi ĩkomagĩra tondũ mwĩ kĩama-inĩ tondũ mwĩ igongona-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ othe mũrĩ ona kana rĩa mũciĩ ũrĩa ũtongoretie igongona rĩu nĩwe ũbatiĩ kwarangĩta mũthĩgi wake. No inyuĩ aya ngetha mũkomie yanyu tondũ already nĩwe wĩna authority kana wĩna ũthamaki ũrĩkũ. Hau nĩwe wetiganagĩra. No wakĩama nĩguo mĩnene gũkĩra ĩgothe. Tondũ nĩguo ũrangĩrĩte athuri arĩa othe me hau harĩa athuri magomanĩte. Oneho na ndũthiaga no ũkorwo atĩ nĩ ũrutĩte mbuĩ. Aca ndũthiaga no ũkorwo ũthiaga na ũthamaki waku ũrĩa Ngai akũhete. Ũkoneka wĩ mũgĩ mũtaũku nĩguo ndĩrakũrire. Nĩ ũĩcira na ndũhũrithanagia. Na ningĩ rekodi ya mũciĩ kana ya kwanyu kana yaku ti mũndũ wa mbara kana wanagera na ngero. Kĩhoto mwanya na bitina mwanya. Ũcio nĩ Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake studio cia Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩroruma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ.
Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ũngĩhokwo. Ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi, ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo twĩ hau hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo, ũka kwa Auto Express. Gĩkĩ nĩ gĩthagia ithũkũma thĩinĩ wa Msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Moruna, kai wina mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikĩrĩ nakĩ, ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ, manene, ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4, ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer, ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. No wende gũtwara biacara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ, no wende kwandandũra biacara ĩyo yaku, ta thikĩrĩria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Rĩu marĩ na ofa ya mwanya kũrĩ ahũri othe a biacara kana andũ mangĩenda kũgũra Toyota Hilux nĩ ũndũ wa matũmĩro mao ma o mũthenya. Kũmenya ciĩgiĩ Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Uyu nĩ mwago wa Msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Athuri mũndũ akĩũmbana nĩ ũge mũno, iguo nyingĩ ciondekete na no ũmbani. Mwarĩ ũyũ rĩrĩa tũkwaria tharera ngoro, no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego, no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego. Ndĩreyoneire rũkũngũ tũthiĩte rũirũ, Kiambu thĩri twakunyĩte tũkone mũka. Kathano matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ, makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo, makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo. Mwari wa Njoki Mangepa agĩthiĩ college, akĩiywo cukuru bici harĩa Kirungu. Ngĩmũkora ngĩgirĩka ngĩkĩmũmenya, raia akiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo, raia akiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo. Gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ, akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia. Mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia, okire arorete taithi reke tũrĩmwo, okire arorete taithi reke tũrĩmwo. Ngai amokawe na ĩno kũbitino, kĩratie gũkua Bible mariganĩrwo, makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo, makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo. Ũkĩgatwo nĩ mũhiki ndũkahanyũke, niĩ ndaneterwo magambo ĩkũithio ndoi, njĩtĩirwo gũtĩ nĩ njoki rwa icerota. Kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo, kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo.
Gutirengu yere orome eyeta nyama Gutirengu kwekogaga ethiete ogani Iria kuhurira thimu therera ngoro Kioretire mamwire ni kugutha guthwo Kioretire mamwire ni kugutha guthwo Ndirakinyirirwo kuona nguage kahio Niguo maruta mburera ikagĩa na rume Ndingĩtũria heho mwĩrĩ na ndingĩiyaga Ona itahonetie andũ ndiarĩ ndĩ mũndũrũme Ona itahonetie andũ ndiarĩ ndĩ mũndũrũme Igetiga kiondo nyumba ikoe nyamikwa Ona ithaga riene riega tukerirerie Thiũhumbe mũkaguo wega nĩũkũiganĩra Thiũhumbe mũkaguo wega nĩũkũiganĩra Icio nĩ igenyo cia waing'a njigagĩrĩrwo Igetiga kiondo nyumba ikoe nyamikwa Ona ithaga riene riega tukerirerie Thiũhumbe mũkaguo wega nĩũkũiganĩra Thiũhumbe mũkaguo wega nĩũkũiganĩra Hallelujah. Godo gwetagwo gikomba thoko-inĩ kũrutĩra rono inara kũrĩa marigiti namna gani igwa Thithita mũthikĩrĩria tigetia kuota mũciĩ wa Tukino na Inoro FM magĩthakia mcerere wa Karende Kamore na Gĩkanyare na asante sana kuri we mũthikĩrĩria gũtacagũra na gũtatua ceceni yaku kona asante sana 22989 kwĩna andũ nyingĩ mũno mũna Facebook asante sana ona nginya arĩa meka waru nĩ aingĩ mũno no tũkũmatambũra wega thutha wa kahinda gatarĩ kũraya in the meantime nĩ wageithio nĩ Panuel Wainaina kũndũ gwĩtwo Karatina University wageithio nĩ mũthuri wetagwo chairman Moshina wa Mr. Water. Yes. Ako mitamboni tena sana. Salimika sana. Ani wageithia ni John Shikego mama Ketaraji. Steve Tacha na register ne muno adikita. Numerigia tweherere. Numerigia na nirageithio ni madam wetagwo Grace arajira tumugeithirie mamu wawe kuria mai mahiu. Eko ndogeta online. Kuria nako. Hena mundu kwandikite online hau akiuga Gĩkonyore Ogea ikutoke. Ogea yani head straight to the point. Hapo kulifichwa simu. Sema tu once to scare. What was the name? The name was Esther Du. Esther Du. Gĩkonyore talk. Talk it out. Niko mutumira ka voice note. Inbox. Demure sana roko. But on air you hide it. Na ke mudu. Na twina one new fan here arauga Joyce. First time listening this show. I have been missing a lot. Thank you. Top. Welcome so much. Hena mundu urite. Hena mundu uretwo Boniface Gĩkonyo. Boniface Gĩkonyo ni urite. Boniface Gĩkonyo eno kurwa miaka 42. Kana 42. Uraihu ni futi 5 na turuma 11. 5.11. Yes. Ria mwisho kuonekana ri kwari tariki 26 mweri uyu turi wa Mwangi village Gatundu
nĩ aronekana tena tarathumbũka nĩ meciria akonekana te a bit disoriented ũguo so ũngĩona mũndũ wĩtagwo Boniface Gĩkonyoto ũguo na mĩaka 42 rĩa mũico kuonekana kwarĩ April tarĩki 26 kũndũ gwĩtagwo wa Mwangi Village Gatundu na wamuona nĩ aronekana we tena kaũndũ karamũgia akonekana ta disoriented hanini kana a bit paranoid. Ũngĩona mũndũ ũcio hura na beno ya thimũ 0721 22 66 03 0721 22 66 03 ningĩ no ũhure riboti harĩ borithi ĩyo hakuhĩ nawe. Yes. Na hena mũndũ ũngĩ bwandũ ũrĩte gaka nĩ kana gaka tũratũmĩirwo nĩ Jeff Kuria, our big boss, na ndũmĩrĩri haha ĩratũtũmĩire nĩguo tũteithĩrĩrie. By the way thikũ ici andũ nĩ marora mũno sana na arũme mũno nĩ maratuĩka depressed makora. Andũ nĩ ũrĩa wĩigua mũndũ uga atĩrĩrĩ ndathiĩ gwetha thayũ reke thiĩ kũrĩa ngathi ũgatiga andũ magĩthĩnĩka. Gaka nĩ kairĩtu getagwo Faith Precious Ayemba kana Fei kena ũkũrũ wa mĩaka 13 rĩrĩa mũico kuonekana kwarĩ tarĩki 27 o mweri ũyũ bado kĩhwainĩ-inĩ mũciĩ kwao kũndũ gwĩtagwo Westlands School na Nairobi County. Rĩa mũico kuonekana ekĩrĩte t-shirt ya white na jeans ya black na tu crocs twa black na ena njuĩrĩ nguhĩ nĩ hĩndĩ arokire Nairobi. Nĩ maripotete borithi-inĩ ya Spring Valley Police Station no ũngĩona mwana ũyũ rĩ ndũmenyithie borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩguo akorwo agĩcokanĩrĩrio na family yake nĩguo nĩ ekuoneka awitega nĩwe thaa thita tigĩtie ndagĩka 10 Gĩkonyore na Kamote twende kazi akiri Wednesday ya maweto. Yes my love. By the way, Kamote, who is your WCW? What is? Who is your WCW? Which is my? Who is your WCW? Who is my WCW? Woman Clash Wednesday. Today is Woman Clash Wednesday. My WCW is called Shineo Jerry. Shineo Jerry? Yes. Shineo Jerry. Shineo. Who is your WCW? Workers. Because he's a working class. Lady. It's a working class lady. But then Wakarende, do you know I sincerely love you? Wakarende, respond to your husband. I'm your one and only begotten man. Wakarende, don't get that to now. Because I'm a provider. I'm a provider. A working class. A working class. Aweja na mshahara wa girida that hand. You are house help. Na wetekeriria I'm a nanny by profession. Na wetekeriria tia guka. Uka guko. They matirabutira ni tondu wa guthomithia mwana ucio unduire. Mwana ucio arakinya handu agatara ithe. Nena mĩaka ĩna. Auga nĩ gũkunũra ithe. Amutia muthuri. Nĩ mwana no nĩ muthuri wa mbũri. Waitira mutu. Rĩu maira on probation. No megũtũma mbeca, but they need to discuss. They need to discuss. Bethe maũndũ marĩa ngereire Wakarende gũkorwo nĩ mũkũni accept ũrĩa hana na ũguo rĩ. Maũndũ maritũ mũno. Nĩ hĩndĩ ndarĩhĩtwo mĩcara ta ĩtandatũ ũguo he ndaruta ndarĩhagwo 3,000. No hau no kuoka ndawokaga ndiahũthagĩra fare. Ndarutaga handũ hegwĩtwo Kĩangage Mũrang'a. Wekaga atĩa? Ndarutagĩra Gĩthĩi. Gũthĩa? Gũthĩa. Warĩ Gĩthĩi boy. Gĩthĩi man. Rĩu menye we warĩ Mira. Aba Posho Mira. Ĩyo nĩyo kothi ndekire. Ndekĩte kothi ya Maze Jam. Ada Maze Jam. Maze Jam nĩ ya ndiye kothi njĩkĩte rĩ. Njĩkĩte mwaki. I've done fire extinguisher. I've done law. I've done law on Oxford. I'm a wakili. I've also done Posho Mill. That is and I'm also a learner. Lana ni Mutengeri. Tengeraga. Professional. Muta Kipchoge Kiori. Ate ta mundo toreko. Kipchoge ri.
I coach Kipchoge. Nendira Kipchoge ndukahume na gaguthikiriria kaganda matu. Yokora riu ni agandire. Ndaraigua gitengera. Riu ndari hokia kuria kiangagirira wa Porsche mid gridatori. I invested. Gesevu besa kahora. Githigetha Airbnb. Aya. Githigetha Airbnb. Yari hago 20,000 per night. Per night. Per night. Fully furnished. So girici thatũ wacĩvire mĩeri ĩtandatũ. Airbnb. Gĩthi rent around 20k. Ũtukũ ũmwe. One night. Mũcara wa mĩeri ĩtandatũ. Just to spoil myself. Ngirara wega. In the morning giro watu wa rooms amoka kiroko gucenjia ma bed sheet. Makĩnjĩra ngĩcomoke. Ngĩmera alafu. Makĩnja nĩ kuma. Ngĩmera atĩa. Mbia ciaku nĩ cia. Mbia ciaku nĩ cia. Rĩu ndagĩciragia rĩu mahe kũu. Waziragia nĩ kũgũra wagũrire ngiri 20. Ndĩrenda kũgũra ndagũra. Rĩu mare rĩu ngĩtia pick up. Agũkua itanda. Wait, tondũ rĩu kĩbao ũtukũ ũmwe. Rĩu ciro cio igoti-inĩ. Tondũ matiahete terms and conditions. Waziragia nĩ tondũ ũmenya ĩkorwo nĩguo rĩngĩtigĩ ndakorogera nginya kĩoro kĩu. Toro wa mũthenya ũmwe ngiri 20. Waziragia nĩ apartment wagũra ngiri 20. Ndacira nĩ kũ-own. Twandĩkĩtwo plot for sale. Ande plot for sale. Nagari ni kuheo ndaheo. Athomire sale sale. Nĩ ya sale. Na rĩu ũndũ ũcio ũkĩrehe magigi. Ũkĩrehe magigi maingĩ mũno. So ũndũ ũcio rĩu ta rĩu wiki te ũguo ndarĩ kuo ũguo kwa Airbnb rĩ. Yes. Ndacoka nwaka ndĩna mbeca cia kũrĩha rent. Aca. Ndirĩ. So niĩ hurũkĩte gwakwa ũguo rĩ. Landlord agĩũka. Tũrĩhĩte nyũmba. Nĩ ũrathire ũrarara. Ndĩrathiĩ ndarara ũguo. Landlord aroka. Anjia ndũrĩhĩte mĩeri ĩtandatũ ĩ. Now we have to release close. You can do this ũkahwainĩ. I had a plan. Okay hwainĩ. Mũrĩkania hwainĩ. Ndĩhe nyũmba rĩu. Ndĩna kĩndũ gĩa kũrĩha. Aca. So ningĩ kĩambia kũhũra nguo. Wĩ mtaani Landlord yoka rĩ. Ũrahũrĩra nguo nyũmba. Bafu. O bafu ya nyũmba njikaraga bed sitter. Ngonyonete watho wa Mũgĩkũyũ. Wagwĩka atĩa? Gwĩka atĩ kĩrĩa? Ndũkanake atĩ kĩraro. Gwĩka atĩ kĩraro. Gwĩka atĩ kĩraro. Nyona tarũĩ eni ũndũ wĩ bed sitter. Mũndũ ikaraga. Baitha wĩ hau nĩ watũma bed sitter ĩgĩe goro. Agwĩka atĩ nyũmba. Ndũĩ bed sitter wĩ washroom na ũra watch. Bed sitter gũtuĩka atĩrĩ gĩkonyore. Bed sitter nĩ yendaga mũndũ akarora diet yake wega mũndũ tondũ kũngĩcerwo. Bed sitter nĩko kĩrĩa. Ũkora rĩu mũico wĩ washroom nĩrona mũico wa gĩtanda. Na wĩ washroom. Na wĩ washroom. Na riko rĩkorwo rĩng'ethanĩire na washroom ũguo. Akũrugĩra. Ĩcio na sink na ndoo ũguo. Ona baitha no ũgarũre ngima o ũrĩa washroom. Bed sitter mũndũ aingĩraga ta rĩngĩra kanitha ũrĩa mũndũ aingĩraga acereirwo na mwena. Anene Landlord agĩũka. Landlord agĩũka. Na nĩguo ũrahũra bafu. Na nĩguo ndĩrahũra. Akĩhinga nyũmba ndĩ thĩinĩ. Na kuburi igĩrĩ. What? Wĩ nyũmba? Ndĩ nyũmba. Ũkĩhũra nguo? Ndarĩ bafu. Ndamenyaga kwĩna mũndũ. Rĩu ngĩmũringa dirisha ngĩmwĩra Landlord, mefunga njũ. Akĩnja ndirahingũra. Ngĩmakenyanĩkĩra tũtũ. Akĩnyanĩkĩra nguo. Rĩu ndagũrirwo nĩ andũ a wendi mwega. Nĩamokire ũguo ngĩkinyũra mũndũ ahingũraga na master key. Rĩu wega nĩ rĩrĩ. Nyambi ndiarĩ kĩndũ. Ndakomaga thĩ ta mũithĩramu kamattress kahanaga A4. Ũkiuma. Ngĩcomoka. Ona curtain ndatigire rora ĩkĩhurutana kũu ũguo. So I've gone so many challenges. So many challenges. Yes. Ũngĩgakinya haha. Me deciding it is Wakalende, it is risky. It is a do or die. Wakalende, by the way, this is not aratigo gũkatĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthagĩa ithũkũma thĩinĩ wa Msiriri Wakalende wa Davey na Simon Kamonde.
Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo. Rogo ikarire. Panado ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka iria iri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubacirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Haya, ngima erikanaga to ngima nĩ ngima erugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka, mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na graba 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Madam, karibu Isli BBS Mall. Hapa tunauza imported perfume ya kila brand. Hii perfume for example natoka London, hii ya New York, hii habari ya Jamaica, hata iko na ya special perfume ya Mogadishu. Hapa top shelf I have original Christian Dior, Acorino Dior, hata iko na Prada ya Dior. Very good price madam, wallahi, special for you. 4,000 shilling, only come and liba cash. I love this. But I don't have enough cash with me. Habana jali madam, wallahi. Hapa naweza pata cash. Kopang BBS Mall ishafungua brand new imported branch here. Wewe ndio wa kwanza kuingia. Hata pesa yake iko imported and hapa ground floor. Welcome to Coop Bank's new Isli branch located within the BBS Mall on General Waruinga Street. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much mũndũ etagwo Hamza Makadara ni wageithio sana ni Shiro wa Uhuru Market komitamboni tena sana na tugeithanirie Uhuru Market MC wa mutingo eko ndugweta Kikuyu Town Honorable Serafina Kenya Juida Rugo wada karatu asante sana PK wa Mso eko ndugweta kwa Huruma kwa chifa komitamboni tena sana ni wageithio ni mũndũ etagwo Panel wainenda kwĩra ũhoro wake ndugweta kwa 22989 na kwena ndũmĩrĩri nyingĩ mũno turora ithatũ nĩguo twĩgira gĩthainĩ kĩa mohoro tũgĩcokeria gĩthainĩ gĩa thaa thita mambo bado na gĩthainĩ kĩu mũthikĩrĩria tũkũhingũrĩra thimũ nĩguo tukorwo tukiaraniria ni wageithio sana nĩ Gĩkonyore Turbo kuma gĩtaũ wa Turbo Gĩkonyore wa Turbo nĩ ageithio Gĩkonyore wa Turbo wakarĩrĩ kora ireko did you make sure say no Gĩkonyore ũthomire mũndũ ũrĩteretwo Gĩkonyore ya ma am I lost alafu qualities nĩ cikuhanaga rĩu njiguire atĩrĩrĩ Gĩkonyore nĩ orĩte arigwai Amaya njirika kura Saturday. Thaa thita. Inoro Mogene Mutare Mirongo kenda na nyanya turumo kenda Mirongo kenda na nyanya turumo kenda Noro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Igoti nene nĩ rĩathanĩte maobitha a borithi arĩa marĩtũmagwo kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ magakoragwo na nguo ciao cia wĩra. Oho ningĩ no rĩhotometie maabitha acio kwĩhumbagĩra ũthiũ rĩkiuga watho ndwĩtĩkĩrĩtie abitha oro wothe wa kũiga ũgitĩri kũhitha ũthiũ wake arĩ wĩra-inĩ. Mũcirithania Bahati Mwamuye nĩwe waheana mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra cira rĩtwa igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK yahandire cira ũcio thutha wa abitha ũrĩa wahũrire rithathi na kũraga Rex Masai hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru kwĩrĩkana nĩ ehumbĩkĩte ũthiũ wake na abitha ũcio ũrĩa ũcukagĩrwo gũtabania ngero ĩyo
Isaia Ndumba Murangiti ni acokire guthitangwo na cira wake no rathie na mbere kuria igoti-ini. That any law officer deployed to ensure law and order in the course of an assembly demonstration and or picketing must be uniform and shall not in any way hide or obscure their face so as to render them unidentifiable. Tuthie kuria Embu kuria ajumbe atano aria mathuritwo ni muingi wodi-ini cia gicigo kia mbere ya muhuro ni mombite ngwataniro ya kurutithania wira hamwe moigite mokite hamwe niguo gucaria kihanio kia morito maria makoretwo magithinia muingi wa gicigo kiu kwa ihinda iraya. Oho ningi moigite ni makarugamia umwe wao kuhuranira giturwa kia ubunge mwaka-ini wa 2027 makiuga mũmbunge wa ihinda riri ni aremetwo ni kuhingia ciraniro iria eranĩire mwandĩki witũ Anthony Ndwiga ni aratariria. Arugamĩri a wandi ya atano kuma gĩcigo ũmwe kĩa mbere South matongwetwo ni mwene gĩtwa na ũrĩa nĩ MC wa Mavuri Ngari Mbaka maugĩte mararutania wĩra vamwe nĩ gũkũruta mwingi wa gĩcigo ũmwe kĩa mbere South kumanegena ũtongoria mũcuku na ũrĩguo ũtarakinyanĩria ũthii wa na mbere ũrĩguo makwa makĩvoka. Makĩrĩ na andĩki ya movoro gũkũ taũni ya Embu maugĩte ngwatanĩro yao ya MC atano ni yakorwo na ndeto cia mĩvĩrĩga ukavira na ũtongoria mũcuku ũrĩguo ũcoketie mbere South na vuva. Kama members of the county assembly tutaendelea kushirikiana kufanya kazi kuleta development and at the same time hata ikifika wakati wa politics, wakati wa siasa, tunataka kuambia watu wetu ya kwamba tuko pamoja. Tunaendelea kuangalia uongozi wa mbele South uwe ni ile uongozi inaweza saidia watu. Kwa hivyo tuko pamoja waugo makiuga muroto wa ngwatanĩro yao nĩ gũkinya ũthii wa na mbere na ũrĩguo ũkaguna mwingi ũrĩguo wĩ matũrarĩ mao. Nĩo the second most populous constituency in Embu County after Manyata. Ũndũ wa kerĩ Mbere South nĩo number 1 kana is almost 2/3 in terms of landmass ya Embu County. Arugamĩri a wandi aya arĩa engĩ nĩ mũrĩthiki ũrĩa wa Mbeti South ni master wa Kiambere Philip Zangi wa Makema na Jobe Tumu wa Mwea maugĩte wanaguo mwaka wa 2027 makanyita mbaru ũmwe karĩ gatĩrĩ kao nĩ gũkũrũĩra gĩturwa kia Mbere South. Kwa sababu tunajua kule kwetu kuna mashinda tofauti na watu wengi wamefanya Mbere South kama battlefield. Wengi wanakuja huko wanasema tunataka kupigana kwa sababu ya mashamba. Sisi kama waheshimiwa wa Mbere South na tumepiga hatua, tumekubaliana tutaongea kwa sauti moja ili tusifike mahali tufanye mwananchi wa Mbere South apiganishwe na mtu wa kutoka nje. Bunge letu la county tunaichukulia kama incubation center ya kulea viongozi. Kwa hivyo kuanzia hii uchaguzi inayokuja tutahakikisha kwamba mmoja wetu hapa tumemsupport, tumempea support ya kutosha kwamba lazima achukue kiti ya mjumbe wa Mbere South. Kama wenzangu vile wamesema, tuko na jukumu kama viongozi kupatia watu wetu direction ikifika 2027 kuhusu hii viti zingine including kiti ya MP. Kuna wenzetu hapa wanataka kiti, tunaendelea kuongea na wao tuangalie ni nani atabeba hiyo bendera ya MP come 2027. Leo makienda atongoria engi kuwatene nao ni gukinyandiria matanya ma mwingi wa Mbere South. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Tuthie kuria ukabi-inĩ kuria Kenya no maraheana mawoni ngũrani rĩrĩa mbunge matanyĩtwo gũthagania ciikaro cia mũingĩ ciĩgiĩ wagĩrĩru wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo. Aikari mendekithĩtie gũthugundwo watho mwega ũrĩa ũgũkindĩra kĩgĩna kĩu gatiba-inĩ ya bũrũri. Moigĩte kĩgĩna kĩu kĩrĩ na itemi nene honge-inĩ cia gĩthomo kũhĩtũkĩra ũheani wa basarĩ na ũgitĩri kũhĩtũkĩra waki wa ceceni cia borithi ũndũ ũmwe na wobici cia maabitha a ũtongoria wa mathani matũra-inĩ. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ marutĩte mawoni ngũrani megemainie na kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩrĩa gĩthukagĩrwo ambunge matũra-inĩ, makiuga nĩ monete umithio mũnene kuma kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ hoka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na ũheani wa basarĩ. Hama nĩ twajĩtagwo Henry Kĩnuthia kana Turu na ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'u Kajiado North constituency. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kĩehererio abunge ndirona handũ hau harĩ hega tondũ gĩacokio ningĩ bande ĩmwe wananchi nĩ megũteceka tondũ taguo ngĩrora ofici cia cibũ ciakĩtwo na mbeca icio
icio cia NGCDF warora mathukuru nĩ matago Kajiado nĩtũrona mathukuru no marakuona mbeca icio cia NGCDF warora kĩndũ gĩtagwo kwanza mũno basarĩ ona kana mũndũ nĩonaga ngiri icio 5 ndakona cio atĩ akorwo agĩte kũruta harĩ tore yakwa njĩtagwo George Ngata ndĩ mũikari wa Ororua ndingĩenda mbia icio cirengerio MPs tondũ na ciathengerio MPs kũrĩa cigũtwarwo tũtirĩ nao manĩga tũkinyĩra nĩtuonete gũkũ gwitũ Kajiado North primary schools cia twakirwo irathi cia ngoroba tutare twakirwo rĩngĩ nĩtuonete modern police stations nĩtuonete maabici ma civil marĩa mekĩtwo na mbia icio ona basarĩ tau last time MP witũ nĩrĩa kũheana million 46 cia basarĩ nĩiteithagia andũ na kuona kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtetio na kwĩrĩkana gĩtibatiĩ kĩwatho maugĩte nĩ gũbatiĩ gũtungwo watho mũrũmu wa gũkira mata ona ũtua kwatuĩka mbia icio itiarĩ constitution-inĩ ndingĩhoya cithengio ningĩhoya acoke parliament mathondeke mawatho mbia icio ituĩke anchored in the constitution no ndingĩkorwo ndĩmwe warĩa mangiuga mbia icio ithengio no arĩa marakĩhũthĩra ũru ona okorwo kũratuĩka atĩ gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo na mbunge watho ũcio wahĩtũkĩirio mũrango wa thutha oguo wacokeirio wokĩire wa thutha nĩ ũkĩrĩ rĩu wa mbere kĩgĩna kĩu gĩũkage kũrĩa mbunge no nakĩo gĩgakĩmũrĩkwo tondũ kĩngĩthiĩ bande ĩngĩ o ũrĩa wonaga mabarabara makĩaga gwakwo o ũrĩa wonaga gũtiarĩ ũthii wa na mbere wetagĩrĩra atĩ nginya waigua karagita karoka kũrĩma gokaga kũrĩma thutha wa mĩaka ta 5 nĩguo mũrona karagita gaka katapira gokĩte kũgera no rĩu tũrona makatapira gũkũ tũkona cukuru nĩ irakwo tũkona obici cia cibũ basarĩ tũkona indo ta icio niĩ nguga reke gĩikare no gĩũke rĩu na watho mwega ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ itha thita iraĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde cemania na nyaciara na omĩte kuma ti mũndũ wa kũiguithĩka na ihenya nginyagia rĩrĩa ndĩrarugĩra mũriũ na nĩkĩo okaga o kiumia atĩ nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega no thikũ ici maũndũ magarũrũkĩte mũno he ngimeno ina cama mũno ngimeno ndĩrĩ na cama mwana wakwa thikũ ici aroka nginya maita mana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngima ĩrĩa tũrarĩa ĩracenjio na mũcamo Amaze Premium Maize Meal nĩ ũhũthũ mũno kũruga nĩ nyoroku wega na ĩna cama ũũ atĩ nyaciaraguo nĩ arakenio nĩ ũrugi waku rĩu ĩno nĩyo ngima nĩ ũhoro wa ma Amaze imeweza Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ nĩgetha kĩa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Mũrang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri athakia kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tarĩki 2 nginya kiumia tarĩki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre hihi Wangũ nĩ ikaragira arũme mĩgongo hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakũre Wangũ wa Makeri Early bird tickets nĩ 1,500 advance tickets nĩ 2,000 gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com Wangũ wa Makeri Agĩkũyũ
musical play titagoko ogitira Kwa nyumba ito ingurara na niume Enga yeona marua Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩmonekaga marĩ maritũ na makũguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Uyu ni mwago wa Msereri wa Karindo wa Davy na Simon Kamonde. Murangeri wa ngoro yakwa nĩwĩgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke ũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere njuga ndirĩ mwĩyendĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe onokahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere torĩa thwarigaya werũ wĩnyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩ
Thank you so much. Etagwa karaoke kariza. Etagwa modo ereriro. Erakeni atu eke muno matogo etu ne Simon Kamode. Gekonyora daranyi theka meru gromeda ya. Thoko ya Githrai kudira no inororera thamaka kundu gwetagwo Nyeri Town, stage ya Kianda, stage ya Rũgongo, stage ya Gatagati. Wathi kundu gwetagwo Karatina thoko-inĩ. Good afternoon, akagia thoko-inĩ kuhana atia? Kũrĩa Kirogo ya kũrĩa stage, kũrĩa matatu cia Karombu irakuĩra kuhana atia mwena ũcio? Duka iria ithiũrũkĩirie stage makĩendia mĩthuguiti, makĩendia soda kũu namna gani? Arĩa marendia jaba harĩa are aja ya Zario yako. Ana adara mena ya jaba by the way. No na tha ici. Riu nĩ ndĩ maramĩhurutĩra. Nĩo ĩhurutagĩrwo yake athe yũkĩre. Nĩgetha mendaga kũrĩa gafresh. Kũrĩ ingĩ citagwo ballet. Kana mafati. Kuna mũndũ andũ a jaba mendaga kaigũ. Na rĩu kũhurutĩra nĩ gwakĩ? Kũhurutĩra rĩ ĩhurutagwo tondũ nĩ ĩkoragwo ĩthithinĩte. Ĩthire thigino. Sa ikĩhurutĩrwo hivi ĩgatiga gũthithina ĩgathira maĩ macio. Nĩkĩo ũkoraga ndĩkoragwo na cama. No menye rĩu nginya gũthithina kũu rĩ ndĩkoragwo ĩ sawa. So nĩkĩo yũkaga ĩkamba gũitwo ĩkarwo ngonia-inĩ. Ũgakora mũndũ hau na gatani gake akĩhurutĩra njambo. Ũrigagwo nĩ kĩare. Nĩyo nĩ kothi. 4 years. Yes, is a course. Is a course. Tondũ ũndũ wa mbere wa mĩiga ĩna gũthithina kũu rĩ nĩ gũthũka. Jamba ya ira rĩ ĩrĩa ĩrarĩte rĩ ĩtagwo kĩraro kana mbarĩ. Bale. Na mũndũ ũkora andũ marĩa mũno ũguo rĩ nĩ mbarĩ ya Kamode. Aitha gaka kaha igũrũ rĩ gakoragwo ge kamaruni rĩ kororo mũno rĩ getagwo Tumaini. Tumaini. Ĩno nyũmũ ĩkoragwo gũkũ thĩ na nĩrĩo rĩrĩa marasanif gũsanif rĩ. Na by the way nina magĩkola. Wewe kwani wewe umekula? Wewe ni mkola. Konyore you are at risk. Bring back my link. Let me explain. Gũsanif rĩ nĩ rĩrĩa mũndũ oya njamba ĩno athiĩ kũmĩgayania ngano na thawani. Tũrĩa tũmũ rĩ ũgatũruta. Twĩtagwo atĩa tũu? Tũu tũmũ twĩtagwo mabati kana mabati. So unatoa mabati. Una get? Marĩrĩ. Tools. Matools rĩ nĩ indo iria mũndũ ahũthagĩra kũrĩanĩria. No ũkorwo na njũgũ, no ũkorwo na ngomba. Kalende is the next part. Kalende, you're a liar. You lied to me. Kalende is the next part. Guys, you can use gomba. You will not take me to Moshukani. You will find yourself eating. Any other question related to Java? Na nyonaga rĩrĩ, by the way. Kĩrĩa kĩimbaga kanua rĩ gĩtagwo taxin. Na nĩ ĩimbaga hena ũmendete kũrĩa gataxin ge kanini na hena ũmaiguaga nĩguo ĩcike rĩ arenda kuonera ikaiha. So mũndũ arĩaga akĩnyihagia no menye go form taxi ĩno rĩ ũkoragwo arĩ o wĩra to no nginya nyitane. Miti ndĩkĩrĩria rĩu alele Wakare mundu ruga hatiri ogopa Wakarende wewe ni master. Wakarende ni master. Wakarende ni land flank. Abana niko sawa. Ndine sawa? Jeshi ya Jamba ndĩ sawa? God, musara ni ũgũtiria. Kada gũthirwo ngundi gĩtaxi ni gĩkĩmeria. Agĩatameria spinach. Rĩu mahĩtia marĩa manene ũngĩka nĩ kũmeria Jamba. It doesn't come out. The Jamba now. Or I'm not getting. No, it comes dry. Get that one of elephant. Really? How about there is Milan juice? Milan juice. No, Milan juice
handå ha process ĩno ya gũtanuka rĩ rĩu mĩra juice no ũmĩrĩe ũkanyitwo nĩ steam once wanyita ĩno ĩngĩ ya kũnũra ya kũnũra ndĩkĩrĩ mĩra Yo nĩ mĩtĩ iyo nĩ mĩtĩ sasa rĩu kati ya mũgũka na ũtiganu nĩkĩ mũgũka nĩ tũmahuti tũrĩa tũnini no mĩtĩ ĩno no ya mũgũka that is a different ĩyo kwanza ĩkũraga Meru nayo Njamba ĩkũraga kũndũ gwĩtagwo Mbere uko ni Embu County kũrĩa kwa Governor Mbarire wanyita twĩ hamwe gĩcoba nginya ya hau nĩ ndanyona ũrenda rĩu ũrathomithia rĩu ũrĩa ndĩrĩkaga kana wanjĩra atĩa no gĩthomo tũrathoma pole pole kwĩna mũini mwerũ Wakalende kwĩna mũini mwerũ there's a new artist in town from America from America na arekire cover in English ndiũka nĩ mũrũiguĩte tũtiriguĩte aretwo rwĩmbo rũretwo atĩa no kwanza we nĩ rĩrĩ aretwo Mũngai wa Njeri Mũngai no Mũngai rĩ nĩ mũrũ wa etagwo mũndũ ndaiguire na Mũngai nĩ Mũsaimo nĩ mũrũ wa Mũsaimo nĩ mũrũ wa Mũsaimo aikaraga America Mũsaimo wa Njeri Mũsaimo nguane gathe wa Njeri nĩ Mũsaimo wa Njeri the son nĩ araina ngima yumaga mũtu-inĩ reke twabe tũthake rwa ithe kana rwa Mũngai rwa ithe give us one battle tumenye kana nĩ ngima ĩraumire mũtu-inĩ kana nĩ mũtu-inĩ kana nĩ mũtu ũraumire ngima-inĩ ũrora Ngai tũkore na ngima gũtire ngima ĩraumaga mũtu-inĩ nĩ ori arĩ wana atĩ tũthakĩre rwa mwene as for me and my house I reject nĩ rũrwa this is now the original this is the original rũrĩa rũinĩtwo nĩ ithe mwene rũgiri rwa Kayama ndĩmwĩre rũkenjwo gĩthũngũ cai ũrĩa twanyuire gotini ndwarĩ ta cai warĩ mwago tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe ngũkwĩra twarĩire gotini ndarĩ ta ngũkũ yarĩ thenge tondũ twamĩitaga na mĩcakwe andũ aitũ ĩremete ivindo renginye ngonire gotini nĩ anyondo inyota cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ nkwĩyandĩkithia kaba niĩ njehage thithinda njoa maisha tondũ wa njoa mĩeri ĩtatũ ngwĩra niĩ no tũgathiĩ nake orara that is the original ya Mũsaimo andũ makiugaga Wakalende nĩ mkola tarĩu ndĩna mama witũ wĩtagwo mama Ndung'u Mũrang'a akoragwo CPL Ndung'u Wanyingi from Uhuru Camp arauga Wakalende ni mkola anajua zote ona Bobu ni cameraman gũkũ media unasikiza Bob ajira ndĩrathikire ndĩna my wife na Wakalende ni mkola mũndũ rauga atĩrĩrĩ kama ndĩogopa Wakalende njue na kutupa azima uwe unachana mira Wakalende ogopa Wakalende ni master Wakalende ulijulia wapi na ingĩ nyingĩ Wakalende ni mkola wafati ukora we BBC rũgano rwa 37 minutes from BBC tuwe bisa cia all angles tuhũthĩre bisa ngiri ithatũ na kana you are caught somewhere churning haya nĩtwarĩkia rwĩmbo rwa Mũsaimo twĩkĩre rwa Mũngai rwa Mũriũ rwa Mũngai wa Njerire rĩu ĩno nĩyo ngima tũke tũigue mũturari ũrĩa twĩkĩre rwa rĩrĩ Mũngai yes mugaga mwana thie mutarĩ mwakinya rũraya
You see how they are living without any corruption. Sayuri nyuwa raya, so pure, so clean, no agenda. Kenya trusty could shine if they fixed the system. So fine, fresh, no agenda. I still think of the Kenya tasty, rich in spicy, so yummy. Rediria nyuna raya, tishia nyodo nyata shiangobe. I am a duoro citizen, dire dariganero ne fotini. Bye Morema, locked into the Western Floy. Lani Wazy, I never knew it. Nejo eni de Mojiro, nane yo de Australia. I think they have touched Morema, the ijaba shakere nyaga. Nita ndita musiari. Nyabetia kiheo miaka yote. And then you do this. Your son comes in. Yuko sawa? Usio keta kuharagania wino ria musa imarutete miaka mingi. Gimadi meta mutu ine. Ruseru ona ithano weke DNA. Arora nege aturu. Like gwire ma from my heart. Assume he is your son, and you're now the Mosaimo. What can you do? I was played. That's not my son. The bro beat ne jarafio. Rakini sauti ose. Nampangio kisungu ya mode okiona tawe ama am I speaking what is my Arauga triri. The food of Roraya is very yummy. It does not look like the child of 14. Asa ni awoni wako ale. I reject. Nah, he's good. He's not. He's not. Dokorage ke. Akiri Kenya ni odoge. Ndio tunagerera ma challenges. Akiri sawa. Kenya nagerera ma challenges. Manadie mutare makinya rora. You see how they are living without any corruption. Amenya marasidana nao. Menyerera hamrata bakumwathani. Tondu maya ni matuko mamurigererio. Mwathani kana mukondo akondoka gatake. Kenya trusty could shine if they fixed the system. Na meno no gukorage ka media tua. Kaba gukathirereka. Tugathirereka tumweherere. Tia mabataire manyitane na DJ Sonia. Nyoke Mama ina iria bururi. Abote jau. Na abote. Age nyita na DJ Sonia. Na abote. Na abote. Mekele ugikora bukiega kiano atatu. Mekele backup ni ucio wauga. Acio no mabano. Masoke bathie Bruce Spring. Mekele round maturume. Ego ni haha. Rediria nyona garura ya ti cia nyondo inyata cia ng'ombe. Maduoro citizen. Duoro ne duo citizen. Duoro. Maduoro citizen. Dire dari ganero ne 14. Na tondu kamonde you are singer. Yes. You are a singer by profession. Yes. No ni rara dia odhogo kiuga bye bye murima. Kudi iniwe
sitani. Ena kinya lyrics. Man. Ena kinya lyrics. Ate roktini westani flowy. Running ways I never knew. Na umenya ndagweka video. Kire sawa. Ndageka video. Inataka lyrical. Aida riri. Riu umenya riu arenda negetha andu mageria kuganya ina uru ri arugetie. Na umenya andu ni mahenanirie. Rwimbo ruru ri rwina muthenya umwe. Alright. Kundu gwetagwo YouTube na rwina 5.5k views. Icio nĩ thũ. Nĩ kaba owe njurage na ma. Tagu ngithoma comment urakora mundu mwandikite wow. Go brother. Agoko. Go gift. Ano mira gwatiriri. You're going far but don't come back. Don't come back. Go get it. Come on, because you are a musician. Yes. For you to be a good musician, what do you need to have? You need to be talented. To be talented. Is he? No. What else? You need to be original. Is he? No, he is copying the father. Wakalende. You are a voice coach. Where? You are a voice coach. Where? Only if you don't know. Coaching who? You are a singer too. Where? Badlum. No, me, I don't sing. You sing, Wakalende. No. You've been lying. No, I don't sing. You don't sing? No. But you can tell that one about that one. No, this one is perfect. Mbohana na Wakalende. Na ngomba. Na ngomba na mera. Mogende mutare Inoro FM. Cosmopolitan DT Sacco yambĩrĩirio mwaka wa 1977 ĩrĩ ta Nakuru Teachers Sacco Limited. Nĩthiĩte na mbere na ĩkahingũra honge ingĩ ta Nakuru Headquarter, Moro, Naivasha, Bahati, Nakuru na ingĩ ta Subukia, Girigiri, Mũico wa Rami, Mount Narok na Oligroni. Nĩtũgakorwo na igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwitũ rwa Mai Mahiũ Juma tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Motungata maitũ nĩ kũiga na kũruta mbeca ona kũheana ngombo. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni nĩ ũndũ ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera 0722 388 616. Cosmopolitan DT Sacco, United we grow. Nigetha kia msereri wakarindo wa Deithi Simon Kamonde. Riu mugunda ninguo nimire nacio mbembe ngahanda riu rora ni ciatuika ciayeru gukuria thangari. we nduhorere Amirani ri ni makurubwitie na njira njega wenda kunina ria na ngothe na tunyamu tuothe mugunda-ini waku wa mbembe magakurehera Maize Succeed 280 OD. Iyo ni iriku? Ino ni dawa ya kuhukia kaimana ria riothe mugunda-ini waku wa mbembe na tondu ingĩhinya ici ciothe haha ri nĩ tũrokanire o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira githi ciakwa na riu tuhiuke thoko-ini turorera wonjoria uregariura tukanjiriria thoko-ini ya irio nyumu ya Kibebe kaunti-ini ya Kirinyaga onjoria magitaririo ria marendia irio nyumu thoko-ini yo mareta njeta Julius Kinyua na ndimwendia thoko ya Kibebe na nyeregia serious indo ta mboco mukebe ni 260 ndengu nayo ni 300 mbembe kilo 2 ni ciringi 140 mboco kilo 2 ni ciringi 260 mboco ya Wairimo na mbucia nayo ni 300 na alafu nayo ndengu no 300 tusigera ngurubani tukarete goko tugakionjorithania nakuo mucini munene wa Nairobi nyanya inya cirendio ciringi 50 ithatu cikendio ciringi 25 minji cikendio ciringi 200 kilo nuthu kilo kendio ciringi 100 bagiti ya mutu wa ngima ikendio ciringi 170 matuka-ini. Bei ya nyanya saizi kuna ya 450 50 325. Mimi nauzanga minji sasa iko na bei lakini sasa ni 200 kilo kwa hivyo kwa nusu ni so kwa 50. Unga ya ugali sasa tunauza kwa 170 kwa mfuko moja ya kilo 2. Ideni riu maembe marendio ciringi 200 he kilo 1 ndoma kilo 1 cikendio ciringi 130 na kwa gakonia ga kilo 50 gakendio ciringi 3500 na yo kilo 1 ya marenge ikendio ciringi 40. Tuseme kama maembe saa hii kilo iko 200. Nduma kilo moja inatoka 130.
50 kg inatoka 6,500 kulinganisha bei na kitambo hapo nyuma. At least leo imekuwa tunauza malenge hapa, tunauza kilo 40. Ni muthia wa riboti cia mathogora ndunyu-ini ngikwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndunyu-ini wareherwo nĩ Inooro FM. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo ma kwaga mbeca nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo kĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane. Akoragwo arĩ o Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte. Nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda. Ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga. Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio haga. Atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra. Agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega. Harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiro mũico waku. He mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmi nĩ Ngai. Ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime. Ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Etire mara na kiuga Ngai nĩmuonetie ruo. Mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai. Mũrango wa gatatũ gĩkire kĩetereire Ngai. Naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera. Ĩĩ nĩkĩ kwĩnamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ. Kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ. Riganĩrwo handũ ha ndagĩka nini wĩna mathĩna. Wambe cũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake. Harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiro mũico waku. He mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmi nĩ Ngai. Ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime. Ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Samsoni agĩaga ngano na mĩnyororo ĩguoko. Ũndũ ũcio ũgĩtũma Filisti magoce Daudi mũno. No matiagiririe njĩra ya Samsoni ĩkũre rĩngĩ. Na kĩheo ihinda rĩngĩ rĩkuanĩra na thũri icio. Nũcio wakwĩrire mathĩna nĩmo magakũnina. Nũcio wakwĩrire atĩ Ngai nĩarĩkĩtie nawe. Kĩmera gĩaku gĩake kĩhona nguona nĩ gĩkinyu. Riganĩrwo kĩrĩa kĩrakũgia wone harĩa ũrathiĩ. Harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiro mũico waku. He mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmi nĩ Ngai. Ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime. Ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Rĩu niĩ ngwĩka atĩa ndirikanie ciana ici cia wĩtĩkio. Atĩ nduma nene yonekanaga hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩa. Ũtheri woneka ndume ĩyo ndĩcokaga kuonwo rĩngĩ. Mĩtangĩko yaku nĩ ya ihinda Jesũ aretheri. Kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩa kĩrĩa wendaga. Kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ harĩa wendaga. Aramia hema na ũrũmie higĩ cia hema yaku wega. Tondũ Ngai nĩharĩirie kũroka ũkugithia ngemi. Harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiro mũico waku. He mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmi nĩ Ngai. Ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime. Ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiro mũico waku. He mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmi nĩ Ngai.
wambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Etagwo Apostle Samikei rwĩtagwo mũrango wa kana thaa thita ina ndagĩka 40 kana thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 20 peke yake mũciĩ ũtukinota na Inooro FM gĩthaa kĩa mzerere na nĩkoine kĩa tũrainĩkĩrĩria gĩtagwo kĩpindi cha Lala Salama. Wewe mwena ũrĩkũ ũratwamũkĩra na njĩra hana atĩa Wednesday akwĩra gũtwarithia atĩa no ũramatha wa matha tugaga wacimatha cione waciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata hau ũramathĩra ithuĩ na ithuĩ twĩ gũkũ kwa Inooro twakũhera favor ya Ngai tindanie nawe gwaku kũnunge gĩtũngũrũ ndũkainũke moko matheri na ndũkainũke ũrĩa ũrokire we nawe wĩikarĩte hau ndũkoragwo na hakũroka ũrigagwo nĩ nakũ ũrigagwo nĩ wathomire ndũrĩ wona handũ kĩrĩa twĩkaga tũgũikagia mbere ya Ngai na ihoya tũkauga mũthenya waku wa kũririkanwo na rĩkorwo nĩ ũmũthĩ na rĩkorwo merirĩria maku na matanya maku makinyanĩra uga amen. Kĩu nĩ kĩhiki kĩrakwĩra ũguo kĩu gĩa gũthomithia ũhoro wa njamba ũrora mũthikĩrĩria kĩu gĩa kwĩra ũhurutagĩre arahuruta rĩu mwaki wa roho hurutĩra mwaki wa roho na kũhurutĩrĩte njamba by the way rĩu thaa ici gĩkonyore andũ mahikanie biũ thirikari rĩu yatuĩka SHA nĩ ĩraregister atumia tana rĩu tita nĩ NHIF ĩraregister gemwe mũtumia ũmwe rĩu SHA ĩrarũgamĩrĩra hau na nĩ ngauga SHA rĩu nginya kwakina ng'ombe no wongerere watatu mwĩkĩre hau ũngĩ ũkarehe ũngĩ mekĩre hau maingĩhe wagĩa mũtumia karĩho asa SHA ĩrarĩ hatumia wanyi na mũranga na inyĩ nĩ mũrĩagwo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka SHA ĩkaracĩria andũ bathe thirikari ĩbatiĩ ĩcirie maũndũ ta mau SHA ĩgakũracĩria ũguo atĩ SHA ĩgakũracĩria no spokesman wa thirikari Mwaũla na nĩ iguaga Gĩkũyũ Mwaũla Honorable Mwaũla Honorable Isaac Mwaũla our white person this is for you spokesman to the government tell the government and advise the government SHA ĩracagĩria andũ angĩkorwo nĩ ũrutaga SHA every month na nĩwenda gũthiĩ kũracia ĩgakũnengera mbeca magetana ndundu tondũ harĩrĩ NSSIF na NSIF mbeca icio ciothe ciokũrũ-rĩ ndũnengerwo mbeca icio ũgagĩthiĩ ũkaracia nacio tondũ ona rĩngĩ waruta SHA na ndũnarwara kana wage gũkinyia mĩaka ĩyo ya gũkũra koguo nĩ ingiuga mũndũ ũgĩtwo Isaac Mwaũla Honorable spokesman of the government aria na thirikari mbeca cia SHA cigakombithio mũndũ agathiĩ akaracia andũ mahike na gĩtĩo ũkaracĩria na SHA ũyũ nĩ mũtumia wa SHA ti wa mbũri ũyũ nĩ mũtumia wa SHA wakarĩndĩ nĩ wa SHA wakarĩndĩ nĩ wa SHA tarĩu nĩ ũngĩarũgamĩrĩrwo tarĩu wakarĩndĩ to nyũruta mbeca cia andũ akũrũ nĩ wendaga gũkũra she want to be young forever young I wanna be forever young so iyo nĩ idea njega igana kwa igana we ũkongererwo we ũkaracagĩrio nĩ thirikari andũ mahikania rĩ amageithia nĩ Jimmy Kĩrũhĩ senator senator Jimmy Kĩrũhĩ nĩ wako twambe tũmenye nĩ wako ĩragĩkonyore ndĩ na 10 liters ciandũ cia mũlatis aumĩra wĩra oke Kayole Junction nĩ nguma ũtatiga gũkũ Kayole nowe yo nginya kĩrĩgĩrĩro nĩ ngũthiĩ ndĩracaria ndai hazenda kũmathomera register nĩo maratũma mũigue ngĩtoroira kidogo tondũ ndungata ya Ngai nake rĩ ndagĩkinyire no mwĩre thaa mũgwanja tikĩtie ndagĩka 16 no kana mbia tũthĩrĩrĩke haha tigarĩte nĩ ũkaga rĩrĩ kũng'etia his son ũrĩa arathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa father na tondũ rĩrĩa mũtũria Meru ahunjagia rĩ nĩ agucagia harĩ mwathani okahũra nĩ mwageithio Susana nĩ mwĩtagwo Njogu Ndũrũ Alex wa Mũndia mwarĩ wa Gĩcũkĩ Ndirango wa Famco engineer Maxwell Maina Matha mwĩtagwo Jane wa Gĩthũrai Kĩgamba mwene ngarari gakĩtwa Kagweti mũrĩithi wa furniture maker mwĩtagwo Martina wa Cherish Computer wa Gaitho wa Dakaine Patal Diva Su wa Kuria Komo Karanja Blackie Sakaranja wa Kairo Gacira Francis na Guka PC Mama Boys na Joki wa Karesha
Olivia Kefaza, Steve Tacha Gishuru wa Raini, mwitagwo Nancy Darlene K kama ugere, Boss Baby Kahunya Joyce, Kimotho Lefty Muthuriti koigi watu John G wa Fagaria na Machinery, Nyiswa Magomano Samuel Mataiga, Joyce Kima Sami wa Karura Kamunyaka, Jerry wa Gathuri Kumate ya Mwagi wa Gashomanuga, Lili Bashadan Kana Karo ka Mpesa, Mama Keteza John Morani, mwitagwo Wanyike Makanika, Mary Michael Shikoka Hadasa, Monica Kiariwa Sunrise, Mzalaininga, Luse watu ana Daniel Fudiwada Kaine, Jekinza Mwagi wa kwa Bena, Gezwa Kaine wa Kama Sharia, Mary Fulfroza Garage kuna, Shikoka Mama, Jao wa Mathaga, mwitagwo Kuhora Moya Kimwa Bebe, Muhesha wa Mary Morogaru, Betty Mwagi Baha, Anita Gala, Jokuwa Trench Coats, Maina Baba Koi, Jimmy Kerohe Senator, Gideon Wanyo Kamwene Rwaka, Duwaga Kira, mwitagwo wa Beni wa Matara, Mwagi Georgia, Mary Wago Iwaga Thimo, Shiko Shiro wa Gashiwa Mpesa, Samuela Jaige Dhaiga, Mama Kaliona, mwitagwo Nyutho Rebecca Benson, Hosana wa Kutuza, Meredy Dorcas Irongo, Helen Mama Ignatius na Registeo, Ekaharerio ne mwitagwo Steve Touch, Kumagithimu Kadarana, Karekereria na Kuga Inda. Atio dogetha mugwaja etigarite ndeka 14 thini wa mushi watu ginotana ino FM ikehata tha mugwaja mwitagwo Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Hamwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũtumenyithia nĩ agũtwĩra atĩ igoti inene gwathana maabitha a borithi arĩa matumagwo mĩrũrũngano-inĩ makoragwo na uniform. Nĩ mũtambo wa eCitizen na kuga thirikari nĩyo ĩbataire gũkua mũrigo wa mbeca iria cirerĩkana kũra mũtambo-inĩ ũcio, na ũhũthĩri wa njohi cia ibango kwambia gũcokereria icigo-inĩ nyingĩ cia kĩrĩma-inĩ. Macio nĩ mangĩ maingĩ kĩhata thaa mũgwanja. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ndanyota ũguo mwathani-rĩ, ngwĩka atĩa? Na ndĩona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ. Karũimbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre Njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake. Kota iguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe. Ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDD, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria.
Ndaragia ndona gatari iroto Ndingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Nokainoko kenungaga takairia rori Chugi atena niete njambanda kona na maito Penyitereire na thutha konyitete ciande Ikeno vio ninge musirie na oge Thengeo na wambethambia no ire nunga Kaewe shiragio kondiga nyumeta higa Rangi onongero tembidie higaine Kaigua ngisaya ndege ya kuria kana konyo Onorugare ndokaigua ngegweta undeithi Chungi atena niete njambanda kuona na maitho Penyitereire na thutha konyitete ciande Ikeno vio ninge musirie na oge Thengeo na wambethambia no ire nunga Gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra etagwo Joy wa Macharia ĩtagwo ti Jabaruru. I love this one. Thenge no thenge ati ona ingĩka atĩa ona ingĩthambio no ĩrĩnunga no ĩrĩcokera kũrĩ andũ mũthemba ũcio andũ ndĩronire ndũmĩrĩri ĩyo ĩkĩandĩkwo mũno mũthenya wa ira nĩrekagĩrio mũndũ ũmwe Eragwo thenge no thenge ona mũngĩ ĩrenda gũkama kumagara Thiĩ. Get out. Nice. Get out. Niende. Izia. Thesa. Drop. God. Thiĩ. Eli duma. Aya, kwa Helen man. No geithie ndungata. That's my father. Hello, my father. I'm fine, my son. I missed to hear from you. How are you coping? We are coping well. Thank you. And they are accommodating me well. They are accommodating you very well. Are they buying for you lunch, breakfast? They are muhali of Lioa. Yes. But my wakalende. So you want to say they are shown liver? Very well. But I proposed to Akalende. Yes. Yeah, you proposed to her. She's wearing my ring. Yes. But the fingers are plastic. Very. The nails. Yeah, they are very. Yes. I add the word very. They are very plastic. Yes. If she utters mwaki, yes, she will burn. Yes, and you want to have someone who is burning. Yes. Who are outing mwaki during the cold season. You see, she has bangles of gold. Yes. And she loves digging. She's a gold digger. She's a gold digger. No wonder they said she's a gold digger. Yes. She comes from Kaud. Yes, she has a good voice. The voice. No, proceed. I'm listening. She has a. You are listening. Voice. Hi. Hi. Aduri. Ndio Nauru. Salama. Ndio Nauru ne dada mdada. Wewe unataka mdada. Unataka mdanda. I am a gold what? Gold digger. Because I have gold. Yes, like you are a gold digger. Yes. You like digging gold. And you have a gold. Yes. So gold digger. Yes. We'll see you here. Enjoy your afternoon. Etaka muci yotu kinotana inoro ndungata ya Ngai muturi wa mwiro ni aroka thutha wa kahita gatari kuraya uyu no heho araigua na ni miaka na ni uri kura no igereirwo ihiga
yule akinyire aletiana tutiona ndoigereirwo iga no urikura na kava weririe gukura handu no niguo muhuthagia kuru dawa ya muturi twĩ nayo nini unakaji nayo no kumwakeria na nĩ njega no mũgwĩka wega ũrĩa ndũkumaga thutha onogabanga ihinda rĩaku rĩa ũka kũnyetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩiremithia ciothe ngacihĩtũka tarũhĩtũka tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩa kwenda kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no ũkĩũĩ no aingĩ ũgekona na gĩko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ kwaga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩiremithia ciothe ngacihĩtũka tarũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania kengeri yombererio yokweta ngoro oyo kinyete handu akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩra nĩũhotago yũkagia mwĩyoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruorũhũragerera nĩgatukaraĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ moritũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩ